Captain Dan Shepherd Pareyo ni muikari wa Kajiado County Ngatarongai Ward. Koguo ihoya riakwa kuri thirikari ni korwo a very cautious kuhakikisha okorwo thibitari ni hetwo marua ma kurigitana. Thirikari ni irari hasha kuri facility iria iheanite urigiti ni mabati gwika follow up ya thiini muno nigetha mahakikishe thibitari iria ira sabotage utungata wa thirikari tunywo marua hingo. Maritio igongona-inĩ rĩa gwakia mishumaa rĩa kugira uhoro Jane Wanjikũ wa Waithira uria urari mutarani na muruiriri wa ihoto cia mwana wa kahii kaunti-inĩ ya Kajiado na uria urakuire kiumia-inĩ kihituku akiamukira urigiti thibitari-inĩ wa KU. Ngĩribotera Inooro FM kuma Kiserian kaunti-inĩ ya Kajiado Getwo Wacuka wa Kiarie. Nĩ ngatho wa Cuka Kiarie. Tuthie kuria mwena wa Murang'a riu migunda-ini na arimi ciugo-ini imwe cia kuria Kiharo hamwe na Maragwa Murang'a ni matungitio hathara nene ni therũ iria ikoretwo ikiomoka migunda-ini yao na ikananga irio iria mahandite. Moigite nyamu icio riu ni imakiritie nganya na cierekeire kumatungia ng'aragu kuona iramoima thutha ikiriaga mbembe itanakinya kugethwo. Marakaira ruhonge rwa kurira nyamu cia githaka KWS makienda ruhitane na nyamu icio na ningi marihwo ngarama ya hathara tore turamenyithio ni Victor Kinuthia. Kumu arimi mathiete na mbere kwagagio ni therũ ni mwena wa Gakoigo gicigo-ini kia ubunge kia Maragwa. Amarito ni miri wa Mbui wa Kimani na guku ni Gikindu na Ngida na Gakoigo inyitanite. Guku kiria turagio ni kio no therũ. Twina indo turimite muno ta mbembe ikurite iria twaheirwo ni gavana ikurite iraciara ithatu. Thina riu no therũ. Iraria mbembe makorobia thaici urimi uria wikuo ni ucio. Ona itura ria estate ya Kiharo kurigania na tauni ya Murang'a thina no ta uyu. Elizabeth wa Mbui wa Njuki ona ni magira Kiharo na kugutire kindu ona kimwe ingigetha tondu mbembe ira heanitwo biu na gwakwa na kuhia ndungi ona cirite ciothe ikanina. Uhoro wa kieha ni ati muingi makiria atumia marauga therũ ici timetigagira undu uria ni ugwati munene. No ici cia njamba ukumikora ikarite giti-ini gwe ndi ndamikoria ikarite giti-ini giki kia ageni tondu utirona ciena ithako riega na mburi icio twohana kuu ukona ta ingihota kugia na muciarithanio na mburi icio na ni therũ angikorwo ni regoma mundu ri mburi therũ icio twina muiritu wakwa inandukite igakinya hau uguo tucitengeretie nacio niguo ciambiriirie kumira moko igituikagiria mai tutire na thayu Kiharo. Marauga ona thengia wa thirikari ya kaunti kumahe mbembe cia kuhanda hamwe na thirikari kumatambiria mai ma kurima maya kwaga kugetha kindu amu therũ ici cirokaga mugunda tari cio ciahandirwo na kwananga indo ciothe. Mai makurima riu ungiona aya makiguana Mwasco na Muswasco riu ni tukugia mai rimwe turai na thina muingi wa mai tondu matirokaga turira ciacera ria mai ri tutirari na mai no riu mangihingurira uguo Ngai no atuteithia tugia na urimi mwega na tuhune. Gukiri uguo ni moritie maabitha kurira nyamu cia githaka KWS kumateithiriria kuhurana nacio. Riu iciaranite no ngikinyite 300 na ti mwaka umwe tuiturai tunyariraga kunduri kindu ngihanda nduri kindu ngika ndungianiko na kindu njona mbembe ndungianika nja wahingura dirisa ya riko cingiraga ikambiria kuruta indo ikirutaga na kunjona dirisa ati borumu ngihingura ukorwo kuriaga cigagira thiini mutunyanaga irio nacio inyitite iri kugorofa kugutire mundu ono handaga kanyama agiuka tuhurahurire kana tureke tugina githerũ nacio ri no tukene. Inooro FM kuma rugongo rwa kaunti ya Murang'a ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Riboti yo no iratuhingira mohoro maitu ma ithaa riri ria thinacara rucini amukira mohoro maya hamwe na mangi maingi na njire guitherana wega wona ciariki kuhanda thaa imwe twathii riu kuria ndunyu-ini na Werũ wa Mwangi njitagwo Muhia wa Maina. Inooro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Mathogora maido ndunyu-ini ukireherwo ni Inooro FM. Amukira ngeithi kwa muthikiriria wa Inooro FM na ni ihinda ringi tumbe tuhiuke imwe kwa imwe nginyagia thoko-ini citu tukianjiriria na kurora uria ciringi ya Kenya iracenjania na mbeca iria ingi cia kimabũrũri. Dola imwe ya Amerika irendio na ciringi 129 na thendi 4, sterling pound ikagũrwo na ciringi 171 na thendi 1 cia Kenya, euro iragũrwo na ciringi 148 na thendi 3, Japanese yen ikendio na ciringi 80, South African rand irendio na ciringi 7
thendi 8, ciringi imwe ya Kenya irendio na ciringi 28 na thendi imwe cia Uganda, nayo ciringi imwe ya Kenya ikendio na ciringi 120 na thendi 2 cia Tanzania. Tuhingire thoko-ini ya Kiserian kaunti-ini ya Kajiado kuria turanyitanira na mwandiki witu wa Shuka wa Kiarie agitumenyithia uria mathogora ma indo citiganite mahana mwena ucio. Waru ikonia ria katatu thoko-ini ya Kiserian irendio ciringi 4,800, ikonia ria Kamukuru rikendio ciringi 4,000, karati ikonia ria kilo 140 ikendio ciringi 5,500, minji kasuku ga kilo 2 ikendio ciringi 150, kabici imwe ikendio gatagati-ini ga ciringi 40 nginyagia 70, igitunguru gikendio ciringi 80 kilo 1, nacio nyanya kilo 1 ikendio ciringi 70. Ngiribotera Inooro FM ngigwithiraniria ciĩgiĩ thogora wa indo thoko-ini ya Kiserian kaunti-ini ya Kajiado ngetwo Washuka wa Kiarie. Nĩ muthia wa mathogora ndunyu-ini na nĩ njitagwo Weru wa Mwangi. Mathogora ma indo ndunyu-ini wareherwo nĩ Inooro FM. Nice Choice Animal Feeds kuma Nice Mwea. Twina Dairy Meal, Maize Jam, Soen Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Layers Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ na ithondeketwo na tekinoronjĩ ya kĩrĩu. Rĩu nĩ ironeka Agrovet iyo ĩrĩ hau hanyu. Every journey has a start. Mutumia wothe akoragwo na kiroto gĩa gukura, ureri, gutiga makinya make kuga ni aragerete handu hau na oho guthondekera njiarwa ciake igai. Riria atumia magacira, mĩciĩ yao nĩ theremaga ona itura rigathie na mbere. Maya mothe makinyanagira riria wina mũru na wina mbeca na ũrĩa ũretikania na iroto ciaku na kwa ũguo agakuhotithia gucikinyaniria. Fanikisha ihotithagia atumia gwĩkũria kugerera nenda cia ũkinyanĩria, urutani wa wonjoria na kuheana uteithio wa mbeca. Ambĩrĩria rũgendo rwaku rwa gwĩkũria na Fanikisha rũhonge-inĩ oro ruothe rwa bengi ya Equity ũmũthĩ. Fanikisha, we grow higher. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Mathaa uramenyithio ni Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inooro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Inooro. Inooro. Rwako ũrĩa niĩ ngereire ingĩgakinya haha ndĩ nĩ wĩra niĩ ndutĩirwo ĩgĩcinga gĩtharĩtwo ngamunywo kĩrĩti-inĩ niĩ ngahandwo mũgũnda-inĩ ngĩkĩrwo wĩira kanua kĩrĩa ũtarĩire gũkũwe tiga kũinama ngoro ndĩmũira watĩnĩkaga njire tuganaga bata no kũgĩa na wĩtĩkio irĩma cimomoke ruo-inĩ ndũngĩtũra rĩngĩ kwĩ Ngai woyanaga niĩ ndaneingĩra nyũmba ngarĩra ndĩna ruo ndona arĩa twatũraga nao ngona gũtirĩ Ngai ngoria baba nĩ nginya rĩ ngũtũra nja itũra ndonaga mũthenya wake ngoria rĩu gwake nĩkĩ kĩrĩa ũtarĩire gũkũhe tiga kũinama ngoro ndĩmũira watĩnĩkaga njire nĩatuganaga bata no kũgĩa na wĩtĩkio irĩma cimomoke ruo-inĩ ndũngĩtũra rĩngĩ kwĩ Ngai woyanaga
ni saitani endete kundu atakimenyithia kuningiriria maundu matari na umithio uinjata ni aiyitwo ndatuirio Babuloni agitaburukia guoko gĩcuria inanda ciothe kĩrĩa ũtarĩire gũkũhe tiga kũinama ngoro ndĩmũira watĩ nĩkaga njire nĩatuganaga bata no kũgĩa na wĩtĩkio irĩma cimomoke ruo-inĩ ndũngĩtũra rĩngĩ kwĩ Ngai woyanaga ene atigiuga ndekaga ina wĩira ta Sara kuona tene nĩarũgamĩtie ningĩ akandua gĩthima ndarorire mbarĩ citũ kana gĩthomo gĩakwa cikenu ndũrĩria kũnyihia ndũrende wĩira waku kĩrĩa ũtarĩire gũkũhe tiga kũinama ngoro ndĩmũira watĩ nĩkaga njire nĩatuganaga bata no kũgĩa na wĩtĩkio irĩma cimomoke ruo-inĩ ndũngĩtũra rĩngĩ kwĩ Ngai woyanaga kĩrĩa ũtarĩire gũkũhe tiga kũinama ngoro ndĩmũira watĩ nĩkaga njire nĩatuganaga bata no kũgĩa na wĩtĩkio irĩma cimomoke ruo-inĩ ndũngĩtũra rĩngĩ kwĩ Ngai woyanaga ucio tumwitaga Sammy K rwĩmbo rwake rwega rwĩtagwo kana rwĩmbo rwake rwega mũno rwĩtagwo kĩrĩa ũtarĩ na rwatũkinyĩria wega thinashara na thinashara hetũkĩtie wega ndagĩka 16 ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe na tugucokerie ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ ndirĩ ũndũ ũngĩ ngũkwĩra no gũkũnyita ũgeni tũtwarane hamwe nawe ikinya gwa ikinya nginya cihande wega thaa 4 rũcinĩ na pole sana kũrĩ family yothe ya Komu Meru Rodam nĩ gũtigwo nĩ baba wao mũnini John Jenga Komu nĩ gongona warĩa mathiko rĩgakorwo kanitha-inĩ wa Mary Immaculate Catholic kahonera on Friday ũcio nĩ mũndũ wĩtagwo Su Wakurio na kũrĩa gwitũ Thamanda harĩ mũtumia ũhurũkĩte etagwo Wanjung'e egũkorwo akĩhurũkio mũthenya wa ũmũthĩ ũmũthĩ nĩ Tuesday nĩguo egũkorwo akĩhurũkio pole sana kũrĩ Kĩarie Saro acio othe Firi na family yothe ya Ifuru makĩgĩa na kũmĩrĩria rĩrĩa matigĩtwo nĩ maitũ wao wĩtagwo Wanjung'e thome thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 30 mũhari wa 21 ĩkuuga ũũ kũrĩ maũndũ matatũ matũmaga thĩ ĩthingithe ona nĩ mana itangĩgirĩrĩria nĩ ngombo rĩrĩa ĩtuĩkĩte mũthamaki na kĩrimũ rĩrĩa gĩtuĩkĩte gĩa kũhũnaga irio na mũndũ wa nja ũtangĩendeka rĩrĩa atuĩka nĩ mũhikie na mũirĩtu ndungata rĩrĩa atuĩkĩte nowe mwĩgaĩrwo nĩ mũtumia ũrĩa atungataga maũndũ macio matatũ rĩrĩa ndagũthomera rũcinĩ kũrĩ maũndũ matatũ matũmaga thĩ ĩthingithe ona nĩ mana itangĩgirĩrĩria nĩ ngombo rĩrĩa ĩtuĩkĩte mũthamaki na kĩrimũ rĩrĩa gĩtuĩkĩte gĩa kũhũnaga irio na mũndũ wa nja ũtangĩendeka rĩrĩa atuĩka nĩ mũhikie na mũirĩtu ndungata rĩrĩa atuĩka nowe mwĩgaĩrwo nĩ mũtumia ũrĩa atungataga nĩ ngatho mũthikĩrĩria nĩ thimo 30 mũhari wa 21 thimo 30 mũhari wa 21 na 22 oro ũndũ ũmwe na 23 wathoma nĩ ũkũigua kiugo ũrĩa kĩrauga rũcinĩ andũ arĩa marĩkĩtie kwarahũka rũcinĩ ndĩmarahũre haha mũndũ ũgwĩtwo Tito Washai Mwaniki Fundi Mwatha Bob wa Makoboki Ndirangwa Famko Baba Njao Sami Kamau wa Iraya Ndereba Thagia Ndereba Mũgoka Njoro Dan wa Wadu good morning na ũgeithia Wadu mũno mũndũ wĩtagwo Wadu sana Gĩthua wa Koine Mwarimũ Jagoni Jaba wa Makutano Masaga na MC Majipi ya Michael Jogu arahura Sakeja kuma kwa harakani ya Dibiro King'ori wa Magumu Happy Tuesday Jeff Kenyaga tuko tuned Jeshi yunde Nishiro wa Shiana arahura wakangana na Mama Ken wa Varisho Sister Jamuma Mary good morning Jeff Negidi wa Okaoka atuna mwitaboini na wamuna gewe wake higo na Mwaniki Foodie JM Menge Fresh Tuesday thank you John Mithoga na Kiarauga Ariko Buruma Tigari Sun City wa Matara na Kanyoro wa Timborowa na MC Karuiro Olmoran asante sana
ana onera marikitie kwarahuka mwena uyu ndamona mundu gwitwo Tito Jogoisha Gashiro Stande Mushi wa Shira Murata Buchari mwarimu PI Kevin Gwandaru wa Kangarani Okerio wa Shira wa Kirathimo Kerogoya Finest is a Tuesday morning Jeff ni Charles Wangas na William Kafugira Dr. Kamau Lanet Karuki Mushumi na Joseph Gathu na Ruyo Wakwa Hoiti acio nio mariketie kwarahuka rushini ona John Githenya kuma Hilti Timborowa ona kene mukiru moja kwa moja riu tutagutira tugite mathaa ndaguthuka imwe kwemwe ginya kuria bururi wa arimi murimi ni afataraga gukorwo akirima urimi wina umithio na to urimi wina umithio afataraga gukorwo agifanga wira wake ti ukarimaga ng'ombe na andu moka makarigagwo ni ng'ombe cia muthemba uriku wina cio ni tondu ng'ombe no kuhinja ng'ombe itiraruta iria warora ng'ombe cia nyama itire kilo cingioyo muthikiriria warora ngurwe gutire kindu kingirorwo oron hanini no ni kwaga kumenya hitho ni imwe tu Nice Choice Animal Feeds irio cia mahiũ kuma kambuni ya Nice Mwea tunero cia mahiũ mothe nicio Dairy Meal, Maize Jam, Soan Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Layers Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ irio cithondeketwo na teknolojia ya kĩrĩu gũtigĩra ni quality na irĩ na standard ya igũrũ igatiga mahiũ maku mena riri na ũgima mwega wa mwĩrĩ wĩ mũrĩmi ũkona umithio na baita kuma kwĩ mahiũ maku irio citũ cia Agrovet ona kana nduka irio cia mahiũ kwĩna hau ha kwanyu na twĩ kaunti-inĩ cia Kirinyaga, Kiambu, Meru, Nyeri, Embu, Laikipia, Nakuru na Nyandarua. Nice Choice Animal Feeds thiri yaku we murimi. Ririkana ithuĩ tukwendagiria mutu wa Nice Extra Premium wa ngima, Nice Extra Premium wa ngano na Nice Pure Pishori kuma Nice kana kuma Nice Rice Millers Mwea na tugaga wona we ungenda gucera matura wigue wega thie kuria gwitagwo Nice Digital City kiria giothe ungenda we murumbuye ni supermarket menayo ni petrol station ekuo ni gwa gukoma na gwa gwika mishemanio conference mekuo kuria tugaga maundu mothe siri ni Nice wana waguthuka kuu ni kuhota gukorwo gitungatirwo na njira iria njega na ugakorwo wikaire wega muthikiriria utegucoka na thutha we murimi oro ndumwe na mundu enda gutembea ukiuma Nairobi uthiete Meru ndwambe uingire haria Nice Digital City uhote gukorwo ugitungatirwo na njira iria tugaga ni njira njega riu hatiri undu ungi muthikiriria no gukwariria riu we ukoretwo we mutwarithia wa boda boda tugaga boda boda ni cangagira muno na njira nene muno kiria tugaga ni kindu gegwitwo economy ria bururi uyu na economy ria bururi uyu ritindekagwo ni andu acio a boda boda no ndiukane ati andu a boda boda ni mathiaga hathara nene muno iria matua gwika service mekaga service maita kana wiki igiri mageka service wiki igiri mageka service niki tondu matikoragwo mamenyete hitho ni imwe tu iria twitaga ya Shell Advance ndiukanirwo na mutwarithia wa nduthi agitinda akiruta nduthi heho tondu ekirirwo wira uria utari mwega niyo yatiriwe mutwarithia wa nduthi unyitirire economy na ritine muno makiria ni micii mingi rugamirwo ni nduthi wa kurio gya kunyuo irio gucia kwihumba githomo na mabataro mangi na nikio kambuni ya Shell igwicirite na njira ya mwanya na gukuhotithia we mutwarithia wa nduthi kurutira wira waku na njira njega na huthia makire tondu ni makurahire engine ya oil iretwo Shell Advance AX7 iria yiro ni mawega Shell Advance AX7 imenyagira na gatheria engine yaku ni gicunjĩ gĩa 33% harĩ igana makiria ma oil iria ingi Shell Advance AX7 ni kuhotithia gutwarithia nduthi yaku utegutinda ugithie service inde iraya gukira oil iria ingi ciothe uguo ni kuga ukuruta wira ihinda iraya no honokie mbeca Shell Advance AX7 ni teithagia nduthi yaku kwaga kunyua maguta kwa wingi na koguo gakuhonokeria makiria ma ciringi 11,000 harĩ o mwaka Shell Advance AX7 tugaga ni upgrade ya power nake murithia wa mahiũ ni arahuka rucini arenda kuguthuka dukaini ararigwa guthuka dukaini gwika atia athie gwetha irio na twathie gwetha irio cia ng'ombe irio cia ng'ombe ni cia kambuni imwe na to cia ng'ombe tu mahiũ mothe kana ni ngũkũ cia kienyeji kana ni ngũrwe tathikiriria twina Dairy Meal, Maize Jam, Soan Winner, Pig Finisher,
chick mash, layers mash, kienyeji mash na ingĩ nyingĩ. Na Nice Choice Animal Feeds irio cia mahiũ kuma kambuni ya kũrĩa Nice Mwea ithondeketwo na quality na standard ya igũrũ makĩria igatiga mahiũ maku mena riri na ũgima mwega wa mwĩrĩ. We mũrĩmi ũkona umithio na baita kuma kwĩ mahiũ maku. Irio citũ iria Agrovet-inĩ kana nduka irio cia kwĩ hau na hau akwanyu twĩ kaunti-inĩ cia Kirinyaga, Kiambu, Meru, Nyeri, Embu, Laikipia na Ikuru, Nyandarua. Nice Choice Animal Feeds thiri yaku we mũrĩmi. Ririkana ithuĩ tũkwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium wa ngima, wa ngano, Nice Pure Pishori kuma Nice Rice kana kuma Nice Rice Millers. Na ningĩ wenda gũtembea Nice Digital City maũndũ mothe tugaga siri ni Nice. Reke tuikirie tucokererie moja kwa moja kuma Kendo gũthiĩ o nginya Karamto gũkũ nĩ Nyandarua County na ũmoigaga kuga na gwĩka no athikĩrĩria gũkũ guothe no ngeni cia Inoro FM shesheni hakuhĩ nawe. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩtũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Inoro muciĩ watu ginotana. Inoro Aikaria Gakeu nginya Mukeu Mukedo o nginya Gĩkĩndũ othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Andũ arĩa marĩkĩtie kwarahuka no tũkũmarahũra o rũcinĩ. Ndiĩ kana we mũtwarithia wa boda boda nĩ wĩiguĩte ndũmĩrĩri ĩyo njega, na ndũmĩrĩri ĩyo njega yawe atĩ kĩrĩa gĩtũmaga nduthi yaku ĩkorwo ĩna power, ina hinya wa gũkua indo iria nyingĩ, ina hinya wa kwambata kĩrĩma, na injini ĩno ya nduthi ĩkoragwo ĩna indo ciothe handũ hamwe. Ũguo injini ĩno nĩ ĩbataraga gũkorwo ĩkĩbacĩrĩrwo wega, na ũrĩa tũngĩbacĩrĩra wega injini ĩno ya nduthi yaku nĩ kũmĩkĩra ũiro mwega. Na ũiro mwega to ũiro ũrĩa ũgũthiĩ ũrogote na kũu, aca. Ũngĩenda gũtiga gwĩkaga service thutha wa ciumia igĩrĩ, ũngĩenda kũhonokia mbeca, ũngĩenda injini yaku ĩgaikara ĩgĩthambagio mũthikĩrĩria, ũngĩenda na piston ĩgaikara njega ikirutaga wĩra ũrĩa kwagĩrĩire, ũngĩenda nduthi gatiga gũtinda ĩkĩnekaga gũkorwo kĩmĩruta heo mahinda mothe, injini kana ũiro wa injini nĩ ũmwe. Tũraria ũhoro wĩgiĩ kambuni ya Shell ĩgwĩcirĩtie na njĩra ya mwanya na ĩgakũhotithia we mũtwarithia wa nduthi kũruta wĩra waku na njĩra njega na hũthia makĩria, tondũ nĩ makũreheire ũiro ya injini kana ũiro wa injini wĩtagwo Shell Advance AX7 ĩrĩa kana ĩrĩa ĩiro nĩ mawega maingĩ. Shell Advance AX7 ĩmenyagĩrĩra na ĩgatheria injini yaku na gĩcunjĩ gĩa 33% kĩa mawĩiro marĩa mangĩ mothe. Shell Advance AX7 ĩkũhotithagia gũtwarithia nduthi yaku ũtegũtinda ũgĩthiĩ service ihinda iraya, gwĩkĩra ũiro kana gũkĩra ũiro ũrĩa ũngĩ. Ũguo nĩ kuga ũkũruta wĩra ihinda iraya no cokie ũhonokie mbeca makĩria. Shell Advance AX7 nĩ ĩteithagia nduthi yaku kwaga kũnyua maguta kwa wĩingĩ na kũgega kũhonokeria makĩria ma ciringi 11,000 harĩ o mwaka. Andũ arĩa matwarithagia nduthi nĩ tũmoe wĩra ũrĩa marutaga wĩra mwega mũno wa gũtũtwarĩra ciana thukuru, wa kũgũrũkĩra kamũrigo, wa gũthamia kĩndũ, wa gũthiĩ kũrĩa gũtangĩtonywo nĩ ngari. Ũguo andũ acio mekwenda kũmũrĩkwo na njĩra njega, na ndiũ kana wĩiguĩte wathiĩ kũrĩa Shell ũmorie kana mena ka blue, na blue yo kũmorie kana mena yo nino ĩtagwo Shell Advance AX7 ya gũteithia nduthi yaku gũkorwo ĩkĩhonokia mbeca na kĩgĩna kĩnene. Eni rĩu rũcinĩ nĩ wokĩra warigwo nĩ kĩ ng'ombe yaku ĩikaraga oro ũguo, ndĩongagĩrĩra iria, ndĩrĩ ũndũ wĩkaga ng'ombe ĩyo ĩrĩ o hau. Ngũkũ nacio cia kienyeji nĩ kũhana ta ihanaga ta cia homire kana ta cia karĩ ũguo cigondereire cikarire ũguo ngũrwe ciaku no kũrĩa irĩaga na itirĩ kĩndũ ciongagĩrĩra nĩ tondũ ndũrĩ ũramenya thiri. Nice Choice Animal Feeds nĩ irio cia mahiũ kuma kambuni ya Nice Mwea. Twĩna irio cia mahiũ mothe nĩcio Dairy Meal, Maize Jam, Soan Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Layers Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ. Irio citu ithondeketwo na teknolojĩ ya kĩrĩu gũtigĩrĩra nĩ quality na irĩ na standard ya igũrũ, igatiga mahiũ maku mena riri na ũgima mwega wa mwĩrĩ. We mũrĩmi ũkona umithio na baita kuma kwĩ mahiũ maku. Irio citu cia Agrovet ona kana nduka irio cia mahiũ hakuhĩ na hau hakwanyu. Twĩ kaunti-inĩ cia Kirinyaga,
Kiambu, Meru, Nyeri, Embu, Laikipia, Nakuru na Nyandarua. Nice Choice Animal Feeds thiri yaku we murimi. Ririkana nithu tukwendagiria mutu wa Nice Extra Premium na Nice Pure Pishori Rice, na mutu ni maita meri Nice Extra Premium ngano na bebe, na nigi Nice Digital City. Ugenda guthie kuma Nairobi guthie Meru, Nice Digital City petrol station. Weda maundu ma M-Pesa, weda kuingira supermarket, weda accommodation, weda conference, icio ciothe gucikora Nice Digital City. Tarutugaga maundu mothe siri ni Nice. Riu ni thinashara na hitukitie ndagika 29. Maundu maria makiri kuo ni ati hari andu atano kana hari andu atano mundu umwe ena murimu kana murimu wa HIV na ndoi. Kwina andu ta 100 matari mamenya mena murimu wa HIV. Ni uthuthuria wikitwo guku Kenya na ukamenyekana uguo. Wakeri Martha Wangari wa Karua ni arakorirwo akigirio kuingira kura bururi-ini wa Uganda kuria marathiite gukorwo magitetera Kizza Besigye, na arita wakiri wake aretwo persona non grata niguo arerirwo persona non grata niguo arerirwo, na aragicoka guku Kenya. Ni rita ria kiria keri ni erigite guthi Tanzania na agikorwo akihamurithio macirumo maundu maria makiri kuo. Horo wigie micemanio kana mirurungano ya Gen Z irio kuo, horo wigie watho wikiritwo kirore kuria thigiraini wa iregine President William Ruto, na ntureciria watho hari watho gukorwo gikirwo kirore uyu wigie finance bill, na arakorirwo kinegenera kana agithonjera andu aria matanekira kirore watho cio, andu aria 40 matanawikira kirore watho cio. Ni aramanegeneire na arauga ucio ni urimu wa kirathi kiiguru muno. Kuma hau muthikiriria ihoro wigie mirurungano ya Gen Z tanyitwo gukorwo ku muthenya wa Thursday, na ni marauga matirenda gukorwo magicoka na thutha. Wona cihanda thaa imwe cia rucini maya ni mutuhaririirio mohoro-ini maitu ithaa rikihanda. Kihanda wega thaa imwe cia rucini. Thirikari kuga ni kang'ethanira na ikundi cia nyanake ikageria guthararia mirurungano muthenya wa kana. Arimi mwena wa kiambiriria moro gutungio hatharana ni mba iria cinite mbembe migunda-ini na kuicigo-ini cia Maragwa na Kiharo theru cierekeire kunina magetha ma arimi migunda-ini. Maciaro mangi maingi nona cihanda wega thaa imwe rucini. Macio na mangi maingi ni mutugo gutamburukiria ithaa rihanda. Riri ni ithaa riahagaria. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitu oro ithaa rĩahanda nĩguo tũkũmenyithie marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Inoro. Riu ni thaa imwe itigaritie ndagika 28. Muthikiriria ni tugukorwo tukirora maria mari ngatheti-ini citu, na ngatheti citu ni nyandike maundu. Twambagiriria na kindu gigwitwo maria mandikitwo haha. Umuthi niguo bengi ya Family Bank igukorwo igithie kuria thoko-ini ya wendia na uguri wa shares, na megukorwo makiendia. Ucio ni uhoro munene muno uri ngatheti-ini ya Business Daily. Uhoro wigie Martha Karua gukorwo aikitio ja wa bururi wa Uganda. Masaibu ya Karua Uganda ci hau page 1. Kiriga kegie watho wa Cyber Security Unit hari kindu kiretwo National Cyber Security Operation Center, na nigukorwo ikiria besha cia Akenya o besha karudowe na gukorio ni atia kurathi na mbere. Besha icio ni ciringi bilioni 4 cigukorwo ikineanwo kana ikorwo ikinengerwo kamiti iyo kana ngwataniro iyo. Mwisho muthikiriria ni horo wigie kiriro kuri andu aria maretha kihoto kiao, makiuga ihoto ciao ni ciahamirwo hindi ya micemanio kana mirurungano ya Gen Z. Na bago guthomera icio ciri ngatheti-ini citu wa muira mundu wa Wanjiko akoretwo aikarathi na seto wega. Ariri uthinashara na ndagika 33. Good morning sir. Hi, good morning Jeff. Di na urude thayo? Yes, togo githie na mbere guikia maitho uria bururi wikaire na macio wagweta nimo maundu maria mari kuo bururi-ini witu. Na cio campaign kuria mwana wa Karauto iragithie na mbere. No irashika. Yes.
Maura araugire tiriri gutigakorwo holiday andu maroke wira kama kawaida muthenya wa kana ga kiumia giki Thursday. Okay, yes. Gutiri handu hanireirwo ati gutiri kiria no gukire na wasiwasi ucio makiria kuri andu aria makoragwo makihura biacara na andu aria angi makiroka gwithukuma mucii munene wa Nairobi tondu mirurungano aria maragithagania marauga ekuo nayo thirikari iroiga gutiri na mirurungano matigakorwo makimitikiria ni uhoro ukiri na githagathago tariki ciana kinya 25 mweri-ini wa gatandatũ ni muthenya ukoragwo wi muthenya muritu muno ona to kuri aria marabanga mirurungano kuri na family iririkanaga endwa ao anake makinyo andu 60 aingi makorirwo magikua ni undu wa kuhurwo rithathi ni honge cia ugitiri kuri na angi manyitirwo migwate nginya umuthi matire monekana ona gutuika thirikari ni rakoretwo yanirira ciringi bilioni 2 ni yarekereria cia kumariha ngarama kuri aria indo ciao ciathukangirio aria meoyorire na aria monjirio na aria angi magurarire no riu ithabu ria aria makarihwo nirio gutiri mundu uri uramenya no urarihwo no tararihwo no wiho no tariho no kio kiuria kiria kirikuo na niturakihoka Ngai ni egutuhe thayu muthenya ucio wa tariki 25 nao aria endwa ao magikorirwo makiurwo ni meo hindi iyo no turathii na mbere kuhoya Ngai amahe gukiririria na kumiriria tondu ti undu muhuthu. Undu uria wina kieha ni ati hari ikuũ icio wa gweta 62 ati no 3 tu ikinyite kure igoti-ini ria Milimani icio ingi ciothe ni njuranago. Ona gukirihanwo ri gutiri handu harerwo thigari iria ciekire mahitia maya ni ikuona mwaki riu he mwandiki wa mohoro wa Media Max witagwo wa Njeri ni uririkanaga muiritu ucio arathirwo ni maabitha borithi ahurirwo buruburu 8 cia rithathi cia raba na njiguaga muthigari uria warathire wa Njeri ehuraga githuri actually ni apromotirwo akoragwo kure mwana wa Girigiri ni apromote ni abatteririo ngathi na kuhinde wa Njeri arakomete ICU ni undu wa githina kiwa kagia na mathina okumo hindi yo ni maundu yani makoretwo magumeire andu aingi kuri na andu aingi aitu na family nyingi iragerera kiriro ona to mirurungano ya 2024 kurari nengi mwaka ucio rathirire ni kwirige ngi hindi ya mathogora wa maguta hindi ria yothe kwagia mirurungano ni gukoretwo gukiri kuritu muno bururi-ini witu wa Kenya na watongoria magithiaga na mbere kwihura githuri indu kuigwa Ngeretha Prime Minister Orio Kiuria ari mwoni gwathana akeherana ni wakau wa gatandatũ hari miaka 10 Saki Estama ni areherire na twathi katuni-ini ka Nation ni gukorwo ria William maririte marori Ngai athi ate ona atari arakinyia term half term aya guku matingeigua maya kiriro kinene muno makiria twathie kuria gwetagwo bururi-ini wa Uganda ni hinda ria keri riu mutongoria wa kiama gia PLP gukorwo akiingatwo bururi turigainie agithie Uganda kuria rathite kurugamirira muthuri gwitwo Kizza Besigye na arakorwo akiingatwo kana arakorwo akigithio kuingira na otogu ndakwiretwo personal non grata na riu ni aragicokire guku ni aragiririo gukorwo akiingira kuria mwena wa Uganda mena wakiri Elias Lukwago urarabire gukorwo ageikio ngono kuringana na watho urarutitwo ni mwanake wa Museveni witagwo Muhozi ni akoretwo aritie mioka wa 2024 na Karua kurerekana yagarire maundu tamacio hindi iria erigite gukorwo akiingatwo bururi-ini wa Tanzania icio ci hau karatathi-ini ga keri ga gatatu guku ni mundu gugwitwo Kabarnet hari muiritu uretwo Maureen Jematia wa miaka 22 Jematia ni mundu wendete kuina niguo arerwo kana guthungutha gatuthie kuria karatathi-ini ga kenda na karatathi ga kenda karauga ati Kidosho afokea afisa kiherehere aliyemdadisi kuhusu mimba yake. Mutumia umwe arathire gwetha utungata wa insurance ya kana karia kuite akinya hau anakora mwanake mwega muno aramwamukira arambiriria kumuria tiriri iwe nawe tondu woka ri iha certificate yaku kana marwa maku makuonania ati wewe ni uhikite no twende kumenya ithe wa kana gaka no nake mutumia ucio ranji baramwira ndigithiria wewe he marwa nie ndauka kurora maundu ma mwana hatire handu muthuri wakwa arokira aya ari muritu ungi nake kure Machakos urutite wira
akauga ati ahikirio ni jambazi sugu muici moru muici kaguaro waiyaga na mishinga tamenya thutha wa gukorwo macemanĩtie na makambĩrĩria kwaria rĩ acokire akĩmenya muici ucio kana mũndũ ucio wake nĩ gũtuĩrwo gukorwo akiohwo guitwo rĩu oragia atĩrĩrĩ nĩ muici wake hinya thiĩ kana ndige Cokio nĩ tũtingĩmũtara ithuĩ. Okay. Twathiĩ ngathĩti-inĩ ya Business Daily, ũhoro ũrĩa ũhetwo ritũ karatathi-inĩ ka mbere nĩ wĩrĩga kũigua ũhoro wĩgiĩ gĩcigĩrĩra kĩa Hormuz kũrĩa kũgeragĩrwo meri cia maguta na gas nĩ kĩrĩga kũhingũrwo kiumia kĩu kĩrathirire hĩndĩ ĩrĩa Amerika na Iran cirekĩrire kĩrore ngirimiti ya ũiguithanio na kũnina mbara. No ũndũ tu wa kĩrore kĩrĩa gekĩrirwo nĩ President Trump na mũrune wa bũrũri wa Iran aigithia gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya arĩa makoragwo makĩhũra biacara kũgũra share kũrĩa kwa Nairobi Securities Exchange nĩ marakorirwo magĩthũkũma ciringi birioni 168 na milioni 800 harĩ o kiumia kĩmwe tu. Nĩ ikinya rĩrĩa rĩrerĩkana rĩracũngĩrĩire thogora wa share gũkorwo wambatĩrĩte na gĩkĩro kĩnene kwa ihinda inene mũno. Amwe arĩa marĩ na share nyingĩ nĩ marakorirwo makĩambatĩria ũmatho wao na kuma gĩcunjĩ kĩa 4.8 harĩ igana na nĩ kwambatĩra kũrĩa kũronekana nĩ kwa ihinda gũtiĩrĩgĩte share gũkorwo ciambatĩrĩte na gĩkĩro kĩnene. Kũrerĩkana ũhoro wĩgiĩ gũcokereria kwa mĩhang'o ya gũkua kwa maguta nĩ gũkũhingũra thũgũrĩ mabũrũri-inĩ maingĩ na gũgatũma aigithia makorwo marĩ na mwĩhoko arĩa marakoretwo mahithĩtie mbeca ciao matekũgũra share magĩtigĩra ũrĩa maũndũ megũikara kana wonjoria nĩ ũgũthingitha rĩu nĩ marĩkĩtie kũhingũra kĩbeti. Share iria irathire mũno nĩ cia kambuni ya Safaricom, Fegi ya Absa, Fegi ya Cooperative, East Africa Breweries na hamwe na KCB iria ciothe irandĩkithirie faida ĩyo kana aigithia marathũkũmire ciringi birioni 168 na milioni 800. Jeff ngwĩraga tũgũre share ukakararia heni nĩ ngũraga kidogo na harĩ takinyĩte kũcia kũgũra nyingĩ ndaikagũrwo nyingĩ ngũra igana rĩ ndũrĩ kĩndũ ũngĩona profit nĩ ciringi 20 awe na milioni 5 rĩ kwĩ tu investor kana mĩgũnda tuna invest na mĩgũnda nunue shares haya kĩriga kĩgiĩ cyber security agents nĩ rũhonge rũrombirwo nĩ President William Ruto rugacoka rugekirwo arugamĩrĩri kana arugamĩrĩri akuo kũhĩtũkĩra order iracabithirio ngathĩti-inĩ ya Kenya Gazette na kũrerĩkana atĩrĩrĩ ũhoro ũyũ wĩgiĩ gũthondekwo gwa agency ĩno rĩ kana rũhonge rũrũ rĩ nĩ gũtugũrĩte ciũria na gũkoria atĩrĩrĩ nĩ kwarũmĩrĩirwo mũtaratara wa watho nĩ gwathirwo bunge nĩgetha mawatho maya makorwo makĩhĩtũkio na agency ĩno ĩkorwo ĩkĩheo hinya wa gũkorwo ĩgĩtungatĩra mũingĩ. Ningĩ mbeca iria ciothe megũkorwo makĩneo rĩ tondũ marĩ neagwo ciringi birioni 4 rĩ Akenya no mekũrĩha mbeca ici. Ũngĩthiĩ karatathi-inĩ gaka na gatano nĩ ũgũkora ũhoro wĩgiĩ gĩthagathago kĩrĩa kĩrĩ kuo mũthikĩrĩria kũrĩa kwa National Cyber Security Agents ĩrĩa kũrerĩkana agency NCSA ĩrĩa yũrĩtio ciũria nyingĩ. No horo ũyũ nĩ ũroririo kana nĩ ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ ĩranĩrĩire ũguo na ĩrauga hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ megũkorwo makĩrĩ na agency ĩyo ĩrĩa ĩgũkorwo ĩrĩ na atongoria kana mohĩgĩrĩre maũndũ megiĩ ũgitĩri. Abunge amwe nĩ morĩtie kana bunge nĩ yakorirwo ĩgĩkuruhanio wega na makĩhĩtũkĩrio na ndũmĩrĩri ĩno ĩrĩa ĩrarutirwo nĩ ministry ĩrauga ministry nĩ gũkorwo ĩgĩtĩkĩria ũhoro wĩgiĩ bunge gũkorwo ĩhĩtũkĩtie National Cyber Security Agents Order 2026 rĩnĩ ikinya rĩmwe rĩega mũno rĩgiĩ kũrora maũndũ megiĩ maũndũ ma kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria oro ũndũ ũmwe na barabara ĩno tũgĩtaga barabara ya digital na makauga ũhoro ũyũ nĩ ũrakorwo tegũtwarana na ũhoro wĩgiĩ National Assembly's Committee on Delegated Legislation kiumia kĩu kĩrathirire gĩkĩmenereria ũhoro wĩgiĩ agency ĩno. Ndakora ndeto icio itambũrũkĩtio wega karatathi-inĩ gaka na gatano na marĩhũthĩraga ciringi birioni 4
o mwaka wa kigina niguo marikoragwo makihuthira maikagirio bilioni 4 4 billion. Okay. Na nĩ mũgarũ na watho agency ya gukorwo ikuo. Tuthii karatathi-inĩ ga kerĩ ndeto ciĩgiĩ gĩthomo. Ũhoro ũrĩa ũhetwo ũritũ nĩ wĩgiĩ kĩgomano kĩa arutani anene a mathukuru ma secondary. Ngwatanĩro yao ĩtagwo Kesha nĩ maragomanĩte kũrĩa mwena wa Mombatha, arutani makĩria ma 9,000 na maragĩciragĩra ũhoro wĩgiĩ gũkinyanĩrio gwa gĩthomo kĩerũ gĩa CBE oro hamwe na gĩthagathago gĩa gũcinwo kwa mathukuru na mĩgomo mathukuru-inĩ maitũ ma secondary. Kũringana na mũthuri wĩtagwo Willy Kuria nĩ ahũrĩtwo mbica karatathi-inĩ gaka ga kerĩ nĩ watongoragia arutani anene kĩgomano-inĩ gĩkĩ kĩa 49 kĩrĩa kĩrahanĩkire kũrĩa mwena wa Mombatha. Nĩ mararegire gũkorwo makĩorotwo nĩ thirikari ĩkiuga nĩo magĩte gũkorwo magĩkinyanĩria mawatho mathukuru-inĩ ta ũhoro wĩgiĩ kũherithia arutwo arĩa mararegenyũka kĩmĩtugo. Kũringana na riboti ĩrĩa yandĩkithĩtio haha, tũrerwo mwaka-inĩ wa 2026 tamu ya kerĩ, kũringana na mũthuri ũrĩa wetwo Willy Kuria na nĩ mũrutani mũnene thukuru-inĩ wa Murang'a High, aroiga tamu ĩno ya kerĩ ĩkoretwo ĩrĩ nditũ mũno kũrĩ arutani anene kũrĩa mathukuru-inĩ tondũ ũrĩa mathukuru marakorirwo magĩcinwo na mĩgomo ĩrĩa ĩkoretwo ĩrĩ kuo. Na gatheti yandĩkĩte koiga kuma tariki 27 mweri-inĩ wa kana, Ministry ya Gĩthomo nĩ yandĩkithĩtie ciĩko 330 cia mathukuru marĩa arutwo marakorirwo makĩgoma. Harĩ ciĩko icio 330, ciĩko 95 nĩ mathukuru marĩa marakorirwo magĩcinwo. Kũrĩ na angĩ kũrarĩ na mageria maita 34 ma gũcina mathukuru. Arutwo acio angĩ makĩrehe gĩthagathago ta kumũrũrũka na magakorwo makĩrũrũngana. Na waigua hakinya hau, harĩ na mĩoyo ĩrorire, mĩoyo ya ciana 16 thukuru-inĩ wa Utumishi kũrĩa mwena wa Girigiri, na kũrĩa ciana ingĩ irakuire mathukuru-inĩ mangĩ. Kũringana na arĩa marũgamĩrĩire rũhonge rwa gĩthomo magĩtongorio nĩ Elias Abdi, amaroiga arutani anene nĩ makoretwo maigĩte rũthanju thĩ makaga gũkorwo makĩherithia ciana hĩndĩ ĩrĩa gwakorwo cikĩnyitĩkana na mahĩtia ma wagarari wa watho. Nao nake Willy Kuria aroiga ũcio ti wĩigĩrĩrĩki wao wa gũkorwo makĩhũra ciana, nĩ wĩigĩrĩrĩki wa ũnyitanĩri wa aciari oro hamwe na arutani gũtigĩrĩra mĩtugo ya ciana ndĩraregenyũka. Karatathi-inĩ gaka ga kerĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩa anyitĩte rũhonge-inĩ rwa gĩthomo marorotana hihi no wĩna mahĩtia ciana igĩcina mathukuru. Karatathi ga gatatũ nĩ ciĩgiĩ ũrĩa atungatĩri makoretwo makĩũragwo na njĩra ĩrĩ na kĩriga. Harĩ mũthuri wĩtagwo Father Maina nĩ akorirwo agĩthaitha mũndũ wa bodaboda amũtware thibitarĩ harĩa na barabara-inĩ ya Nairobi Nakuru Highway, na rĩu ũhoro no ũthiĩte na mbere na gũkorwo ũkĩhithũka atĩ father ũyũ ũrĩa warĩ kũrĩa igwamĩte parish mwena wa Nyahururu agũire kana akuire ndagĩka nini thutha wa gũkorwo akinyĩtio thibitarĩ-inĩ wa St Joseph Medical Center, kũrĩa marĩgĩtarĩ makorirwo makiuga nĩ kũheo aheirwo thumu, na gũtirĩ kũramenyekana wega tondũ riboti ya mũthuthuria wa mwĩrĩ ndĩaumire wega. Na kũrĩa kwa DCI no marauga atĩ to ũhoro wĩgiĩ gũkwĩrĩkanaga gũthĩtwo magũrũ na moko nĩ ahetwo thumu. Wiki igĩrĩ mbere ĩyo rĩ nĩ kwarĩ na mũthenya wa ordination wa gũkunũrwo, na kwarĩ na father ũngĩ wa kunũragwo, na kwarĩ kũririkana mĩaka 25 ateti nĩ metĩtwo gatagatĩ-inĩ kao nĩ ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathi wa Gachagua, na gũgĩthio na mbere o wega na gũkĩheanwo ciringi 400 na gũgĩkwo thuthuria kũrerekana atĩrĩrĩ atĩ nĩ kwandĩkithirio statement gũkĩrĩkana atĩ Father Maina nĩ akoretwo akiuga mũtũrĩre wake ũrĩ o hatĩka-inĩ, na gũkĩrĩkana atĩ kũrĩ na andũ mamũhũragĩra thimũ makamwĩra we ũraheirwo ciringi 4 million, ũngĩcoka atĩa uge nĩ ciringi 400. Ona ciĩgiĩ father ũrĩa wa kũrĩa kana reverend wa kũrĩa Tabuga PCA Julius Dumia kũrerĩkana oro nacio no ndeto irĩ na kĩriga gũkĩrĩkana no ũyũ ũroraga andũ arĩa matongoragia makanitha kana who is killing the clergy. Karatathi-inĩ ga gatatũ gora karatathi-inĩ ga 10 nĩ ũhoro wĩgiĩ ũgwati wa mũrimũ wa HIV na mũkingo. Kũrerwo ũmwe harĩ andũ 5 gũkũ bũrũri-inĩ arĩa marĩ na HIV ona matiũĩ.
Ndari cia rũhonge rũrĩa rũhũranaga na mũrimũ wa mũkingo Kenya iroiga kũrĩ na Akenya milioni 1,480,000 marĩ na virus ya HIV. Gĩcunjĩ kĩa 93 nĩ moĩkaine manathiĩ magathimo, no nao andũ makĩria ma 100,000 mena mũkingo no matiũĩ. Nĩ ũhoro ũrerĩkana nĩ ũgwati tondũ kũrĩ na arĩa makĩũĩ na nĩ marakĩhũthĩra ndawa cia kũhũrana na marũrũ ta ARVs, no arĩa angĩ nao matarakĩmenya no magaithie na mbere gũtambia ũgwatania. O karatathi-inĩ gaka ga 10 hena cia waziri wa maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale nĩ ekorete thiota-inĩ. Duale nĩ erĩga kwaria na akiuga mwaka wa gĩceceni gĩa gũthaitĩra arwaru a Amerika arĩa manyitĩkana na Ebola kũrĩa kambĩ-inĩ ya mbirarũ cia rĩera-inĩ kũrĩa mwena wa Nanyuki Laikipia nĩ gũthiĩ na mbere na gũtirĩ mũkenya ũkũrio kana nĩ ekwenda kana ndekwenda mwako nĩ ũgũthiĩ na mbere. Gĩkundi gĩtagwo Katiba Institute nĩ gĩathire igoti-inĩ na nĩ ũndũ wa mĩario ya Duale igoti nĩ rĩroigire arĩ na mahĩtia na nĩ agĩrĩire gũkorwo agĩtuĩrwo nĩ kũnyarara itua rĩa igoti nĩyo ĩtagwo contempt of court. Ũmũthĩ thaa 5 cia rũcinĩ waziri Duale nĩ athĩtwo ekinye igoti-inĩ agatarĩrie kĩrĩa kĩngĩtũma ndakae kuohwo kĩoho njera. Cia karatathi ga 11 Ruto nĩ ararĩ kũrĩa mwena wa Kĩanyaga Gĩcũgũ hĩndĩ ya mũbango wa kũruta mbeca cia gũteithĩrĩria arĩmi a kahũa. Aroigire nĩ mekũruta ciringi bilioni 2 no rĩu arĩmi mena ciũria na nĩ ũrĩigua mohoro-inĩ maitũ. Nĩ DSS ĩrĩa matũrĩte maregete racokio. DSS nĩ ũhoro wagiĩ mũtaratara wa kũrĩha arĩmi na njĩra ya thimũ, mũndũ akarĩhwo na M-Pesa kũrĩ arĩmi a kahũa na maũndũ megũikara atĩ arĩmi acio othe bilioni 2 nĩ ikũrĩha mathirĩ. Nĩ kĩũria page 17 nĩho katuni karĩ. Gũkũ kũrĩ na mũndũ ũgwĩtwo etagwo Keir Starmer, Sir Keir Starmer, Prime Minister wa kũrĩa bũrũri-inĩ wa Ngeretha. Nĩ kwagĩa breaking news ceceni-inĩ ya TV nĩ kuonekana nĩ arĩkia gũkorwo agĩtiga wĩra. Hau mbere yake rĩ harĩ na mũthuri ũngĩ wetagwo Rishi Sunak, onake nĩ erĩga gũtiga wĩra. Rĩu mũthuri ona ndanahũra mĩaka 2 wathani-inĩ, na kuo gũkũ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika atongoria arĩa makoragwo maikarĩte wathani-inĩ mĩaka mĩingĩ mũno marerorera karabiceni me hamwe. Kwanja gũkũ East Africa, Paul Kagame hau, Salva Kiir hau, Yoweri Kaguta Museveni, kwanja ũcio na mĩaka 40, Tshisekedi ũcio nĩ wa DR Congo, Samia Suluhu, William Ruto. Kwanja William warĩrĩte maithori. Rĩu kwanja ũyũ hano ũyũ rĩ no wa Burundi etagwo Ndaishi mie yes hau marauga atĩrĩrĩ Evariste wathiĩ kũ na rĩu nĩ half term wathiĩ kũ nĩ turenda 2 term Samia na 2 term, Tshisekedi na 2 term, Ndayishimiye nĩ atũrĩte kuo, Kagame ndainũkaga, Salva Kiir Museveni ahũrĩte 40, William nĩ hĩndĩ aretha 2 term. Kwanja ma arĩrĩte Ngai ararĩra kũrĩra. Kĩrĩro kĩgiĩ anake arĩa moragirwo tarĩki 25 June ya 2024 makĩingĩra kũrĩa bunge-inĩ makĩmenereria watho wa kĩgĩna wa finance bill, na ũhoro nĩ wakorwo gĩcenjia mwĩkĩre witũ wa ũteti, mbeũ njĩthĩ kĩarahoka na njĩra nene mũno na nĩ kwarĩ na wanangĩki mũnene mũno. No mĩaka 2 mĩthiru gũtirĩ ũndũ wĩkĩkĩte oro na hanini. Mbeũ njĩthĩ, ngurubu, kanitha, mũng'ethanĩro, atongoria, gũtirĩ mũndũ ũrenda gũkuithio mũrigo oro na hanini. He maũndũ marĩa Gen Z makoretwo mendekithĩtie, ũhoro wĩgiĩ gũikia ngono maabitha borithi arĩa mamoragire, ũhoro wĩgiĩ kũhoya thĩnjo, ũhoro wĩgiĩ kĩririkano kĩa mbeũ njĩthĩ, na ningĩ to ũguo tu andũ othe makuruhanio harĩ mbeca iria megũkorwo makĩnengerwo, na ningĩ to ũguo tu ũhoro wĩgiĩ mbeca icio iraneanwo rĩ ikorwo cina waragania, na ningĩ matigetĩkĩra kĩũndũ ta gĩkĩ gĩcokerwo rĩngĩ mwaka wa kana mĩaka ĩyo yũkĩte. Icio karatathi-inĩ kau ka mbere no watonya page 2 na page 4 nĩ gũkora ndeto ici cia ngathĩti ĩno. Tũrĩkĩrie hau ha page 3 ha mwanake ũyũ na njĩra nguhĩ mũno. He mwanake ũmwe ũretwo Salim Said Kuuza nĩ ohirwo nĩ igoti rĩmwe kũrĩ mweri wa 2 mwaka ũcio ũrathirire na mahĩtia ma kũnyita kĩa hinya kana ka ũkũrũ wa mĩaka 7. Ohirwo kĩho kĩa mĩaka 30 kũrĩa mwena wa Kwale
no nginyagia umuthi ndarionekana igoti ni rakorirwo rikiruta warandi akorwo ageikio ngono na gukorwo agithita kana agekio njera no nginyagia umuthi ndari aranyitekana family ya kairitu gaka maroiga maikaraga mari na wagagu ndakaiye gukorwo akimahithukira na ndeto ciĩgiĩ kumurika uhoro wĩgiĩ kiririkano kia miaka ĩrĩ kuma hĩndĩ ya mirurungano ya Gen Z nicio toguo Jeff atumenyithia ihetwo ritu muno karatathi-inĩ kana tũratathi-inĩ tũingĩ twa ngathĩti ya The Standard no cia Sifuna gũikio nja nĩ kĩama kĩa ODM ta mwandĩki mũnene nĩ ũgũcikora karatathi-inĩ ga 11 muthenya wa ira kamĩtĩ ya ũtongoria wa kĩama National Executive Committee maroigire Sifuna kũnje mbũri na rũa matikũmwenda. Thaa ĩmwe ĩtigĩtie ndagĩka 7 Mugambo wa mũrĩmi ukireherwo ni Fanikisha na Equity. O mutumia ni ari kiroto gya gutwika kindu muturire-ini agie na muturire mwega ona gucokaniririo tonga. Kugerera Fanikisha ni ukwamukira ngombo cia nginyagia ciringi bilioni 1 na insurance ya family ya kwambiriria ciringi 5,800 o mwaka, uheo kigina kia LPO na maundu mangi maingi. Mugambo wa mũrĩmi. Murimi amukira ngeithi nyitite muthengi wa urimi na guoko kuorio gacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi umuthe njitikiria kuingira county namba 16 kuringana na fase Geo Article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Machakos. Murimi ni ngwenda wa mbere gucokia ngatho cia mwanya kuri atumia othe thiine wa Kenya tondu riu ni marikitie kumenya oro nao no mathie na mbere kugerera mutaratara wa Fanikisha uria ukoragwo ri thiini wa Equity. No ngikorwo wi mutumia nie ni ndiragutariria wega ati bengi ya Equity ni yugite no kinya ukorwo githerema na ni undu wa gitumi kiu ina mutaratara wa Fanikisha. Fanikisha ni kuga ungikorwo wi mutumia ono ukorwo renda nginya ciringi bilioni 4 kuringana na biacara iria ukoragwo ukiruta Equity meho ni undu waku. Onokorwo wina kabiacara kanini atia bengi ya Equity iri ho ni undu waku. Na njira nguhi mutumia oro wothe hari ari urabatara okuoya thimo yaku utume kiugo Fanikisha gicoke kirumirirwo ni ibataro ryaku ria mbeca. Tari ungikorwo ni mugunda urenda kugurirwo ukwandika Fanikisha lad no tume kuri 24990 ogoro renda ringi bia andika kiugo Fanikisha kirumirirwo ni loan utumiro hau hari 24990 na bengi ya Equity igugutungatira hau. Ningi no uthie hari bengi ya Equity iria ihakuhi nawe na maundu maku mothe ni maingirana. Murimi umuthe turi guku Kithimani na Kithimani Machakos ni wega kuga ati bururi witu ni murathime. O ni bururi tungikuria indo nyingi na tuone mbeca. Umuthe turi mugunda-ini wa eka 3 na mugunda-ini uyu uri orona mababai na mababai no meke wega ni makuraga wega na tondu Dr. Waiganjo ni mundu muthomu reke atutaririe uhoro wa mababai na agitutaragiria nego tuma hau thiini wa Facebook page ya Mugambo wa Murimi 2023 wone giki ni kindu kirakura wega. Ritwa riakwa ni Dr. Monica Waiganjo ni ndutite wira na Kenya Agricultural and Livestock Research Organization KARO wika research ya maundu ma horticulture. Koragwo guku Kithimani Yata sub county thiini wa Machakos. Guku Kithimani ni nguragia mababai ni kindu kiega na kiraithi gukuria especially tari uthiku ici andu matendete mababai manene. Tubabai ni tukoragwo na turia twitagwo solo sunrise na ni tubabai tutanenehaga muno na twicama muno. Dr. Waiganjo mababai ri tuhandaga atia? Seedlings cia mababai wona warikia kuhanda kiria kibataranagia no guciikira thumu wega, thumu tariu uyu wa ng'ombe kana wa mburi o thumu uria ungikorwo naguo na fertilizer. Na wona makura ni menda kuongererwo nitrogen nigetha mahote uthondeka mahuti mamo. Mababai ni kindu kiraithi gukuria na
ni ukuona baita yamo na ihenya muno thutha wa mwaka umwe. Actually mieri 8 guku Kithimani ni makoragwo already maciarite. Na riu undu uria mwega ni ati warikia kugetha rita riu rimwe ni uri koragwo kigetha o kiumia ni uri cokaga mugunda ukagetha ringi. Dr. Waiganjo, mababairi ni mari tutambi? Eke njuge mababairi muno matiri tutambi tuingi tiga iria cietagwo mites, no mababai ni makoragwo magicemwo ni mirimu mingi. Ni kuri wiho witagwo black spot, na ucio ni ukaga ukairia nginya mahuti ona mababai mo menyewe matunda ukona ni mena tu dot tuiru. Na ni hari ungi witagwo powdery mildew, no naguo ni ukoragwo we common hari mababai, no ningi munyaka uria wiho ni ati mirimu yo mingi ni ikoragwo ikihota gu control kana na dawa icio fungicides. Ningi mababai ni mari na thu itari ya tene muno itagwo mealybugs, no ria tuonete mealybugs ni ira control kana ihenya muno ungihura fungicides iria cietagwo sulfur based. I don't know why, tondu mealybug ni insect, no ungihura icio somehow mababai ni marakria na makagira. Uria wi bata ni kumenya thina uria waingira na ningi ukaiga post harvest duration ya iria yagirire. Dr. Waiganjo, mababai we no uge ni mega? Mababai ni kindu kiega muno tondu kwanja ungimenya variety iria njega ite kumondeka kana ithuke na ihenya, na ningi kumatua o mambiriria ku break color umendie immediately uteguikaria, ni ukuhota kuona aguri aingi. Kwina aguri guku ma supermarket makoragwo metereire mababai, kuri na aguri angi aguku tukioski-ini, na ni moe mababai ni makoragwo makiendio goro muno. Na ungithiaga ringi ni ono ngikorwo tuite ta riu ni tutua ringi ona ta kilo 500, na itire hindi cingithuka tondu ni tuguciendia kuri andu acio mendagia ona kuri ma supermarket. Bei ya mababai ri ukiendia wi murimi ri kaingi ndiukaga ate iguru muno toria inywe muonaga ringi mukienderio kababai kamwe ni ukuona kienderio 70, no we ukiendia kilo ringi no ukorwo urenderia mundu ciringi 70. Matiendete mai maingi tondu ningi ungimahe mai maingi ni mekugia na thina ucio wa mirimu yo ya fango kana ya ba. Koguo mababai matiendaga mai maingi, no ningi ndungikimaiga uguo utari na irrigation supplementation. Koguo ni mendaga ona kroni kuroira at least hindi ria kwara muno ukama supplementira na irrigation. Dr. Waiganjo, no wire mundu arime mababai? Ni no njire mundu arime mababai, especially angikorwo ni ugwikira indo ingi kuu, tondu mababai ri matire branches nyingi cia kugiria kindu kingi. Ta riu ni ndirona magiuka wega muno mena dragon fruit, koguo mababai ni kindu kiega na kia raithi kuhuthira mugunda waku. Ni hau ndikuongerera tondu ni njui ni waigua, na hau hangi ni njui ni ukurumirira nigetha ugitua ni ukuhanda mababai ukamenyaga ni kindu kia mbeca. Ni undu waku we ungienda kwaraniria makiria na Dr. Waiganjo, namba yake ni 0733595182. Giamukira muthegi wa urimi kuma guku Kithimani yata na yata Machakos, Jeta murimi na bemwe mwarimu mucwe. Mugambo wa murimi wareherwo ni Fanikisha na Equity. Fanikisha ni rateithĩrĩria tumia igakuria welfare kugerera nenda cia ukinyaniria, tugakuhe motaro megie biashara ona tugakuhe ngombo. Ambĩrĩria thabarĩ yaku ya Fanikisha umuthi watũma kiugo Fanikisha na ibatari yaku ria kĩmbeca na rũhonge rwaku rwa bengi kuri 24990. Fanikisha na Equity, empower your business, empower your life. Kahinda ga gũthomerwo mohoro na njĩra ndaya nĩ thaa ĩmwe rũcinĩ. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe.
rũcinĩ. Thirikari iroiga nĩ kang'ethanĩra na njĩra nene na ikundi cia mĩhũni kana nyanake iria ikageria gũthararia thayũ hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrarĩirio mũthenya wa kana ga kiumia gĩkĩ. Arĩmi kũrĩa kĩambĩrĩria mwena wa Moro marĩ gũtũngwo nĩ hathara nene thutha wa mbaa kũgwa na gũcina mbembe mĩgũnda-inĩ yao, na kwa icigo-inĩ cia Maragwa na Kĩharũ Mũrang'a therũ nacio cierekeire kũnina magetha mĩgũnda-inĩ ya arĩmi. What I can guarantee the people of Kenya is that we will be ruthless when it comes to dealing with criminals who will want to infiltrate any peaceful protest. Mirurungano ni mitikirie thiini wa constitution yitu leki andu marurungane mururungano wa thayo mundu ni agure firingi uravuvuzera wenda ugereria demonstrate uteguthukia biashara ya mundu ukona ta ingihota kugia na muciarithanio na policio na ni theru angikorwo ni regomana mundu ri mburi theru icio twina muiritu wakwa inandukite igakinya hau uguo tucitengeretie nacio niguo ciambĩrĩirie kũmĩra moko igĩtuĩkagĩria mai. Ithuĩ tũratangatha ng'aragu, tũtirĩ mbembe, tũtirĩ waru. Barafu atĩ ũrakinya ũgatendera ũkagwa. Rĩu kumania na hau yagwĩra irio rĩ cigabutha na mbembe ĩyo rĩ ĩngĩtinĩrio ng'ombe rĩ nĩ gũkua ĩkuaga. Rũcinĩ rwega nĩ ngatho nĩ gũcagũra mũciĩ wa Ũtugi Inoro FM. Aya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Thirikari nĩ ĩkinyĩrĩirie mũkana wa gũkana ng'ethanĩra na ikundi cia arũrũngani arĩa matakaiga thayũ kũrĩ mũthenya wa kana kiumia gĩkĩ hĩndĩ ya kĩririkano kĩa makũmi ma andũ ethĩ arĩa moragirwo kũrĩ mwaka wa 2024 makĩregana na ndereti ya kĩgĩna. Minista wa ũgitĩri wa bũrũri Murkomen Kipchumba oigĩte athangania mĩrũrũngano ĩyo nĩ makaheo ũgitĩri no ĩndĩ nyanake iria igakorwo ikĩgeria kũingĩrĩra na kũrehe gĩthagathago na ikahĩtanwo nacio nĩ honge cia ũgitĩri. Aheanĩte ndũmĩrĩri no akĩaria na nyũmba itũ ya mohoro rĩrĩ nao onjoria kũrĩa mwena wa Dagoretti maheanĩte mũkana makiuga nĩ makagitĩra indo ciao kumana na ciĩko cia ũthũkangia. Oinĩ-inĩ wa Kamũkwa agĩtwambĩrĩria na ũhoro ũyũ. What I can guarantee the people of Kenya is that we will be ruthless when it comes to dealing with criminals who will want to infiltrate any peaceful protest. We ask those who are organizers of any of these protests to make sure that they work with police officers so that we can provide proper security for them as we deal with the goons together. And I hope that the peaceful protesters will support the police. Rĩrĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen orĩte ikundi cia gũtetera ihoto kũnyitanĩra na mbũtũ cia maabitha a borithi kũiga thayũ na kũrigĩrĩria kũingĩrĩrwo kwa mĩrũrũngano ĩyo nĩ imwana na ekinaĩ. Mbeũ njĩthĩ itũra-inĩ rĩa Dagoretti Ndonyo nĩ manyitĩte mbaru bata wa mĩrũrũngano ya thayũ makiuga rĩrĩa kwagĩa na mĩrũrũngano indo ciao nĩ ithũkangagio imwe ikaiywo na andũ kũgurario. Tiga kũhutia ngari ya mũndũ, tiga kũgũtha nyũmba ya mũndũ, tiga kũbunja nduka ya mũndũ. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ tuonire mĩrũrũngano mĩũru mũno mwena wa Dagoretti Ndonyo tondũ supermarket nĩ ciairwo, borithi ĩgĩcinwo. Rekei tũrũrũngane tũtegũthũkia biashara. Tafadhali tukitokelezea mulinde maduka za watu, mulinde kila kitu ya mtu. Hiyo duka ni nyanya yako, hiyo soko ni ya mtu anakulinda. Hamare twangetwo Amos Njoroge wa Kamau. Tũngĩhoya ũgitĩri nĩgetha indo cia andũ itikagerie kũhutio, tũrorerwo mawĩra maitũ na maũndũ mangĩ matiganĩte. Maugĩte atĩ ona angĩkorwo nĩ kĩhoto gĩa gĩgatiba gũtabania mĩrũrũngano ya thayũ nĩ arĩ na bata na gũthingata mĩhaka ya gĩgatiba ya mĩrũrũngano. Mĩrũrũngano nĩ mĩtĩkĩrie thĩinĩ wa constitution yitũ. Reke andũ marũrũngane mũrũrũngano wa thayũ, mũndũ nĩ agũre firingi, ũravuvuzera wenda, ugereria, demonstrate ũtegũthũkia biashara ya mũndũ. Minista Murkomen akiuga thirikari ndĩrĩ yanyitanĩra na ikundi cia imwana kũng'ethanĩra na arũrũngani. The government of Kenya has enough police officers to deploy. Our police officers are properly trained to act depending on the Andũ na mũciĩ wa Ũtugi Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Nacio ikundi cia mbeũ njĩthĩ arĩa nĩ arutwo a yunivasĩtĩ nĩ merũmĩte kĩni makiuga nĩ makeyumĩria na kũnyita itemi mũthĩ wa kana kiumia gĩkĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya thayũ harĩ kĩririkano kĩa runa wa rũciaro rwa Gen Z arĩa moragirwo nĩ honge cia ũgitĩri. Nĩ morĩtie maabitha a borithi magakorwo magĩthingata watho kuona marongoreirie gũkorwo makĩrũrũngana kũringana na ũrĩa gatiba mahete wĩyathi wa gũkorwo makĩyumĩria na njĩra ya thayũ. Mwandĩki Jathani Kamau nĩ moratũmenyithia ũhoro ũyũ. Atongoria thirikari-inĩ no mathiĩte na mbere gũkanĩrĩra na atongoria mũng'ethanĩro hamwe na mbeũ njĩthĩ. Ũũ nĩ kuma na mĩrũrũngano ĩrĩa mbeũ njĩthĩ na
atongoria kiuteti muno wa mung'ethaniro mabangite wakana kiumia giki karigano kia mbeũ njĩthĩ karia Gen Z aria moragirwo miaka 2 mihituku hindi ya kuregana na watho wa kigina. Mbeũ njĩthĩ ya maugite ni kihoto kia rungu rwa gatiba kururungana. They have even gone further by threatening to kill youths who will show up to the commemoration with statements from a very dishonorable member of parliament. It is a right that belongs to the people, and the people will exercise it whenever and wherever they see fit. Ni moritie maabitha borithi gwĩthema na gũtuthũra ngahĩha na gũthararia mũcemanio ũcio. To the men and women in uniform, we speak to you not as enemies but as fellow Kenyans. An order to fire upon unarmed citizens is an unlawful order, and no law of this republic requires you to obey it. Remember who you are. Na gũtuĩka atongoria mũng'ethanĩro Martha Karũa na James Orengo gatagatĩ ka atongoria angĩ na ahũranĩri a ihoto cia mũingĩ nĩ mamenyithĩtie borithi mũbango wa kĩririkano mũthĩ ũcio. Thirikari nĩ ĩreganĩte na ndeto atĩ andũ matigathiĩ wĩra. Isaac Mwaura nĩ mwaria wa thirikari. Why commemorate lives lost by endangering others, destroying property and seeking political gain? Why use solemn occasions to incite unrest and division? Citizens are urged to move forward and work that day constructively to build our economy, leaving unrest behind and uniting in fostering peace and national cohesion. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto hamwe na minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen nĩ mokirie arĩa marabanga mĩrũrũngano ĩyo. Msitumie fitina katika kujaribu kuendesha siasa yenu. With due respect to the Article 37, any person on Thursday or any other day that will be in the streets with a machete, with a stone, with matchsticks to burn police station, to burn a court, with a sack and a bag to loot anyone's business will meet the full force of the law. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi njĩtagwo Jathan Kamau. Tũrĩ maũndũ-inĩ makonainie na ndereti ya kĩgĩna no rĩu nĩ ya mwaka ũyũ nĩ atĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto ũmũthĩ kũrĩa thingira-inĩ wa iregi wa Nairobi nĩ erĩgĩrĩirwo gũkorwo agĩkĩra kĩrore ndereti ya kĩgĩna ya mwaka ũyũ ĩrĩa ĩkũhotithia thirikari yake kũngania magoti nĩguo kũrũgamĩrĩra bajeti ĩrĩa yathomirwo ya ciringi tiririoni 4 bilioni 800. Nĩ ndereti ĩrĩa yahĩtũkirio nĩ ambunge mũthia-inĩ wa kiumia gĩthiru ĩrongoreirie gũtigĩrĩra thirikari nĩ yathingathinga mahoro harĩ bajeti ĩyo na njĩra ya kũngania ciringi bilioni 174 kũrũgamĩrĩra bajeti ya mwaka mwerũ wa kĩgĩna ũrĩa ũrambĩrĩirie tarĩki 1 wa Mũgwanja. Na ikinya rĩa kũhetũkio kwa ndereti ĩyo mathaa-inĩ ma ũtukũ nĩ gũtumũrĩte ciũria nyingĩ makĩria thutha wa namba nene ya mbunge gũkorwo matarĩ gĩikaro-inĩ. Mwandĩki witũ gũkũ Nairobi Sam Njũgũna nĩ ararũmanĩrĩra na ũhoro ũyũ. Thutha wa ambunge kũhetũkia ndereti ya kĩgĩna kana nĩyo finance bill ya mwaka ũyũ mũthia-inĩ wa kiumia gĩthiru. The ayes, electronic vote 103, manual vote 19, total 122. The nays, electronic vote 36, manual vote 4, total 40. Kiroko gĩkĩ ndereti ĩyo rĩu nĩ gũtuĩka watho na nĩ thutha wa President William Ruto kũmĩgathĩka kĩrore. President akoretwo akĩanĩrĩra kũrĩ mũingĩ no nginyagia amĩgathĩke kĩrore na nĩguo ĩhotithie thirikari kũngania igoti rĩa kũrũgamĩrĩra bajeti ya mwaka tũraingĩra wa kĩgĩna. To sign on Tuesday, we have enhanced the resources that are going to PHC from 13 billion Kenya shillings to 18 billion Kenya shillings to make sure that we cover every aspect of the commitments we have made to the people of Kenya. Nĩ ndereti ĩkoretwo ĩteteirwo na njĩra nene atongoria mwahũ-inĩ wa thirikari hamwe na thiriti ayo makĩmĩtũgĩria. Junet Mohamed nĩ mũtongoria wa arĩa nini bunge-inĩ ya bũrũri. Wengi wamenitumania mimi apology kama minority leader. Wameniambia tumesoma hii kitu haina kasoro yoyote. Sasa wengine wameenda kazi nyingine, wengine wameenda safari, wengine wameenda kulima, wengine wameenda kazi nyingine siku hiyo. Kwa sababu hakuna kitu kubwa ya hapa ya kudiscuss. Mambo ilikuwa nywe. Wale wanapiga wabunge wawache. Kwa sababu finance bill haikuwa na kasoro. Finance bill ilikuwa na kasoro pali pengine huko kwa nyumba ya mtu naitwa wa Munyoro ndio ilikuwa na shida naye, sio kwa bunge. No ndereti nĩ ĩtumũkĩte igũrũ rĩgiĩ itemi rĩa ambunge harĩ kũhetũkia ndereti ta ici hamu harĩ ambunge 349 no ambunge 162 maikirie kura ya kũregana orona kana kũnyita mbaru ndereti ĩyo. Ile mtu ambaye hayuko inamaanisha anakubaliana na finance bill.
Sisi tunajuana, Waswahili tunajuana kwa vilema. Nimeona mwingine analia ati ameenda safari ili Njoro. Hiyo ni kawaida, tunajuana. Sasa umekubaliana na sisi unaenda safari. Riu thutha wa nderetio kugathikwo kirore kiroko giki ni tanyitwo gutuika watho uria ukambiriria guthingatithio tariki 1 mweri ukite. Andu-ini ha Inoro FM kuma guku Nairobi ni njitagwo Sam Njuguna. Tuthie migunda-ini na arimi matura-ini ma Nyaruai na kiambiriria kuria mwena wa Moro na Ikuru maratara hathara nene thutha wa irio iria mahandite migunda-ini gukorwo iragwirirwo ni mba na iracinwo na njira nene. Merite Inoro rucini ati mbembe hamwe na waru na iria marerigagirira na ingiratuikire magetha riu maya gukorwo gutire kindu mekuona kumana na hathara iria mathiite. Marorie ruhonge rwa urimi kumethera kihonia kia mba iyo kuona ni marakoretwo magitanya gukorwo makiona magetha ma kuhonia family ciao na mangĩ ma kwendia no riu gutire na umithio. Joel Kimani wa Njuguna ni acerete migunda-ini Nyaruai na kiambiriria na akarehe uhoro uyu. Bica iria iragutunga migunda-ini matura-ini ma Nyaruai na kiambiriria gicigo-ini kia Moro ni mbembe na waru iria ciumire migunda-ini thutha wacio gucinwo ni mba iria iragwa mwena uyu. Haha ni hagwaga mba ihana cumbi na mba iyo tugeragia kuhura ndawa tutihotaga tondu tutire gia kuria tondu turahandite waru irahia, turahanda mbembe irahia. Riu no tungiona andu mangituteithia ri ithu ni tugeretie haria tungihota tukaremwo. Ithu turatangatha ng'aragu tutire mbembe tutire waru ikoragwo snow barafu ati urakinya ugatendera ukagwa. Riu kumania na hau yagwira irio ri cigabutha na mbembe yo ri ingitinerio ng'ombe ri ni gukua ikuaga. Kuringana na arimi wagi wa mbura niguo ucangeire thina uyu riu magikurirwo maitho ni thina wa ng'aragu thiko ciukite. Barafu tutingiuga ni ya mundu ni ya Ngai no riu tukwenda kumenya atiriri no tuthamio kana no tuteithio no teithio ngi tondu urimi ni tutwarite hathara. Ciana citirona gia kuria twina miaka mingi tuthinikite guku tondu ni tuge ni ta miaka 3 twahandaga mbembe ikarega gukura tigathuka twetu nini uguo na handu ha guthuka twetu nini citire na maciaro mwisho riu ningi ni irakehire ni barafu. Turarazimika kuhanda ringi na mbeo ni ukaga ningi mweri wa kenda nona riu twahota ningi kuhanda ingi ningi cigakora o mba iriku iyo ndigukugia ng'aragu tondu nuona riu akone ta ithe tutire mweri wa 6 twikinya ningi mweri wa kenda iria citigarite ciuke cihie ningi nona thina ukaingiha. Maugite mabebe maria mari migunda-ini yao thutha wa mbembe kuma matingi mateithia kuona ona ni ugwati kuri mahiu mao. Bebe matingirio ni ng'ombe to twanageria tukahe ng'ombe igakua riu tutie thina ni uriku koguo ri macoka kubutha. Riu makienda thirikari kuhetukira ministry ya urimi ikorwo ikimatumira ataramu a urimi kuona no hathara marathie na mbere na gutara. Twende tumenye ataramu a mbari kana no marute ndawa tungihura irio icio citigae kuhia. Tukuria thirikari ituteithie uria ingitutumira teithio na guku moke mathime uhoro wa barafu mathima mona ndengithirai mamenye uria megutwika na mangiona ni guthirai matuhe ndawa. Andu-ini haceceni hakuhe nawe Inoro FM kuma Nyaruai Moro kaunti-ini ya Naikuru nie njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Inoro rucini muhia wa Maina. Tuguikara oro migunda-ini na arimi icigo-ini cia Kiharo hamwe na Maragwa kuria mwena wa Murang'a ni matungitio hathara nene ni therũ iria ikoretwo ikiomoka migunda-ini yao na ikananga irio iria mahandite. Moigite nyamu icio ni imakiritie nganya na cierekeire kumatungia ng'aragu itari yonekana kuona iramoima thutha ikiriaga mbembe ona itanakinya kugethwo. Marakaire ruhonge rwa kurira nyamu cia githaka KWS kuhitana na nyamu icio na ningi marihwo ngarama na maraneirie na Victor Kinuthia. Kumwe arimi mathiete na mbere kwagagio ni therũ ni mwena wa Gakoigo gicigo-ini kia ubunge kia Maragwa. Amarĩtwo nĩ Mĩrĩ wa Mbũi wa Kimani na gũkũ nĩ Gĩkĩndũ na Ngĩnda na Gakoigo inyitanĩte. Gũkũ kĩrĩa tũragio nĩkĩo no therũ. Twĩna indo tũrĩmĩte mũno ta mbembe ikũrĩte iria twaheirwo nĩ gavana ikũrĩte iraciara ithatũ. Thĩna rĩu no therũ. Irarĩa mbembe makorobia
kũhia ndaici ũrĩmi ũrĩa wĩkuo nĩ ũcio. Ona itũra rĩa estate ya Kĩharũ kũrigania na taũni ya Mũrang'a thĩna no ta ũyũ. Elizabeth Wambui wa Njũkĩ ona nĩmagĩra Kĩharũ na kũu gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe ingĩgetha tondũ mbembe iraheanĩtwo biũ na gwakwa na kũhĩhia ndũngĩona cirĩte ciothe ikanina. Ũhoro wa kĩeha nĩ atĩ mũingĩ makĩria atumia marauga therũ ici timetigagĩra ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati mũnene. No ici cia njamba ũkũmĩkora ikarĩte gĩtĩ-inĩ rĩu ndiĩ ndamĩkorĩa ikarĩte gĩtĩ-inĩ gĩkĩ kĩa ageni tondũ tũtirona ciana ithako rĩega na mbũri icio twohana kũu ũkona ta ingĩhota kũgĩa na mũciarithanio na mbũri icio na nĩ therũ angĩkorwo nĩ regũma na mũndũ rĩ mbũri therũ icio twĩna mũirĩtu wakwa inandũkĩte igakinya hau ũguo tũcitengeretie nacio nĩguo ciambĩrĩirie kũmĩra moko igĩtũikagĩria mai tũtirĩ na thayũ Kĩharũ. Marauga ona thengia wa thirikari ya kaunti kũmahe mbembe cia kũhanda hamwe na thirikari kũmatambĩria maĩ ma kũrĩma maya kwaga kũgetha kĩndũ amu therũ ici cirokaga mũgũnda tarĩ cio ciahandĩirwo na kwananga indo ciothe. Maĩ ma kũrĩma rĩu ũngĩona aya makĩiguana Mwasco na Mũcwasco rĩu nĩ tũkũgĩa maĩ rĩmwe tũrarĩ na thĩna mũingĩ wa maĩ tondũ matirokaga tũrĩa ciacera rĩa maĩ rĩ tũtirarĩ na maĩ no rĩu mangĩhingũrĩra ũguo Ngai no atũteithia tũgĩe na ũrĩmi mwega na tũhũne. Gũkĩrĩ ũguo nĩ morĩtie maabithaa kũrira nyamũ cia gĩthaka KWS kũmateithĩrĩria kũhũrana nacio. Rĩu iciaranĩte no gĩkinyĩte 300 na ti mwaka ũmwe tũitũra itũnyariraga kũu ndũrĩ kĩndũ ũngĩhanda ndũrĩ kĩndũ ũngĩka ndũngĩanĩka na kĩndũ njona mbembe ndũngĩanĩka nja wahingũra ndirica ya riko cingĩraga ikambĩria kũruta indo ikĩrutaga na kũu njona ndirica ya table ũngĩhingũra ũkorwo ũkũrĩaga cingagĩra thĩinĩ mũtunyanaga irio nacio inyitĩte irĩ kũu goroba kũu gũtirĩ mũndũ ona ũhandaga kanyamũ angĩũka tũhũrahũrĩre kana tũreke tũngĩnina gĩtherũ nacio rĩ no tũkene. Inooro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Mũrang'a rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Nĩ ngatho Kĩnuthia. Riboti ĩyo nĩ gũtũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 1 na nĩ ũkwamũkĩra mohoro mangĩ na njĩra ya matemo cikĩrĩkia kwĩhanda thaa 2 rũcinĩ. Rĩu nĩ ihinda rĩa gũthiĩ 1 kwa 1 nginyagia kũrĩa iharo-inĩ amu nĩ ndĩrona JK nĩ arĩkĩtie gũkorwo akĩingĩra tũmenye ũrĩa maũndũ maikaire thĩinĩ wa iharo mwanya. Good. Hello. How are you? Good. Eni. To World Cup ndora na thaa ici no iragĩthiĩ na mbere. Aya, you mean kwĩna guo mũbira ithaa rĩrĩ? Kwĩna mũbira thaa ici rĩ. Egypt. Arũgamĩrĩria gĩtarũ kĩa Afrika rĩ. Nĩ Algeria. Marĩ kĩharo. Yeah. Egypt nĩ ĩrarĩte ira rũcinĩ. Kĩrĩa tiwe ragĩũkire no thaa ici rĩ. Algeria na timu ya Jordan. Yes, na scoreline. Scoreline irauga Algeria rĩ no marathiĩ na mbere mahota kũrĩa mũciĩ ta kũi. Nĩ ahũra ĩmwe mbira. Nĩ agũthe ngũri ĩmwe na ndagĩka ĩno rĩa 56. Ũguo nĩ kuga mahũrwo nĩ mainũka. Mahũrwo thĩinĩ wa ngucanio ĩno rĩ. Mainũka. Ta njĩra kana Senegal nĩ nyinũku rĩrĩa kĩhũrirwo yake. Yona ĩngĩcinda ĩngĩ ĩmwe. Kamwe rĩ gũkũringana na maumĩrĩra ma mbĩtĩka icio ingĩ thĩinĩ wa ngurubu no nginya win no nginya rĩu ndĩrĩ na ũndũ ũngĩ yende kana ndĩende nĩ nginya ĩtigĩrĩre nĩ yahota ngucanio ĩyo ĩngĩ ĩkĩhũrwo atĩa nĩ kĩrĩa nĩ Norway kana nĩ Haaland ndaramũheaga kahinda ona hanini. Haaland nĩ amatindĩka kũmatindĩka. World Cup ĩno nĩ ya master. World Cup ĩno ĩrarĩ ya master na master matheri marionania Messi rĩu nĩwe mwanake ũcio rĩ nĩ mũthuri arakinyia mĩaka 39 nĩ mũthuri ũcio nĩ wa mĩaka 39 mũthuri wa mĩaka 39 kwanyu kahũnĩra rĩ na heho ĩrĩa ĩkuo rĩ ndangiuma nyũmba na gũkĩonania gũkũra rĩ ti gwĩka atĩa tigũtinio tiwonje tondũ mũthakĩre mwanake ũcio arathaka nginya gũkĩra anake arĩa mangĩkĩrwo nĩ anake tondũ thĩinĩ wa mbĩtĩka cia World Cup rita rĩrĩ rĩ ena mbaũ 5 na nũmenye thaa ici rĩ tũrĩ ngurubu-inĩ ũguo rĩndĩ marĩ thĩinĩ wa timu 32 iria igũtigana thĩinĩ wa mbĩtĩka-inĩ ici ũguo kĩonereria gĩa atĩrĩrĩ by the time mbĩtĩka ici iroka kũrĩkĩrĩra rĩ Messi nĩ gũkorwo ena ngũru nyingĩ thaa ici nĩ wĩna rekondi ya ngũru iria ciandĩkithirio nyingĩ mũno thĩinĩ wa mbĩtĩka cia World Cup ena ngũru ingĩ na ingĩ nĩ arahĩtũkire rĩra rĩho ya Miroslav Klose rĩu ena ngũru 18 na nĩ arateire penalty na bado no arateire penalty ũguo ararĩ ahũre hat-trick ya kerĩ mũndũ wĩtagwo Kylian Mbappe nake no mũthaki ũngĩ
turerorera muno ni afungire igire hwae muno munakire turerorera muno nake uronania kimena giki ri no kimwagirire thini wa mbĩtĩka-inĩ ici. Yes, even Haaland amena inyona we gucia nguru itharĩrĩ master marakĩbunga kũbunga igire gũtirĩ tiga rĩu no harĩa tũrakĩona Africa mũhoko na tũrakĩrĩ naguo rĩ no otherwise thĩinĩ wa thĩ yothe ĩrĩa andũ arĩa manaonekana master rĩ matirathi makĩgũithagia no haha no ikinya rĩa ngurubu tweterere tuone thĩinĩ wa mbĩtĩka icio ingĩ. World Cup nyingĩ iria ndanona rĩ wakoraga top scorer ararikia na bao 6 Messi already na 5 na ndio tournament nyuma ya timu na mathakithe ngucanio igiri Mbappe na 4 Haaland na 4 ni kwina kaundu we na kaundu gaku keho karatuma World Cup ino ri kagĩa cama afu menye ngucanio ni nyingi tondu ni timu 48 na kwina group of igithiaga 16 riu ina 32 uguo handu ha guthaka timu igithie final irathaka ngucanio 7 riu ni 8 uguo riu agithie uguo ri mundu no ahure gakumi au mundu hano hauteke tugikinya World Cup no yuga kurikirira ri muthaki ura korwo top scorer ri aya ugakorwo na nguru nyingi makiria muno uria tungiciria. Very good. Yes eke tugicirorere tuone uria maundu megukorwo magikaire Ronaldo riu ni agucie thogithi Ronaldo by the way master mothe ri no Ronaldo tero racaina aga gubunga ri ni akerire kiria giatumire age kuritaya tene sasa karibu Inoro Oroshine nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Netuva wa mathako na mwana mwihoko wakwa ti muthenya waku no ambiririe wega utari na kauru na runi ihinda ringi riega nigetha tukorwo tukiguthuka wantu moja honginyi haru-ini citu nigetha tuone na ciana cia tumia iria gari kaundu mwana gwitunguria thiini wa iharo mwanya na karibu. With 2 wins out of 2. Almada, he's got 2 to his left. He's forced Medina a little wide. Oh, it's beautifully left. And there it is. Yet another immortal Messi moment. The all-time record World Cup goal scorer. Ocio ni Lionel Messi, iretwo immortal Lionel Messi moment. He's out on his own. Mwaka wa 2016 Lionel Messi ni augire ndakahutia kagiri ngiyurage kiaga na kiuga iratu ciake ni acicuria itara thutha wa gucoroka muno aremetwo ni kuingiria mukwanjo wa penalty magithaka thiini wa final gikombe gia Copa America na makihotwo ni timu ya Chile na ruo ruru gicoka rukimutheca ngoro ta itimu na makihotwo thiini wa final ya kana hari miaka 9 no indi thutha wa guthaithwo muno na ukigwicurania kunene muno Messi uria rurakinyia miaka 39 muthenya wa rucio acokire kiharo ta mundu toy kuhotwo ni Turkey na runwe muthaki uria wanaigeria ngoru nyingi muno thiini wa thi na makihota ikombe igiri cia Copa America na mwaka wa 2022 agiteithia Argentina gukorwo makihota gikombe kia World Cup na hau akiingiria ngoru 7 wika. Just a bit rash. Waedige Messi araigirira mafuku-ini makiririkano ta muthaki uria wanaigeria ngoru nyingi muno ari na ngoru 18 na kwituka rekodi ya muthaki wa tene wa Jerumani Miroslav Klose urarari na rekodi ya ngoru 16 iria akorirwo aiga kuma mwaka wa 2002 o nginya mwaka wa 2014 one thutha gukorwo Messi agiteithiria timu ya Argentina kuingira hari timu 32 njega na kurumia timu ya Austria na ngoru 2 gwa kibugu. And it's his 4th goal of this tournament already. History for Messi. The lead for Argentina.
When you and I arrived here a few days ago, it's much more muggy and much warmer, especially in the afternoon. The sun going down with the humidity dropping off has made a huge difference. Messi flying forward. Leo Messi! He transcends time! His 200th cap! His 6th World Cup! Another majestic moment for Lionel Messi! Na tukithi thithi wa mumbirira mangĩ timu ya Faraja hĩndĩ gacumbĩrĩ-inĩ ka grupa na point 6 harĩ ngucanio igĩrĩ iria mathakĩte kũrĩa ũtukũ wa ũmũthĩ gũgĩũka gũkĩa mathira point 6 thutha kũrũmia timu ya bũrũri wa Iraq na bao 3 gũtarĩ gũcokia onakĩ. Reke tũmenyithie ũhoro wa mbĩtĩka ici na iria irathakirwo hwaĩ wega nĩ mwandĩki witũ the center forward Robert wa Maina. Ya mashabiki 68,800 na 328 kĩharo-inĩ gĩa Philadelphia Stadium gũkũ nĩ state-inĩ ya Pennsylvania bũrũri-inĩ wa Amerika nĩkuo anake ya kocha Didier Deschamps mararutĩire ndwara ciao kũrĩa mũthaki Kylian Mbappe ũrĩa ũthakaga gabira ga kũrĩhwo kĩrabu-inĩ kĩa Real Madrid bũrũri-inĩ wa Spain arabungire bao 2 kĩrũmanĩrĩrio ndagĩka-inĩ ya 14 gĩbindi-inĩ kĩa mbere. Ũndũ ũmwe na gĩbindi-inĩ gĩa kerĩ arekĩra mũhũri bao ya kerĩ ndagĩka-inĩ ya 54 na mũcumarĩ wa mũthia kũrĩ bũrũri wa Iraq ũrahũrĩrwo ni Osman Dembele na bao yake ndagĩka-inĩ ya 66. France builds up another attack. A beautiful pass through to Mbappe. He takes the shot. Goal for France. An absolute masterpiece. The stadium is bouncing. Kĩharo-inĩ kĩa New Jersey Stadium gũkũ USA anake a kocha Papa Thiaw kuma bũrũri-inĩ wa Senegal mahihinyĩtwo maitho makauma mũnjũri na kũrumio na bao 3-2 nĩ timu ya bũrũri wa Norway. Mũthaki Erling Haaland ũrĩa ũthakaga gabira ga kũrĩhwo kĩrabu-inĩ kĩa Manchester City bũrũri-inĩ wa Ngeretha arĩwe uma mũthaki wa ngucanio kana man of the match thutha wa kũrumia Senegal na bao 2 kĩrũmanĩrĩrio rungu rwa ndagĩka 10 gĩbindi-inĩ gĩa kerĩ kĩa ngucanio ĩno. Norway have got a 4-on-2. They're powering through the middle. The ball has slipped to Haaland and he's buried it. He doesn't just score one in a game. He's odds on to get another, I would think now. Pulls it back into the penalty area. In came Nusa. Mev got in front of Haaland. Still alive. Cross to Haaland. Oh, brilliant. The Haaland scoring machine goes on and on and on. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM tufa wa mathako kuma kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ the center forward Robert wa Maina. Na thĩinĩ wa mbĩtĩka iria igũkorwo igĩthakwo ũtukũ ũmũthĩ thĩinĩ wa ngucanio ya thaa 2 cia ũtukũ igũkorwo ya group K kũrĩa mũthaki Cristiano Ronaldo rĩu nũ tigarĩte kuonania mayo make magũkorwo agĩthaka mũbira wa magũrũ rĩrĩa ũkorwo agĩteithĩrĩria timu ya Portugal igĩthaka na timu ya Uzbekistan na wona cihanda thaa 5 ngucanio ya group L igũkorwo ĩrĩ gatagatĩ ka rũgamĩrĩra gĩtarũ kĩa Africa nĩyo timu ya Ghana ĩgĩcemania na timu ya Ngeretha na rũciũ kana gũgĩkia thaa 8 cia ũtukũ timu ya Panama na wega gĩthaka na timu ya Croatia na thaa 11 cia rũcinĩ gũgakorwo nĩ mweke wa timu ya DR Congo gũkorwo makĩingĩra kĩharo rĩngĩ na timu ya Colombia. Na mũndũ haro-inĩ nĩ bamba moto sana njĩtagwo referee mwenyewe Jeremiah Kimani. Nĩ tufa wa mathako na Inoro FM. Ugima wa mwiri ukireherwo ni Equity Afya. Thibitarĩ cia Equity Afya ni iheanaga motungata mega na magĩkĩro ma ũrigitani kũrĩ andũ othe. Mũthikĩrĩria geithĩka mũno makĩria njĩtagwo Wambui wa Mũturi na nĩngũririkanagia maita maingĩ atĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo na nĩngwĩraga ũtonga ũyũ ndũngĩgũrĩka na ndũngĩcenjanio na mbeca wĩnaguo ũgacokagĩria Ngai ngatho. Ũgima mwega wa mwĩrĩ tũkĩreherwo nĩ Equity Afya na ngũririkanie atĩ Equity Afya Medical Centers nĩ maheanaga ũrigitani wa gĩkĩro kĩa igũrũ oro ũndũ ũmwe na marĩhi mabacĩrĩre ũndũ mũndũ wothe akũhota kũrorwo na kũrorwo na njĩra ĩgwete na makĩria moguo mena medical centers makĩria ma 140 kana 140 na nĩ maheanaga motungata matiganĩte ta consultation ya marĩgĩtarĩ kana kũrorwo nĩ marĩgĩtarĩ motungata ma laboratory pharmacy kana wendia wa dawa ũhoro wĩgiĩ kũrora magego kũrora maitho ona nginyagia specialist ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ marĩgĩtarĩ a kũrora kĩndũ kĩna arĩa mohĩgĩrĩire tarwo angĩkorwo nĩ general physician wa kũrora mĩrimũ yothe angĩkorwo nĩ pediatrician wa kũrora ciana gynecologist ni ndagĩtarĩ wa kũrora mĩrimũ ya atumia
afya, urologist wa kurora mĩrimũ ya thuri oro ndũmwe na ũhoro wĩgiĩ mathugumo na maũndũ ma blada oro ndũmwe na dermatologist ni marigitari ma ngothi. Na nigetha ũhote gũkorwo gĩcerera Equity Afya Medical Center oro yothe itikira gũthiĩ rũrenda-inĩ rwao rũrĩa nĩ equityafya.co.ke ona kana ũmahũrĩre thimũ 0765 100 000 0765 100 000. Equity Afya, your caring health partner. Daktari, asanti. Wega muno Wambui niko korode nawe hawa Inoro ngenete niguo. Yes. Riu ri atumia ni tukoretwo tukigwa makijira atiriri ni ndature kugia mwana Wambui o hindi no ndiharirie ndiragia no muringirwo ngamona ikarite uru tukirigwo kaiciana cikaraga uru da Dr. Karanja ni mwana ikarite wega ni ria mutwarorete nathi na maguru makarora iguru na ukinya hindi yo ukinya ringi hakui kugia taciume ithatu guo ri ni tuga ni ngira mutu kaigira thiini wa pelvis ajira ociari na ga position ya triu ni ikarite wega kuma no akorwo riu kuikara uru ni riria any other position apart from that one ya ati mutu ikarite urorete thi tondu no ikare kwi condition nyingi cia tugani ikarite uru imwe no ikorwo tugaga transfers yani akiranitie that ikarite riu mutu ri ukuona imwe no taringo wo motho maguru me mwena worio no akorwo aikarite ningi tuga oblique yani aikarite mutwe withi no wika ndo ndororete thi yani wi mwena na maguru me mwena iyo itagwo oblique ni position ingi ikoragwo na he igire wiria tugaga ni breach yani riria mwana riu mutwe handu ha gukorwo arorete thi mutwe arorete thi ni maguru makorwo mekuo maguru icio cietagwo breach breach ni mithemba mingi ta mithemba tetano ni tugaga twanjia wa mbere no akorwo arorete aikari ni ta guikara thi uria mundu aikaraga thi no aikare thi na maguru maketamburukia no aikare thi na ringi naguo ri kuguru ni gutamburukite yani tuitaga footring beach ona no ikare thi ona buttocks ni wacigua no gacoka igua guoko iyo nawe iko complex taru complex uria ni complex presentation no breach riu ni kuga gikorwo ni ikarite uru no muhaka murika cesarean section kana guthinja undu ucio ngioneka mbere ma thiko itakinyite cia ku deliver ni undu wa ku avoid complications prefer gwikwo guthinja no ringi ni moka mundu already labor ni ajirie ni njira ni higukire ni mwana ni ikurukite riu hau ni mundu ekaga ukoragwo kwina midwife mwega na ndagitari ega magirwo ni ku manage hiyo delivery he uria yagirwo ni kutwarwo ni getha ahote ku deliver no na of course ni korwo na risk ciayo no wikiogu okay gatho cia mwanya ndagitari ni kutungi mukora ithe no tukore kuria Keno ndagitari tago Santamo specialized surgical hospital gatho ni jitago Wambui wa Muturi mahinda mega na ona rucio no muthenya ugima wa mwiri wareherwo ni Equity Afya. Equity Afya ni tuheanaga motungata matiganite ma urigitani ta motungata ma laboratory kuona ndagitari duka cia kwendia dawa kliniki cia maitho na magego oroduma na specialist ta physician pediatrician gynecologist urologist na dermatologist kumenya thibitari ria hakuhi nawe ya Equity Afya cerera website ya equityafya.co.ke kana uhure 0765 100 000. Equity Afya, your caring health partner. Riu reke twambe tunyitanire na wakiri Steve nigetha tuigue horo wigie compensation ndagika ici ingi ndagika ta mugwanja uguo tugukorwo twinake agitwira horo wigie compensation. Wakiri Steve mwega? Ndi mwega muno Jeff, ukire thayo? Ndina uru kwerwa atia? Utuwe thayo? No ile turage sakaya mazika na ma kusia Gen Z. Yes. Riu Gen Z kuratuika ni miaka iri kuma riria matharikire bunge kana marurunganite
na mĩaka ĩno ĩrĩ harĩ cases cia andũ 63 no case 3 tu itwarĩtwo thĩinĩ wa magoti. Yes. Nĩ harathi atĩ hau? Jeff mbere ni kwenda kuririkana family iria cia gurario mũno kana cia affectirwo nĩ gurario icio. Yes. Na tukerera hoera family zigena thayo ngoro-inĩ. Mũthenya wa athiĩte gũcerera family ya mwanake ũrĩa wa mbere kũrathwo wĩtagwo Rex Masai. O gũbuatĩrĩra ũkĩmenya maũndũ ũrĩa magĩthiĩte na ũkĩmenya andũ acio mũtũrĩre wao kuma after ikuũ icio mũtũrĩre wao wahanire atĩa. No ũndũ wĩna kĩeha mũno Jeff ngĩenda mũthikĩre wothe amenye nĩ atĩ mũtũrĩre wa Mũkenya wothe nĩ wa bata tondũ andũ aingĩ arĩa makuire marĩ ciana nini nao aingĩ makoretwo manjia mawĩra nĩo manyitagĩrĩra aciari ao ciana cia family nini mũno ciakoretwo cianjĩrĩria mawĩra gũteithĩrĩria nginya family ciao. Tũgĩthiĩ tuona thirikari yaheana mĩeranĩro atĩ ũndũ wa mbere President Ruto aheanire hĩndĩ ĩrĩa ageragia gũcontrol ũhoro wa agency nĩ assurance atĩ mũndũ wothe wa affectirwo nĩ protest ya agency na kũringana na Kenya National Human Rights Commission nĩyanĩte makĩria ma andũ 1,800 nĩo marĩ victim. Yes. Either mwene kũragwo makĩria ma andũ 400 people magĩkorwo injured. So there were a number of incidences reported again matuĩkire missing no mũndũ matĩo mamanyeka kũrĩa mathire. So as we atumũthenya ũmũthĩ mwaka wa 2026 makĩria ma andũ 1,800 kuma 2024 matiramenyekana nĩo maafectwo nĩ ũhoro na matirĩ marĩhwo nĩ thirikari. So hĩndĩ ĩrĩa tũrona atĩ no macira matatũ tu mathiĩte igoti-inĩ andũ atatũ magakorwo marũgamĩtio mbaũ-inĩ gũtirĩ kamĩtĩ kana mĩtaratara yanjithĩrĩirio nĩ thirikari ya gwĩka compensation despite kuona mũnene wa bũrũri agĩtĩkĩra atĩ nĩ meka compensation. Na hĩndĩ ĩrĩa mũnene wa bũrũri admitted nĩ meka compensation agĩrĩirwo kũmenya thirikari nĩ yetĩkĩrie responsibility atĩ nĩo moragirie a Kenya. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ wekire ũguo angĩrĩ nake mangĩamũnyitĩte. So nĩ ihoya ritũ na tũkorwo tũkĩhoya mũno na gũtirika thirikari na mawakiri na ateithĩrĩria ahũrani a ihoto cia mũndũ atĩ ũguo thirikari ĩrathiĩ ĩkĩthiaga compensate families mũtũrĩre wao ũrathiĩ ũritũhĩte makĩria tondũ andũ aya angĩ ao nĩ ciaunangirwo cirĩ ciaima nginya manyũmba aciari ao matigirwo na bills citarĩ ciathira. Angĩ ona ti to mbeca tu marabatara nĩ andũ marabatara nginya assistance ya maũndũ ta counselling tondũ trauma ũkona ona kũrĩa gwitũ Ndagũrĩti kwĩna ciana nyingĩ mũciarĩ improve na maũndũ mau cingĩrĩte kũu mbunge no acithikĩrĩria tondũ nĩ njĩrĩte na nyingĩ ciacio ũkaigua andũ acio nginya ũmũthĩ matirĩ mahona nĩ kwĩmako tondũ ũrĩa monire ciana ingĩ cikĩrathwo na ikĩũragwo. Aciari acio twaria nao ũkaigua matirĩ mahota kũhonia kĩronda kĩu tondũ nĩ monaga ta mariganĩire makana ta matiganĩirio. Na nĩ wega thirikari ĩmenye atĩ ũhoro ũyũ ti ũhoro wa gĩsiasa. Ũyũ nĩ ũhoro wa maũndũ ma bũrũri, nĩ ũhoro wa maũndũ ma ihoto cia ũmũndũ, nĩ ũhoro wa future ya bũrũri wa Kenya. Ũguo family ici no mũhaka thirikari yoe mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire ĩ-create ũndũ wa mbere update ya kwĩra Akenya tondũ menye apart from the Kenya Human Rights Commission ĩheanĩte data thirikari yenyewe kũhĩtũkĩra honge ciayo ta IPOA ndĩrĩ yaheana update status update ya andũ arĩa haswa maripotirwo nĩ ũndũ wa police killing na police ye rũhonge rũu nĩ rũhetwo mahinya nĩ Akenya rũkorwo rũgĩthuthuria thigari na ũhũthĩri wa mahinya makĩria ma ũrĩa magĩkorwo magĩka. So nĩ ihinda thirikari kũhĩtũkĩra honge ciayo ĩ-provide proper status ya maũndũ marĩa mothe kwetwo ĩka investigation ĩtũhe mĩtaratara ĩrĩa ĩna ya compensation na ĩrĩa a Kenya ihinda rĩrĩa ĩkuoya nĩgetha ĩhote gũcompensate andũ arĩa othe ma-affectirwo nĩ maũndũ mau ma njũragano kũnyitwo kĩa hinya mĩgwate andũ kũũra na andũ kũgurario hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya 24 June. Na ĩririkane atĩ andũ to mbeca tu marabatara mamenyekane na megũteithio gwĩka counselling arĩa mana ciana cia thukuru mateithĩrĩrio tondũ andũ angĩ makuire marĩ mababa na manyina ma ciana na macoke ma provide long term solution
nigetha andu aya makorwo makihota guikara muturire wao onokorwo ni maguraririo kana ni mateire andu ni makwirirwo ni andu wao mahota kugeria survive in a better and comfortable way. Yes. Uguo njira njega muno thirikari ingika ya kuhota kuririkana kana kuona andu aria othe ma affectirwo ni kwejua ati othe matinariganira ihoto kiao ni kiarugama. So ona mwaka uyu rĩrĩa tũraririkana ikuũ iria ciathire na mbere na njũragano iria ciathire na mbere na ngurario cia mwaka wa 2024 June protest, ithuĩ ta ahũranĩri a ihoto cia ũmũndũ nĩ tũrageria kũririkana mũno na tũkageria kũririkana family ciothe cia affectirwo, tũkorwo tũkĩmacerera kũmabuatĩrĩra kũmenya ũrĩa maragĩthiĩ na mbere, tondũ aingĩ ao twakĩmamenyete nĩ ũndũ wa gũkĩtũkĩra honge ya LSK. Yes. And no ihoya itũ inene mũno nĩ atĩ andũ aya no metereire na metereire thirikari yoe makinya. Yes. O ũrĩa yamerĩire Akenya no metereire mũnene wa bũrũri o ũrĩa augire atĩ nĩ aga provide compensation na amenye ũhoro ũyũ ti politics. Yes. Ũhoro nĩ ũhoro wa ihoto, nĩ ũhoro wa itĩo cia ihoto cia ũmũndũ, na nĩ ũhoro wa kwenjua mũkenya, mũtũrĩre wa mũkenya wothe nĩ waheo bata, tondũ o mũndũ mũtũrĩre wake wĩna bata, wega nĩ kamwana kanini, wega nĩ mũndũ mũkũrũ, mũtũrĩre wa mũndũ ũmwe wĩna bata mũno. Koguo hĩndĩ ĩrĩa mũtũrĩre wa mũndũ ũmwe watuĩka nĩ woywo kũhĩtũkĩra njũragano cia thigari kũhũthĩra mahinya marĩa matagĩrĩire, then twĩ ta bũrũri tũgakorwo tũkĩmenya nĩ tũrathiĩ na njĩra ĩtarĩ njega ona hanini. Okay. Yes. Thank you very much, Wakiri Steve. Thank you muno, Jeff. Na mũrũrũngano no marakĩrwo makĩrũrũngana no matigagĩthũkangie indo. Ona hatirĩ hĩndĩ Gen Z marĩ mathũkangia indo no ngĩririkana mwaka wa 2024. Yes. Andũ arĩa mathũkirie indo nĩ mĩkorero ĩtagwo goons. Na thirikari imenye atĩ kũrikũtũkĩra article 37 mũkenya wothe ena kĩhoto gĩa gũthiĩ kũrũrũngana na njĩra ya thayũ. Yes. Na thigari ciĩna responsibility ya kũgitĩra mĩoyo na indo. Okay. Koguo ona andũ magĩthiĩ kũrũrũngana acio maroka gũthũkangia indo tondũ nĩ mamenyekana nĩ makanyitwo magatwarwo borithi, magatwarwo igoti-inĩ, makahĩtũkĩra mĩtaratara yagĩrĩire ya kĩwatho nĩgetha arĩa mararũrũngana nao mehote gwĩka mũrũrũngano na thayũ. No hĩndĩ ĩrĩa thirikari ĩgũtuĩka nĩyo ĩkũrekereria mĩkore na yũke ĩhotomie andũ ĩthũkangie indo ciao, ĩcoke mahũthĩre excuse ĩyo kũhũra andũ makiugaga atĩ nĩ mĩkora yũkire taũni. Ũhoro ũcio ũkorwo nĩ ũhoro ũramakia andũ aingĩ mũno, tũkorwo tũkĩona macira maingĩ mũno nginya kũrĩa gwitũ Dagoretti last week, ciana nyingĩ mũno iranyitirwo hau Gĩkũyũ na angĩ me hau Kawangware igoti-inĩ. Na gĩtũmi kĩnene mũno tondũ operation ĩyo ĩkoretwo ĩkĩextendwo thĩinĩ wa Nairobi ng'ima nĩ atĩ acio nĩo marekũĩrwo nĩo atongoria a ikundi cia nyanake, na nĩ maretigĩrwo mahota kũrũrũngana mũthenya wa 20 wa Thursday. Koguo ona mũndũ marĩa manyitĩtwo no tũraikio mathiĩte igoti-inĩ, aciari matũraga mahũraga thimũ makirĩraga, ũkaigua mwana nĩ atwarwo na athitangwo na planning to commit a felony. Yes. Rĩu ohora ndarabanga ũndũ ũngĩ anyitĩtwo na kahũa gatiani ka cai ecero hau Gĩkũyũ anyitĩte tiani akĩrwo atĩ arabanga gũcommit felony atĩ gũthiĩ gũthũkangia indo hĩndĩ ya mĩrũrũngano. So thirikari nĩ kwenda tuĩke serious nĩgetha Akenya nao makorwo na faith nayo, makorwo na mwĩhoko nayo, nĩgetha harĩa hena kĩhoto gĩgatiga kũhotomio, harĩa harabatara mũndũ kuoerwo ikinya ũkamenya ũcio nĩ agĩrĩirwo kuoerwo ikinya tondũ mĩtaratara ya watho ĩrahũthĩka ũrĩa yagĩrĩire. Thank you muno Wakiri Steve. Thank you muno Jeff. Asante sana. Thank you very much. Nĩ thaa 2 na thaa 2 ĩtigarĩtie ndagĩka 15. Mahiũ makũrũ nĩ marakũhe umithio na faida kwa ũingĩ wa mahe Nice Choice Animal Feeds kuma Nice Mwea. Ũma nĩ atĩ cithondeketwo na indo ciĩna mũtukanio wĩna gĩkĩro kĩa igũrũ. Rĩu nĩ ironeka Agrovet ĩrĩ hau hanyu. Thirikari ya kaunti ya Nakuru rungu rwa Her Excellency Governor Susan Kihika nĩ ongereire ihinda rĩa wĩva ya gĩcunjĩ kĩa 100 kwa igana harĩ njoherera cia marĩhi ma tĩri nginyagia tarĩki 29 mweri ũyũ mwaka ũyũ. Nĩ mũkũririkanio atĩ ũkũrĩha rĩti ciaku kũringana na valuation ĩrĩa yekĩtwo hau kabere na ĩrĩa ĩrahũthĩka nginyagia rĩu. Rĩha marĩhi maku mothe ma tĩri na ũkenerere wĩva ĩno ya gĩcunjĩ kĩa 100 kwa igana harĩ marĩhi mothe ma njoherera. Ene mĩgũnda arĩa mateyandĩkithĩtie na kaunti nĩ marorio meyandĩkithie na njĩra ya gũcerera wabici cia sub county iria ciĩ hakuhĩ nawe na maratathi
maratathi ma kuonania mũgũnda kana broti yaku. Rĩu eherera faini na caveat, gũkanjĩrwo license oro ũndũ ũmwe na gũikarĩrio approvals. Rĩha land rates ciaku kũgerera akaunti cia kaunti iria ithondeketwo atĩ ũndũ ndũkũrĩha mbeca baribari, no nĩ kũgerera cashless payment nĩguo tũrenjekie ũthii wa na mbere wa kaunti ya Nakuru. Tulipe ushuru, tujenge Nakuru. Ke na Dokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Waro! Wadaro wito! We mwega! Nye ngona thina wi kioro. Thank you very much. Muini wa inire wetagwo Kigomo. Uyu twitaga Dadishoka muci. Akiuga atiriri. Uragira thimu ii. Ukamenya uria ndaire. Utuko ni uri maguru. Uri maguru wa to kundokera unjage. Ni ya wandokera ri. Na riria twaikarania nawe nginya hwaini ri. Uhoro ucio ni ungenagia. Thank you Athiomo. Riu ri. Tanjira kiria gia kurehe. Riu muthi. Na ndukangombe Wadaro tondu ni iria tiririhe. Ndurihitwo iria na nä rä å ngä thipendaga narä ndåkoguo nä ndakwä ra tene tondå nä å ru må no å ke å ngombe kwä rage narä korwo å rokä te ira nä guo ndä rarä na mbia ndekire å guo må thenya å mwe ngä thiä gå cerera må thuri wakwa gwätagwo Ndangatha Mahũra wa Ndangatha Mahũra wa Ndangatha nĩ mũthuri wa bata mũno hĩndĩ ĩyo akoragwo na properties ndathiĩ kwa Ndangatha rĩ ndathiĩte kũmũkomba 2,000 ndatwa na ngĩara raini wa wabici yake tondũ nĩ ũgũkora andũ aingĩ harĩa Intercontinental House rĩu ndatonya rĩ gĩtĩ kĩrĩa ikarĩire harĩa kĩa mũthiũrũrũko rĩ ndakorire kĩandĩkĩtwo atĩrĩrĩ your lack to plan is not necessarily an emergency in my case. Your lack to plan is not necessarily an emergency in my case. Thina waku ri wakuremwo ni kwibanga ri to nginya woka mwena wakwa ri thina ucio ndiwoe tari ugwati woneka. Na ndathiĩte kũmũkomba ngombo 2,000 ona ningĩona nĩ my lack of planning nĩkĩo itarĩ na 2,000 kĩmũthuri ainũke mũconoko rĩu rĩ ndakĩmũgeithirie ngĩmũrutĩra ũira ngĩkĩmwĩra ngũhĩtũkaga ndauga ngũgeithie na ndikĩrĩ na uru ndamenyire atĩrĩrĩ waga kwĩbanga gwakwa rĩ emergency harĩ we ũkiuma ũgĩthiĩ ngĩrora ngĩmwĩra atĩrĩrĩ rĩu rĩ ndacokia ngatho mũno no kabaũ gaka wĩkĩrĩte haha rĩ gaka kokena thĩna mũno akĩnjũria tondũ nĩkĩ ngĩmwĩra mũndũ angĩkorwo ena thĩna rĩu athome kau rĩ ndangĩkwĩrwo ne mũrata akĩnjĩra hiya ũguo ndĩkeheria ngĩmwĩra ndũgũkeheria no kena ũrutani mũnene mũno ngĩthiĩ kuma rĩ agĩcoka mũhuko akĩhe ngiri akĩnjĩra rĩu tondũ nĩ twĩ ndũgũ rĩ na ndũrĩ woka gũkũ rĩngĩ rĩ ngũhe ngiri ĩno ĩ ũthiĩ nayo ũkarĩe ranji tondũ korwo twathi nawe nĩyo tũngĩahũthĩra ngiuma ngĩthi nĩ ndakenire mũno na nĩ mũndũ ũngĩahete ona 10 ko ndamũkombete no my lack of planning rĩrĩa ndonire ti necessarily emergency mwena wake ngĩmenya nĩ ngwĩbanga atawajĩra your lack of planning is not necessarily an emergency in my case nikio faru mũndũ ũkaga gũkomba ngiri ũkamwĩra ndũrĩ ti atĩ ndũrĩ na ngiri wĩnayo no wĩna wĩra ũrĩa ũkũmĩbangĩire atiriri tareke nyiruke ngebange ona niĩ rĩ reke thiĩ mĩhang'o ĩngĩ nĩguo rathimo Athiomo Ke na Dokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Ruo rũingĩ ngoro nĩ ũndũ waku wake karigo ingĩkatia woi tũiguane nawe ingĩririkana woi mĩaka mĩingĩ mwendwa wandaire ũriĩ yanyu tũkendana nawe nĩũĩ mũrata darling tũtiahĩtanĩtie wathire ta mũndũ woi ũikĩtie na kĩano ndagerire gũgũthaitho kĩnjikĩria moko kiuga mĩario yakwa ũraigwe gĩcama makandu. Tumwitaga John Demathio mwiteme ngeri na twaririe rucini twaria horo wigie mutwarithia wa nduthi
ndigwiciria he mundu utakoragwo na mundu wake wa boda nginya andũ arĩa makoragwo na ngari nĩ marĩ mundu wa boda na boda nĩ ikoragwo ikiruta mawĩra maingĩ mũno kuma gũkua indo nditũ kũguthũka handũ na ihenya gũpenya kũrĩa kũrĩ na jamu no ndiũka nĩwe ati mwene boda nĩ akoraga handũ haceke mũno nĩ tondũ wa wĩiro engine yake ikoragwo inbuilt hana teno ĩngĩ ya ngari engine yayo ikoragwo inbuilt muthikĩrĩria ũhoro wĩgiĩ gũkĩhiũha ũhoro wĩgiĩ maũndũ marĩa mothe marathiĩ na mbere thĩinĩ wa engine ũbataraga wĩiro ũgũthambia engine yaku ĩikare ĩrĩ theru ndiũkane ũrĩ wathiĩ ũkona mũndũ no heho aratinda akĩruta ndiũkane ũrĩ wona nduthi ĩiyũrĩte mbiro nĩ tondũ ndĩracina wega turari horo wĩgiĩ engine ina gĩko kĩiyũrĩte kĩo na ndiũkane we atĩ kĩndũ gĩgwĩtwo wear and tear ya nduthi ona ngari nĩ gwĩkĩra wĩiro ũtarĩ mwega thĩinĩ wa engine yaku no rĩu we mũtwarithia wa nduthi tathikĩrĩria nĩ kambuni ya Shell nĩ gwĩcirĩtie na njĩra ya mwanya nĩgetha gũkũhotithia we mũtwarithia wa nduthi kũruta wĩra waku na njĩra njega na hũthia makĩria tondũ makũreheire wĩiro ya engine ĩretwo Shell Advance AX7 ĩno ĩiyũirwo nĩ mawega maingĩ Shell Advance AX7 ĩmenyagĩrĩra na ĩgatheria engine yaku na gĩcunjĩ kĩa 33 harĩ igana makĩria ma ũiro iria ingĩ Shell Advance AX7 ĩkũhotithia gũtwarithia nduthi yaku ũtegũtinda ũgĩthiĩ service ihinda iraya gũkĩra ũiro kana gũkĩra ũiro ũrĩa ũngĩ ũguo nĩ kuga kũruta wĩra ihinda iraya na ũhonokie mbeca makĩria Shell Advance AX7 ĩteithagia nduthi yaku kwaga kunyua maguta kwa wĩingĩ na kuga kũhonokeria makĩria ma ciringi 11,000 harĩ o mwaka wenda nduthi yaku ĩikare ihinda iraya wende kũhe motungata maingĩ Shell Advance AX7 upgrade ya power twathi mwena ũrĩa ũngĩtũnyitanĩra na ngoro ya wonjoria tũke twarie na cia Gen Z mũthenya wa mũthĩ tuma tũkorwo na mũndũ ũgwĩtwo Lee Kinyanjui no maũndũ make matinagĩra ũmũthĩ ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inoro FM ukiri mwega muthikiriria wa Inoro FM na mane mo tukumathire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria thirikari nĩ yambĩrĩirie kũgũra mũcere kuma kwĩ arĩmi a Mwea thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga mũmbunge wa Mwea Mĩrĩma Maingĩ augĩte thirikari nĩ ĩgũrĩte ngonia 6,000 akĩũria citigarĩte 40,000 onacio icigĩre mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi kuma Kirinyaga nĩwe wĩna riboti ĩno thirikari nĩ yambĩrĩirie kũgũra mũcere wa arĩmi arĩa makoragwo magĩtwara mũcere wa thĩinĩ wa society ya MRGM no rĩrĩa koretwo komete thĩinĩ wa thitoo cia Mwariko ũũ nĩ mũmbunge wa Mwea Mĩrĩma Maingĩ akĩmenyithia mũtongoria wa bũrũri William Ruto rĩrĩa rĩ mwena wa Kianyaga mũthenya wa ira. On Saturday we had KNTC come for rice. They came for 6,000 bags. We have a balance of 40,000 bags. Kindly ask them to come for it and to pay for it. Ndĩno kau mũmbunge wa Mwea rakorwo akĩmenyithia mũtongoria wa bũrũri thirikari National Irrigation Authority rathiĩ na mbere na kũrĩa thutha wa gũkorwo gũtirĩ na matinga ma gũkorwo magĩthondeka barabara. National Irrigation Authority, they do not have machinery. Kindly just allocate some money for a few machines for National Irrigation Authority and we will be able to do a few things with the on-farm roads. Ngorono ya wonjoria kuma kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Ngorono ya wonjoria kĩgomano kĩa kũruga ciĩgiĩ ũtambia wa internet thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika kĩa mwaka wa 2026 nĩ kĩambĩrĩirie mũciĩ mũnene wa Nairobi kĩrehete hamwe honge ngũrani cia thirikari ataaramu a tekinoronjĩ na nyitĩtemi angĩ mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi nĩwe ũrĩ na riboti ĩno. Akĩaria hĩndĩ ya kũhingũra kĩgomano gĩkĩ Mary Karema ũrĩa nĩ mwandĩki mũnene ministry-inĩ ya ICT augĩte mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika no nginyagia magithie na ũritũ mũnene thĩinĩ wa sekta ya tekinoronjĩ nĩ ũndũ wa rũciũ arĩ hamwe na ũtonga wa mabũrũri maya gĩthomo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ. We want to reach Wanjiko at her doorstep and you will see that we are laying a lot of fiber, we are doing Wi-Fi, we are doing last mile connectivity unto homes, unto schools where services are found, prices to grow their product and be able to market their products not only in Kenya but across the border. Anyitĩtemi kĩgomano-inĩ gĩkĩ makiuga atĩ kũrĩ na mabũrũri maingĩ ma Afrika matarĩ na intaneti igacĩrĩte na njĩra igwete makiuga atĩ harĩ na bata thirikari cia mabũrũri macio gũtigĩrĩra matũũra mao marĩ na hinya wa intaneti nĩguo matigatigwo na thutha. So this was really an opportunity for us to come together and to discuss and find ways of improving internet connectivity for the continent. Basically what we try to do here is bring
everybody on the table. We discuss all issues that concerns internet availability, penetration into our local communities. Ngiribotera metha ya ngorono ya wonjoria ni njitagwo Weru wa Mwangi. Na macini tugukumathire kuma metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria ni njitagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo ni Inoro FM. Haya basi, na wana cihanda wega thaa 3 rucini niguo tugukorwo tugithomera mohoro ma muthia wa kurekeria tabarĩra ya kuhagaria ĩndĩ rĩu thaa ici nginya cihande wega thaa 2 cia rucini no gukorwo tukirora horo wĩgie ndũmĩrĩri iria cirakinya gũkũ ciĩgie horo wa kana ciĩgie maũndũ megie kũrũrũngana kwa mbeũ njĩthĩ muthenya wa Thursday. Ndũmĩrĩri icio ciĩ gũkũ nĩ irathi na mbere na gũtũkinyĩra. Jeff andũ nĩ metĩkĩrio kũrũrũngana na mĩkoreo thirikari ĩratũikĩria ĩrwo ĩtigane na ithuĩ. Jeff hĩndĩ ĩrĩa andũ mararũrũngana nĩguo nayo mĩkora yumagĩria nĩgetha hote gũkorwo ĩkĩona kana ĩthũkũme o wa gatũĩ. Korwo mbeũ njĩthĩ no metĩkĩrio marũrũngane gũtarĩ na interference, thirikari noyo nĩ maũndũ mega, no rĩu gũtũmagwo mĩkora ĩgoka ĩgathũkia mwĩkĩre wa maũndũ. Icio nĩ ndũmĩrĩri iria ndĩramũkĩra gũkũ gwa 22989. Mbeũ njĩthĩ nĩ kũrĩ aciari ao matũraga marorete na thome makĩũria kana hihi no wao kauma na njĩra okia mateithie. Kũrĩ ciana ciao cianyitirwo mĩgwate, kũrĩ angĩ makuire, kũrĩ angĩ matoĩkaine kũrĩa mathire, kũrĩ angĩ matarĩ mahota gũkorwo makĩhona wega, nĩ matũraga na nguraro cia rithathi, kũrĩ angĩ matũraga na nguraro cia kũhũrwo. Ici ciothe nĩ ndeto iria cirĩ kuo na nĩ horo wa kũririkano kia mĩaka 2 kuma rĩrĩa mbeũ njĩthĩ marũrũnganĩte nĩ tondũ wa watho wa kĩgĩna Finance Bill 2024-2025 na magĩkorwo magĩtũngio bara nditũ. Na horo ũyũ wa mbeũ njĩthĩ kũrũrũngana nĩ ũkoretwo twakorwo twarĩ na wakiri na ũtũmwĩtaga wakiri Steve na twĩra ũrĩa maũndũ makĩhana. Nĩ kũrĩ na compensation kana nĩ kũrĩ na andũ megũkorwo makĩrĩhwo na megũkorwo makĩrĩhwo mbeca nĩ tondũ wa kũrwo nĩ endwa ao. Kũrĩ mekũrĩhwo ciringi mirioni 2, angĩ marĩhwo 1.5, ciringi mirioni 1.5, na nĩ kũrĩ mekũrĩhwo ciringi mirioni 1, angĩ 500,000, angĩ ciringi 600,000. Megũthi na mekũringana na ũrĩa marĩ na kana ũrĩa makorirwo makĩhutio na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩngĩ. Nĩ tũgũkorwo tũkĩaria na mbeũ njĩthĩ haha nĩgetha tũkĩigue mũthenya wa rũciũ maũndũ marĩa mabangĩtwo kana mũthenya wa Thursday maũndũ marĩa mabangĩtwo nĩ marĩkũ. Mũthuri ũgwĩtwo Isaac Mwaura niwe mwaria wa thirikari araugire muthenya wa rucio andu magathie wira kama kawaida ni tondu berurungano ndikagiria andu marute wira na mbeũ njĩthĩ hari maundu maria marendekithia mbeũ njĩthĩ iraikara ikendekithagia ati akorwo thirikari ni kwenda mahote gukorwo magiikarania nao wabere makorwo makiheo kihoto kiao maafitha borithi manyitwo na thirikari ihoe kurekerwo kana orekeri horo wigie kiririkano kia mbeũ njĩthĩ horo wigie gukorwo andu othe makirũmbũiyo na ningi toguo tu horo wigie andu othe makorwo makirũmbũiyo na ningi thirikari ndigetikira gucokera giko giki hindi ingi ni thaa 2 cia rucini kahinda ga guthomerwo mohoro na njira nguhi mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte Inoro FM na itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda
Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ twarĩkia kũingĩra rĩa thaa igĩrĩ, nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Maya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ, twambĩrĩrie kũmũrĩka ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ na Kenya matũũra-inĩ. Nĩ mahinyĩrĩirie thirikari nyorothe mageca mothe marĩa matigarĩte magomeire mũbango wa ũrigitani wa SHA. Kũrĩa mwena wa Kajiado, aikari merĩte Inooro rũcinĩ atĩ matũũraga harambĩ cia gũcangĩra arwaru thengia gũkorwo nĩ magatire kandi ya SHA na nĩ mamĩrĩhagĩra o mweri. Makaya mao magĩũka ihinda-inĩ rĩrĩ mĩtambo ya SHA ĩranĩrĩirwo gũkorwo nĩ ĩragwĩte kwa ihinda rĩa nduko Karundo kiumia gĩthiru, ta ũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ kũrĩa kabi-inĩ wa Cuka wa Kĩarie. Rĩtana nĩ rĩikĩtio kũrĩ thirikari kũgacĩrithia mũtaratara wa ũrigitani rungu rwa kandi ya SHA. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ mũingĩ kuma matũũra matiganĩte ma Kajiado ya rũgongo, makiuga ona thengia wa mũtaratara ũyũ kũhũrĩrwo ndebe ndũrarũgamĩrĩra marĩhi ma thibitarĩ na njĩra ĩgwete. Amwe a Kenya maraumania na kũrika mĩhuko-inĩ yao makĩria rĩrĩa kwagĩa na ũmwe mũrwaru. Amaretwo njĩtagwo Mũciri kuma Syria Norokeri. SHA ndĩraruta wĩra, nĩ andũ aingĩ mũno ndona tũhothithĩirie mũndũ korwo ni admitwo no rio kana arenda gũkarĩha na SHA na akauga yeye na SHA, lakini the long run arĩkia kũrigitwo agĩthiĩ kũrĩha rĩ arakora arerwo atĩ SHA ndĩrarĩha, rĩu ningĩ tũkanjia kũgio community gũka kũrĩha. Nĩwego ndĩrarigwo nĩ kĩrĩ ciake. Njĩtagwo Daniel Mũirũrĩ kuma Kiserian. Akĩtuge mũtaratara wa ũrigitani ndũkoretwo ũgĩthiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ rĩngĩ nĩ ũrerwo ũhoro wa SHA wakĩrĩkia kũrĩha waingĩra process-inĩ okorwo nĩ ta thibitarĩ iria tũrathiĩ gũkora imwe na ndawa kakĩrigwo na SHA ũrakĩrĩhĩra ĩgũteithie na njĩra ĩrĩkũ ĩkorwo wakĩrĩha na wathiĩ thibitarĩ kũrigitwo ndawa ũracoka kwĩrwo ũthiĩ ũkagũre. Nĩ macenjie policy, ti gũcenjia the whole thing, remain ĩrĩo NHIF, tondũ NHIF nĩ yateithagia. Rĩu marenda thirikari kwarĩra mĩtaratara mĩrũmu nĩguo gũtigĩrĩra mũingĩ ndũraritũhĩrwo nĩ marĩhi ma thibitarĩ. Amarĩtwa njĩtagwo Captain Dan Shepherd Bareyo, nĩ mũikari wa Kajiado County, Gatarungai Ward. Korwo thibitarĩ nĩ hetwo marũa ma kũrigitana, thirikari nĩ ĩrarĩha SHA kũrĩ facility iria irehanĩte ũrigiti, nĩ mabatiĩ gwĩka follow up ya thĩiniĩ mũno nĩgetha mahakikice thibitarĩ ĩrĩa ĩrasabotage ũtungata wa thirikari ĩhĩtunywo marũa na ĩhingwo. Marĩtio igongona-inĩ rĩa gwakia mĩcumaa rĩa kugĩra ũhoro Jane Wanjikũ wa Waithĩra, ũrĩa ũrarĩ mũtaarani na mũrũĩrĩri wa ihoto cia mwana wa kahĩĩ kaunti-inĩ ya Kajiado na ũrĩa ũrakuire kiumia-inĩ kĩhĩtũku akĩamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa KU. Geri Fotera, Inooro FM kuma Kiserian kaunti-inĩ ya Kajiado, Getwo wa Cuka wa Kĩarie. Arĩmi a kahũa kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga nĩ mareganĩte na mũbango wa thirikari wa kũmarĩhaga mbeca cia magetha mao ĩmwe kwa ĩmwe na njĩra ya thimũ. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩwe ũranĩrĩirie ũhoro ũcio, akiuga arĩmi marĩrĩhagwo kahũa kao thikũ ithano thutha wa gũgakinyia ithĩi-inĩ, ta ũrĩa tũramenyithio rĩu nĩ Johnson Mũrĩithi. Ni akire kuri bana mpesa kugwa kuri bana thikũ ithano gaturere bagirwa ku iyo ni njira ya gutwingĩria box yo ira twaregi marenda turi bagirwa na thimo undu uria we wa magegania na tutange wenda. Nĩ arĩmi a kahũa marĩa marekinyĩtie thĩinĩ wa kĩbaro kĩa Jane Rukasa mwena wa Kĩanyaga gĩcigo-inĩ kĩa Mbunge gĩa Gĩcũgũ, na marĩa maronekanire marĩ na marakara maingĩ ma thutha wa mũtongoria wa bũrũri gũkorwo akiuga marĩkoragwo makĩrĩhwo kahũa kao thikũ ithano thutha wa gũkorwo magatwara thĩinĩ wa factory ciao. Nakubaliana mkulima akifikisha kahawa yake baada ya siku 5 pesa iwe kwa mfuko yake. 5 days. Siku ngapi? Arĩmi ana arĩa marumĩte thĩinĩ wa kaunti 34 nĩ marakorerwo makiuga mũtongoria wa bũrũri aramacokia o kũrĩa makorerwo makĩrega na kũrĩa nginyagia mathiĩte igoti-inĩ makĩregana mũbango wa kũrĩhwo mbeca ĩmwe kwa ĩmwe. Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu nĩ kũtũnina ratũnina kĩu. Tũtingĩenda ũndũ ũcio mũrĩithi tondũ rĩrĩ ona twĩka tũrĩrĩhaga mbeca atĩ tũgĩikĩrio rĩ ciana nĩ tũkabata gũthomithia mũrĩithi tũtikabata gũthomithia rĩ tũrauga atĩrĩrĩ nĩ ithiaga society ya tũthiaga tũkabeo. Kaũndũ karĩa kamakia mũno nĩ kuona nyamũ ĩrĩa twaregete iretwo DSS ya kabũa president nĩ amĩcokia na nĩguo twokire tũkĩmĩregera aba mũcemanio twĩrĩgana tũgĩũka maita mangĩ merĩ na nginya bingo ĩno bara nyerĩgĩte atĩ kaũndũ karĩa karĩbo ga kũthugwĩria society citũ no ko gaka karacoka. Ũndũ ũngĩ ũrakorerwo ũkĩmarakaria na njĩra nene nĩ mũtongoria wa bũrũri kuga nĩ atengete ciringi bilioni 2 cia gũkorwo makĩrĩhĩrwo mathirĩ mao. Bill ambayo imepitishwa pale bunge, kati ya pesa ambayo iko hapo ndani, mbali na pesa ambayo tumeweka ya kupunguza gharama ya mbolea, pia hapo ndani tuko na pesa
pesa shilingi bilioni 2 ya kulipa madeni ya wakulima wa kahawa. Bingo ya Uhuru twabeto 4 billion kya gukiria thiri. Tude to pesa tonini muno nge compare bingo yo. County ciothe ni 37 ni rirare makahwa. Na coka twira ati bilioni 2 ni cio aratuba cia gukiria madeni. Murithi ni nini muno. Icio ni itetukinyirie bandu nika twacoka kuyo kwari na mbeca no ni mbeca cia itaemenyeka cia thire na ku. Guti utethio no mwako kite guturetera gicoko. No gume ukite gutubeni kume kwenda gutubaka tutikwenda. Ngiribota Inoro FM kuma thiini wa kivaro gikia Njeni Rukasa Mugicogo kaunti ya Kirinyaga. Njitagwo Johnson Muraithi. Tutirihere Nyandarua kuria mubunge wa Kibibiri Wanjiku wa Muhia atetetie kirero igane guthagathagio ni honge cia ugitiri kienda kumwenderia guoya. Aheanite uhoro yari hamwe na arunake thutha gwikinyia giikaro-ini kia mbutu ya utuiria DCI kuria Karau ona gutuika ndanahungwo mahuri kumana na mĩario ĩrĩa ĩkũagĩrwo ya ucogeri. Simon Igure agĩtũtirihĩra na riboti ĩno. Aumagaritio ni seneta wa kaunti ya Nyandarua John Methu, Karungo wa Thang'wa wa Kiambu, mubunge wa Naivasha Jane Kihara na mawakiri Ndegwa Njirũ na Nderi Ndĩani. Wanjiku arekinyiria wabici-inĩ cia DCI Ol Kalou kuria marakomithirie thirikari kumana na kiria maugite ni kwagagia mubunge ucio na muoroto wa kumwenderia guoya. Maugite mubunge ucio no kwagagio aragagio ni gukorwo ona ndanandikithia ndumiriri o yothe kuona aramenyithirie ati ndarathuthurio na gutire thitango o yothe imwegie irira makinyira. Na tuorie ciuria igire tu complainant no rehete matetatu wachikware huko bori mundu ucio bandoi. Gukiri uguo makinyiriirie ati maguthi na mbere kuhurira ndebe Sami Kamau wa kiama kia DCP matakuguoyohio ni thirikari. Hawa ambao unachezea wewe, watu walisimama na wewe, nikina Wanjiku Muya hawa, wewe Kasongo tunauliza, juzi ulishika Jeni Kiara, saa hii unakimbiza Wanjiku Muya, wewe. Leo ngane tisi ya mwaniko mina mugwaja, aishi wanaikane kwa nagekoyo, gekoyo ni gakoro kearia, na nikane kazuge aterere, Ruto, Ruto, Ngiribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Ngure. Inoro Roshine nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nice Choice Animal Feeds kuma Nice Mwea. Twina Dairy Meal, Maize Jam, Soen Wiener, Pig Finisher, Chick Mash, Layers Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ na ithondeketwo na tekinoronjĩ ya kĩrĩu. Rĩu nĩ ironeka Agrovet iyo ĩrĩ hau hanyu. Kuhana atia munene ndukenginyi hashifu ai hau hari ona hinyama nduthine hakwa ndingihota kwambata karima karia gakoragwo hau. Oi sawa we madamu ukatuthie no atiriri gym kai utari uragia na upgrade ya power riu tarora uria ma customer makurire atirogire upgrade ya power ni iriku ni Shell Advance AX7 10W40. Oh wiro mweru wa Shell Advance AX7 10W40 ni upgrade ya power ya kugitira engine yaku yongagirira mileage na igacave maguta maingi. Wigwatire Shell Advance AX7 omuthi kuma Shell Station ona kana kuma kuri mwendi uria muhitukie wi hakuhi nawe. Rere neitha riahagaria mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Inoro
atongoria nĩ mĩtuge naguo mũingĩ nĩ njoho twake nyũmba mwamenana mwamenithania mũingĩ na mwendana nĩ mwaiguithania mũingĩ twake Kenya ciana ici tũra ciaracio nĩ mũtu inie nguganie nĩ gũtema mũthũngũ thekaga cong'eke ngwĩre tiga gwĩtua kĩmenyi kũrĩ arĩa angĩ mũthũngũ nĩ athire na ndagacoka enda ũrĩa ũngĩ mbara ĩngĩũka Kenya twarũa ithuothe Ngai akiumba bũrũri ũyũ ombeire mũthuri na mũtumia ithuothe tũrĩ ciana cia nyina ũmwe rĩrĩa ũgũthiĩ no tukũ wĩhũgũre wone Ngai ũcio akuorotete na kara ka mũira ũthamaki wa gũkũ thĩ ndĩmwĩrĩte kaingĩ ti wa gũtũra na nduoyagĩrwo njũgũ makengwĩre umaga kũrĩ Ngai ũcio rĩ muoyo menyerera ũkĩrwara mangũndũ kana ngwatie atongoria mwarigano ndeto icio tigai gũkĩria thome mũtiga tũiguithĩrie mũrĩmo ũrĩa tondũ nacio ciathũra gũtenderio na ciamenywo nĩ aya matũng'etheire nĩ twacamba rĩrĩa ngũina nĩ njũĩ atĩ kũrĩ maroiga nĩ ithuĩ tũrainĩirwo na ti kwenda nĩ ciana cio nĩ ũboco kahinda karĩa maranjĩta baba warerirwo nawe waciara rero rĩhe thirĩ Rĩu nĩ thaa igĩrĩ na hetũkĩtie ndagĩka 13 mũndũ wa bodaboda akũgĩragĩra mũrigo mũndũ wa bodaboda ũmũtũmaga handũ na ihenya either kumutumaga thoko either kwendaga guthukĩrĩirwo handũ either ũkũmwĩrĩte athiĩ aguthũkage we nĩ ũroka thutha kana ona hihi ũkũmũtũmĩte athiĩ taũni kana athiĩ na hau gĩcagi kana agĩre nyama andũ arĩa magĩragĩrwo nyama kana agĩre vegetables rĩu mũndũ wa nyama agagĩthia kamũnengera tondũ nĩ ũkũhota gũkĩguthũka na ihenya no nduthi yake ĩngĩkorwo ĩtarĩ na power ĩngĩkorwo ĩtarĩ na hinya nduthi yake ĩngĩkorwo atĩ engine yake atindaga akĩruta heo nduthi yake ĩngĩkorwo atĩ we aikaraga oro ũguo nduthi yake ĩtegwĩtheria kana yekĩrwo iro ũgatheria gĩko kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ arĩtũraga garaci arĩtũraga ekaga services arĩthiaga akagũra wĩiro akagũra ũngĩ no gakora mũndũ ũcio harĩ handũ atarathiĩ wega tondũ nĩegũthiĩ hathara no taririkana twaria ũhoro wĩgiĩ kana twakorwo tũgĩkwĩra ũbange maũndũ na twagũbanga maũndũ nĩ ũbange maũndũ ũrĩa magũikara na nĩkĩo twakwĩra ũhoro wĩgiĩ Shell Advance AX7 Shell Advance AX7 nĩrakũhonokeria mbeca nĩratũma nduthi yaku ikare wegete kũnyua maguta maingĩ na nĩrahota gũkorwo ĩgĩkũhe hinya wa kwambata irĩma wa gũpenya jamu-inĩ wa gũkorwo ĩgĩthiĩ na kũrĩkĩrĩria maũndũ maku gũkũ nĩ gwa Shell Advance AX7 ĩrĩa ĩiyũirwo nĩ mawega maingĩ kuma kũrĩa gwa Shell wathiĩ ndwĩtie blue na nĩ ũkuona maũndũ mega mũthikĩrĩria na to maũndũ mega nĩ gũkorwo ũgĩteithĩka na njĩra njega na nĩkĩo tũrakũririkania rĩngĩ tũramĩta upgrade ya power na nĩkĩo tũngĩkũririkania o rĩngĩ mũthikĩrĩria nĩ ũhoro wĩgiĩ blue na blue nĩ njega nĩ gũgũteithĩrĩria wathiĩ tu o uga ya blue nĩ ũguo hatirĩ ũndũ tanganja maũndũ maku nĩ magera nĩ thaa igĩrĩ na ndagĩka 15 Wambui karibu sana asante mũthĩkai gwathi atĩa mũthĩ anga nĩ mwakomakoma mbeũ njĩthĩ anga nĩ kana mũtiũkagera tene inyuĩ asa yani stereotype etagwa stereotype negoretwo kiraga rũcinĩ tene gũthi gwetha karibu sana asante wakirote wona atĩa na kũbara no kajamu nyingĩ biũ
wa mundu ndangiwa kwena mathina kire na maguta ma ngari ma mukire inge biu ni uguo ne buru de kuonekana utikuonekana ta kwina economy tari na problem tondu makire kwingi ngari iria cibarari aca kana ndu mumanagira hamwe mathaa maya ukorwo thaa igiri ndu niguo ndu makiagira gukinya mawira-ini gukwe ndu maumire 6 makwa ma jamu ine 6 7 8 mutiagicemania na inyue kana mutiagicemania inyuothe handu hamwe kengwire ni kanyitanu muno muno. Karibu sana. Asante. Turaga ko Rĩrĩa Kenya ino no muratwarithia na mbere agenda cia mbeũ njithi. Yes. Murauga ati riu horo wigie mwathanire mwega, murauga ati horo wigie andu ni meyandikithire taikia kura Wambui ndatiga mukiuga muko kadi fiyo nito yandikithirie fiyo mundu rakimenya ni ati areka ithida akiyandikithirie riu uria gwatigara ti mundu akimenya uria gwika na kura yake ni riu ni gwibanga wega na maundu maya mutindikaga mwathanire mwega ri ni mwendaga mukauga ni mukaruga maite-ini nigetha mukihote gukirehe mwamuko mupya ucio mugaga nenyonete na nejona wonete onawe mbeũ njithi nyingi muno ikiyumiria ikauga ni ndenda gutwika MCA ndenda igike MP ona kwena umwe witu ratwirire tagwo Morara Kibaso aratwirire we wona mubunge wanyu ndararuta wira tigana nake thie bunge umere ni ndire na mubunge ndoka gutwika mubunge wa gwitu okay leo horo mwega ucio riu ri muthenya wa Thursday ni gufangitwo 25th ni gufangitwo mirurungano ya kuririkana andu aria mahutirio ni finance bill ya mwaka wa 2024-2025 no murauga no mukurungana turuga ntukurungana kana turuga ni kiririkano kiao yes ni kiririkano kiao ni kiririkana kia jamba citu ramenya o generation ni ri jamba ciao ruicio ni jamba citu na ni tubatie tuhe urutha tumaririkane tumacakae tondu kwaria magutiri wabatie kurwo ni muoyo ni undu wa kuga ni ndrenda mwathanire mwega okay karibu sana tuna mwana kionge haha wa Kinya karibu sana. Thank you so much. Yes. Yes. Ni ndakena ni gukinya mitambo ya Inoro. Ritwa riakwa ni Ibrahim Karaja kuma kuria mwena wa Naikuru specifically kundu gwitagwo wa Rufaga Elbagon ndacirĩrwo kidogo ni tondu wa kajamu no ni ndakena ndirona na Wambui ni aretikania na ndito yo na Wambui ni mwiritu mwega ni ngatha ya ruriri mwiritu twendete muno guku andu aria mumite mwena wa Kirima. Yes, I am glad to be here. Karibu sana. Thank you. Riu ri witaburukie marito maku wega onake Wambui ndanakorwo atura no ni ndamwite no ni gwitwira uria kaga marito make ni gwitaburuka ba witaburukie. Njitagwo Ibrahim Karanja de jabaje de kuma mwena wa Naikuru nie de muteti na ndikirio mutongoria wa andu ethi ni ndoga magagiti Jeff kia ugavana kuria county ya Naikuru na ni ndirahoya andu a Naikuru metikire kuigwa ihoya riakwa na ria mbeũ njithi hande ya ruma tondu mbeũ njithi ni twihotorete tukauga atongoria aria tukoretwo twina bururi-ini uyu ri matikoretwo mena uigiririki na nikiona tugucoka kuria streets ni muthenya wa rucio nigetha tukorwo tukidemand good leadership, accountability ona tugikaga uguo ri no twirutite ta mbeũ njithi tukauga na ithuĩ ri no tuhote gutongoria bururi uyu tondu tutwire twiritwo ati ithuĩ turi atongoria rucio no ni tukinyite handu tukauga aca ithuĩ turi atongoria a umuthi na that is why tukarurungana muthenya wa rucio muthenya wa Thursday sorry tuwitie good leadership and accountability. Okay, karibu Wambui ndona taburukie wega andu matirakumenya mere we witagwo Wambui uma mwena gani wa Kenya? Njitagwo Wambui Eunice muciĩ ni Kiambu ni noga activist wa gisiasa na ndirio muhuri biashara. Yes. Okay. Uretikane na horo uyu ati
nĩ ihinda rĩa mbeũ njĩthĩ gũkorwo magĩkĩaria kana nĩ ihinda rĩa mbeũ njĩthĩ gũkorwo magĩtongoria. Eni rũcio rũrakinyire na nĩ mararega kwehera matũria mũrĩa atongoria rũcio rũcio nĩ rwakinya matirenda kwehera. So the time is now. Gũtirĩ rũcio rũngĩ twetereire na nĩ tondũ nĩ twĩtĩkĩtie tukamenya twĩ handũ nĩ turamenya ũrĩa tureka nĩ turamenya ũrĩa tũbatie gũkorwo tũgĩka. Kuguo nĩ ihinda ritũ. Yes. Gũtuĩkaga atĩ mũthenya ũrĩa mwarũrũnganire nĩ mwathũkangirie bũrũri na njĩra nene mũno, mũgĩthiĩ kũrĩa mbunge mũkĩhũranga, horo ũcio nĩ ũkoretwo ũkĩario mũno, nĩ gũtuĩkaga atĩ nĩkĩo maabitha borithi magĩtũmĩtwo mang'ethanĩre na inyuĩ. Rĩu rĩ kĩanjĩrĩria mwanjia harĩa mbere twakuĩte maĩ gacibũ bendera na thimũ nĩkĩ kĩu waigua hau kĩngĩcina kĩndũ atirĩ good ona mokire na tear gas makĩanjia kweng'erania na andũ na tondũ mũreng'erania na andũ aya rĩ andũ aya mũreng'erani nao nĩ marera mbunge rĩa atĩrĩrĩ nĩ ithuĩ twamũtũmire mwĩke ũrĩa turenda no arĩa me mbunge nao magĩtua atĩrĩrĩ inyuĩ tindai mũgĩkuga tũgũtũma borithi tucoke o ũguo mũtarenda rĩ nĩguo tũgwĩka. Mũndũ mũragaru ti mwega Jeff na mũndũ nĩ ũru mũno ũgĩtuĩka atĩ we keep on insulting people's intelligence. You know, we felt like they were insulting our intelligence. Nĩ turamenya kĩrĩa turamwĩra na inyuĩ mũgacoka mũgathiĩ mbunge mũga acio maroka nae funny matirĩ ũndũ moĩ nĩ gũtũrĩka marĩa tũrĩku. You forget gĩthũngũ gĩkĩ moragĩria aciari gĩkahĩtũka rĩ ithuĩ mũtingĩhota. Kuguo nĩ inyuĩ nĩ iyo anga na gũtinda mũgĩthirĩkio nĩ marakara rĩu mũratũthirĩkia mũgacoka inyuĩ mũgatũma thigari na no igua moka mũndũ ũcio kana rithathi oka na tear gas oka kũng'ethanĩra na mũndũ wĩna maĩ na bendera na thimũ no wacina ndĩna maĩ na bendera na thimũ woka na rithathi na tear gas no wacina okorwo nĩ kwahĩa ithe ti ũyũ wĩna matharaita exactly. Ũguo inyuĩ hatirĩ handũ ona gatagatĩ-inĩ ka gũtiarĩ na tũmĩkora twehithanĩtie tũkĩanjĩrĩria mbere biũ rĩ na twarĩ very peaceful no niĩ nĩ nguga na ndiretigĩra atĩ gũkũ kwĩna mũtugo bũrũri ũyũ andũ magĩa na matũkũya handũ ha gũthikĩrĩria andũ mũrathi mũgetha nyana kĩingĩ mũgathi mũgacirĩha cigoka cikaingĩra gatagatĩ ka andũ aya no mũndũ ũcio arehwo aingĩre na ũngĩrora wega rĩ nona kamũtugo kau ka gunism kanjia hau gatirĩ karathira nginya thaa ici karĩ oho nona to a point rĩu ĩtuĩkĩte a very big problem. So yes, our protests were infiltrated and we believe nĩ andũ marĩhirwo na marĩ state sponsored goons nĩo mathũkangirie. Yes. Jeff njetekire nyongerere nĩ njĩrĩga gũka mĩtambo-inĩ gũkũ kwa Inoro na ngiuga atĩrĩrĩ atĩ gavana witũ Susan Kĩhĩka wa kũrĩa mwena wa Naikuru nĩwe ũbangĩte goons na tũkĩrehana na Jeff igũrũ mũno Jeff akĩaga gwĩtĩkĩra ũhoro ũcio na akiuga I must withdraw na ngĩkĩ-withdraw tondũ ndiakĩendaga mĩtambo itũ twendete ya Inoro ĩkĩrehwo igũrũ. But the truth of the fact of the matter is nĩ gũkoretwo na culture ĩyo ya atongoria arĩa kana ndĩmete ateti arĩa tũgĩthurĩte in the name of our leaders nĩ makoretwo na kamũtugo kau ga gwetha goons makama sponsor na rĩrĩa rĩothe twakorwo twĩna mũrũrũngano rĩ maka infiltrate mĩrũrũngano itũ tũkoneka tarĩ ithuĩ twĩna ũru tarĩ ithuĩ tũracina tarĩ ithuĩ tũraiya na rĩu thigari ciagĩkorwo ciĩho rĩ nĩ igũkĩruta wĩra wacio na rĩu igatũingatanĩria ithuothe nginya mĩkora ĩno. Nĩ wĩrĩga kuona kũrĩa gwitũ Naikuru about 2-3 days ago nĩ kũrakorirwo na kĩũndũ kĩho kũrĩa gwĩtagwo Kuresoi North na mũmbunge wa kũu ũgwĩtwo Alfred Mutai arakorwo agĩikio thĩinĩ nĩ tondũ nĩ arokĩrĩire gavana witũ mũno agĩclaim nĩ arehete goons na kũragĩa na andũ me kũhũrwo mũno kũu ũguo na nĩ ndeto ĩna kĩeha mũno. So the truth is there are politicians who are funding goons na tũkũrĩa gwitũ Naikuru nĩ ũndũ ũrenderea bũrũri wothe mũgima ta rĩu gũkũ Kiambu nĩ nyonete o kaũndũ ta kau
ninyonetio kaundu ta kau kuria Kirisho na kuria Eldoret. So it is a culture tura entertain na ni kaundu kena kieha muno ndiu tukundire na kwatia because andu aya twathurire ri no maraturehera thina uriko thina uyu because ni maratuika intimidated ni mbeũ njithi na ni marakorwo makingirwo ni guoya muno tondu mbeũ njithi hari ikinyite ri ni marona ingiaga gutimwo ri ni kumaruta ite-ini tariu nie ni ndirona ngihagura mundu gwitwo kihika na ndarora uguo na ndirona tetisho ne tondu wira ndakirutite so na akiaikara uguo akarora ri akona atiriri she has to find a way ya gutimwo andu aya tondu angiagwika uguo no ne kurwo ni giti. So that is the problem we are having as a young people na belief yakwa ni atiriri twacemania rita riri muthenya wa Thursday ndiwe tukahota kumanuva atia because we no ni turahoya thirikari na thigari ciothe rita riri matwitikirie turungane tondu ithuĩ tutire na mundu twina uru nake. We are just demanding for justice and we are demanding for good accountability thĩinĩ wa leadership. Okay, Kung'o karibu sana. Asante Jeff. Kwa nota ni kwega muno. Ruiru ni kwega kwanyu? Ruiru gutire na uru no jam kidogo hatire thina no we are glad ntwahota gukinya ni muthi ndamwita nigetha mugitwire maundu maria murabanga tondu rimwe ni mugaga ni murariganangira na tumuhana wa Mbui niwe twambiririe nake na agitwira maundu make maria mubangite maundu manyu no ria mugikarite hari ndu cenjetie. Well hatire ndu cenjetie. I think as you know muthenya ucio wa 25th ni gucommemorate kana kuririkana ayuthi enzetu aria mahotire gututiga ni undu wa maandamano ma June 2024 and also 2025. No ria turuga ni atiriri 2025 twathire kuririkana aria matutigire but unfortunately agi magitutiga muthenya ucio. Koguo this time round turamoria aria makiri thirikari-ini oguo ndaigua my brother akiuga ithuĩ tutire na uru na mundu matwitikirie tumire turirikane aria matutigire tuine oho ni tukuina arafu tucoke mucii baadaye no tutirenda tumire arafu tucoke ringi guthie micini ya ciari a wenzetu kumira ati nturumire na mundu fulani no ndanahota gucoka mucii. Kuri na horo wa thirikari ni raigwike kiuga ati andu aria magakorwo kana guns iri igakorwo yukani kadirwo nacio na ne gukiri na horo wa gugituika ati wira no nginya andu makaroka no nyu kuri andu aria marabanga ni raigwire makiuga mena woni ngorani muthenya ucio ni ura mugaga total shutdown. You know undu umwe Jeff Akenya magirirwo mamenye gutire hindi Gen Z na millennials mari maumira bara mena intention ya gwika uru either guthukangia indo cia andu kana kuhura andu. Actually ni tuonete uhoro wa guns ici cirehagwo ni thirikari na kau ni kaundu a Kenya meyoneire na ndirikanaga wega 2024 June yo nginya ahuri a biashara ni maumaga makauga aca ici ti ciana citu ino ni mikora irehetwo nigetha igerie guthukia mbica iyo ya mirurungano iyo ya anake na airitu nigetha andu manjie gukorwo na a negative picture towards maundu maria anake na airitu marageria kuhuranira. No na ni wega muno tondu ona ndironaga TV ni Citizen cabinet secretary wa internal security CS Murkomen akiurio ciurisho na konio gina bisha ya guns sigethie hamwe na borithi akorio atiriri aya ni Gen Z aya makuwete mite ya macembere na marathie hamwe na borithi ri no marehete tondu okoti matire hetwo ni thirikari ri ni kunyitwo mangiranyitwo no marathie hamwe na thirikari guthie kuhura Gen Zs na millennials aria maumirite nigetha maandamane peacefully. Koguo nie ne kwira Akenya gutire hindi ona emwe anake na airitu mari maumira nigetha mathie magathukangia indo maumiraga bara nigetha mahuranire kihoto kia Akenya othe na gatiba gaitu under article 37 nigetekiritio guo. Koguo uhoro uyu wa kugeria guthukia mbica iyo
ya maandamano yumaga mwena-inĩ wa thirikari koguo turamũria this time round they need to style up mareke oko nĩ kũraumirwo kumirwo andũ me peaceful marekie mathiĩ mũciĩ. Kuri na kaundu gakoretwo gagĩtambio na ndĩraiguire goons mũikiaria iria ciarĩ haha gwĩtwo All Saints Cathedral makauga nĩ gwĩtĩrwo metagĩrwo wĩra na metirwo wĩra makerwo haha hena 1,500 magakiuga ithuĩ kũrĩa tũikaire tũtikaire wega magagĩthiĩ na horo ũyũ wa goons omarauga intention yao ndĩkoragwo atĩ makorwo mokĩte wĩra moko nĩkĩ ũrakinania thiti horo ndĩrakũhe Wambui nĩkĩ ũrareport ũrĩa mauga kana nĩ marekirwo interview andũ acio makauga ithuĩ tumagĩra tũthiĩ tũgethe kĩrũma tuko kibarua mũkerwo kwĩna 15 ĩraumĩra githĩte gũtikirwo na mbeũ njĩthĩ mĩkora o gatagatĩ-inĩ gaitũ na weige na nĩ ũhoro wĩna kĩeha mũno atĩ nĩ ũkũnengerwo ciringi 1,500 ma ukahura mwenzako mũndũ wa rika rĩaku no nĩwe ararũira umenye harĩa gũteithĩkĩra niho wateithĩkĩra koguo mbia ici mũrauga atĩ mwena ona ithuĩ tũkĩrĩ na mathĩna magĩte gũtũkora ithuĩ nĩkĩ no okorwo nĩ thĩna rĩ nĩ tũkĩrĩho ithuothe tũtuĩke goons ithuothe nĩ gwĩtua atirĩ atĩkĩ gũtirĩ mũndũ ũtaracaba bũrũri ũyũ twarie maona ko nĩ mbeũ njĩthĩ koguo ta mbeũ njĩthĩ atĩ wanengerwo 5,000 werũ ũrĩa nĩ Wambui thiĩ ũgũthe Wambui ũcio nĩkĩ gwĩkaga hau Wambui ũcio ateithĩka rĩ nĩ wateithĩkĩra ho we harĩa tũgũteithĩkĩra ithuĩ mbeũ njĩthĩ mũroka kũhũra niho na inyuĩ mũgũteithĩkĩra na mũbatie ũtanoya mbia ici ũgeciria atĩ mũndũ ũyũ anengera mbia ici no mũndũ ũyũ harĩa rĩrĩ ararĩ na hinya wa gũthi athondekere wĩra mwega wĩra wĩna gĩtĩo system iraruta wĩra atĩ ndarabatara ndagĩka teno ndingĩonekana ngaruta wĩra ũcio wa kũrũa tondũ ndĩna wĩra ũngĩ nyandĩkĩtwo ndĩraruta kana ndĩna wĩra ũngĩ handũ biacara yakwa ĩrathi wega itekũhangaicwo nĩ kanjũ ũguo nĩguo ũbatiĩ kũmenya mũndũ ũyũ arakũhe mbia ici tondũ kwĩ handũ abĩrĩte in leadership nĩ mabĩrĩte nĩ gũkũhaka arakũhaka nĩ gũkũhũthĩra ũru na kĩu nĩkĩo na gĩtũmaga ona thirikari rĩngĩ nĩ yaga rĩrĩ ku empower mbeũ njĩthĩ tondũ rĩu tũngĩkorwo empowered ithuothe rĩ manĩkĩhũthagĩra ũ maũndũ ma maikarĩra rĩ nĩkĩ matingĩenda tũikare wega tũngĩikara wega nĩtũkũmahangaica bũrũri ũyũ ũguo weta mbeũ njĩthĩ ũtanamba kumĩra nĩona nĩ njĩra mũndũ atĩrĩrĩ nĩoka kũne abo mwĩra abo ũrĩhe wĩra rĩu coka horera nyũmba reke mecukume na maũndũ mao ndangĩkũgĩra nĩ ũndũ wa 5,000 thikũ ici matiramba kũneo ciothe kĩrĩa matiramba kũneo ciothe kũringana na ndaiguire mũndũ ũcio agĩtarĩria ndiukana wa mũgiro ũcio wa All Saints wahumbĩrĩtwo blood face rĩ augire meragwo mambe marĩkie wĩra macoke magũthũkĩre maragũthwo rĩu ahetetio nao mamba kũneo nuthu na rĩu mũndũ angĩkũne 750 rĩ uma nacio kaa kwa nyumba icio ingĩre kĩarie akaga gwa gũkũhũthĩrĩra ũru tondũ nĩ kũhũthĩrwo ũrahũthĩrwo ũru tarĩu kũrĩ na atongoria tuonaga magĩtongoria mbeũ njĩthĩ tondũ mwakiugaga mwĩ partyless mwĩ leaderless mwĩ faceless na andũ acio nĩ tũmonaga rĩu gũkũ thirikari-inĩ thĩinĩ kana tũmonaga gũkũ thirikari-inĩ thĩinĩ githĩ mwakĩgĩire na andũ gatagatĩ-inĩ kanyu mamũkunyanĩire bwana Ibrahim Karanja party leader wakwa ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua rĩ nĩ augaga gũtiagaga kunyanĩria rũrĩrĩ na nĩ amagwetaga na marĩtwa ona ithuĩ no tũmagwetaga na marĩtwa akunyanĩria mbeũ njĩthĩ ta rĩu Kasmuel nĩ ũmwe wao mũkunyanĩri woma wa rũrĩrĩ wa mbeũ njĩthĩ na gũtiagaga gũthiĩ ũguo rĩmwe kũrĩ andũ mendaga nda ciao na kũrĩ andũ ona wona ta marapacu kĩndũ kĩega rĩ rimwe nĩ mahenagĩrĩrio na mbeca nini na makaingĩra box ĩyo na makagũrĩka no rĩu rĩ what do we do tondũ no nginya tũgĩthiĩ na mbere bũrũri no nginya ũthonge mũndũ atuĩka atĩ nĩ atũkunyanĩra rĩ kana thiĩ mwena ũrĩa wa thirikari tondũ thirikari hĩndĩ ĩyo ĩgĩta ta mũndũ ta Kasmuel meciragia atĩrĩrĩ atĩ rĩu mbeũ njĩthĩ nĩ kũhurunjũka movement ĩno menayo rĩ rĩu nĩ gũtiga gũkorwo ĩho but what used to happen arũga mwena ũrĩa rĩ nĩ kũmũmena ona twamũmenaga tũkamũthũra piũ agatuĩka thũ itũ o ta ũrĩa twakoretwo tũmenete thirikari
he murata wakwa witagwo John ugaga ni tuthuire mutongoria wa bururi muno na akauga uhoro wa kwenda mutetire andu matware kuraihu muno mundu endwo ni muka na mundu endwo ni murume ugu haha uhusiano witu katagati ka ithuĩ ta Kenya na atongoria a bururi is not a love affair. Asha the relationship between us ndogo hatire wendo wi hau kiria tukorwo tunafatana kio ri ni maturutire wira tariu he mutongoria witu kuria na Ikuru arugamaga akoria andu si munanipenda ndagire ni kuria uguo mundu ni endwo ni mukare endwo ni murume ndagire ni kuria turamwenda tumuhire kuinga ithu ndwambaga kwenda mundu nigetha ugakimuhe kura kae aca relationship ha ni ya mundu na mumwandiki na ikari uguo ni ithu tukwandikite urute wira ti wira witu gukwenda aca uko ni urenda wendo thiuka ethe mucie agukwenja nduranyita baru ati munanipenda sasa tunakupenda tukupeleke wapi tunaenda ngai safari moja pamoja na wewe wapi fanya kazi nilikuandika ufanye acha story mingi this is not a love affair kamwira muthuri wacokete we urauga ta mwanake ucio wakura na Ikuru ugaga ati mundu ni mutumia wa nema tondu wa riri onawe wi haha wira ri kira gikurehete haha ni qualities yaku na kiri ungihota gwika ti wendo SKI ri ndagioka uga ngurehete haha tondu ngwendete muno urehetwo haha ni undu wa kiria ungihota gwika kiria ungihota kuofa nigetha kambuni ino ihote gwika atia uthie na mbere ona utongori-ini ri that is the same thing that will apply mundu ndagoke guturia haha kana ni tumwendete kana ni tumuthurite that is a non issue turore wira uria twakuheire ri ni uhotete gwika oko nduhotete ri twakwira must go ri ti uhoro wa wendo kana rumena ni kure muremetwo ndi kuruta wira it is as simple as that atongoria ngera tuthuraga ni wonaga ta mamenyaga wira uria mathikota tondu ungirora andu aria mathuranaga ri taru ngiuria muingi uthunaga ni kiri andu aingi ni megukwira kire gitumaga mathurane no weta kungu tondu njui kuria kwanyu ndronire murete gukinya andu 700 kuria ruirwe nonaga andu ta mathuraga mundu kuringana ni makoragwo magitaukwo well reke njuge society ituri ikoragwo na andu sampuli nyingi kwe aria makoragwo makimenya na actually njuge the majority makoragwo makimenya no rimwe ugakora ni undu wa the economic situation area ya bururi-ini ugakora uhoro wa gucui mundu kana kumugarura utumira mbeca mbeca cigatumirwo ni mwana siasa kugarura mundu uri arona maundu no tondu mundu ucio ni muhutu ri ugakora ni akatia ni agaruruka no uria njui tha ici a Kenya tha ici o uria President Ruto ugaga andu aria kiegu Kenya ni athiru no komeku ri ni anini muno no uria turathie na mbere ri noguo a Kenya marathie makiuhigaga uria mari 2022 tiguo mari tha ici na tiguo magakorwo 2027 wo marathie makiimprovaga na ungirora ona giciasa wathie kuri andu wigue maundu maria mararia ri ni ukuigwa andu kweli heka undu different maroka nako koguo ni uringiuga ni ati andu ni makorwo magitaukwo no rimwe ni undu wa the tough economic times ukona rimwe ni maratuika swede ni uhoro uyu wa bia but uria ni njiguite tondu ni ingiraga ground andu this time round uhoro ucio kwanja wa bia wa kuheana kura ni undu wa bia ucio ni undu marathie makiheraga na ni maroria very fundamental questions kwi andu aria marenda utongoria atongoria ni mwe wira uria mathuragirwo naguo muingi ni uthuraga mundu ageke atia tamakamati we eno ne ndiramerire muthenya ungi muthenya we wa finance bill ndiraria atiriri ni undu uriku uyu wa bata muno wekaga ati ndungithie bunge ithuĩ twagutumire ni etha twaingira bunge uyu tukamenya kwina mugambo witu bunge we nawe watu atiriri nduguthi bunge niki ureka ni undu wa bata uriku uyu muno ureka no kwina mundu urarugama women rep Kiambu ndaiguire akinjira ati we ona thurwo women rep office yake Kiambu ndiri bunge
Nĩ kũrũgama ararũgama woman rep. Jeff ndaikaririe ũguo ngĩmũria rĩu rĩ na ndirege Kiambu nĩ magaguthura no mwathura mũndũ tarataũkwo nĩ kĩagĩra mbunge ũmũthĩ ũngĩũria ambunge ingĩ wĩra wao nĩ ũrĩkũ no makwĩrire wĩra ũrĩa mabatie kũruta na CDF other than that matiũĩ twĩra nema matiũĩ matitaũkagwo nĩ kĩmathiĩte kũgĩra ona ũngĩũria mũndũ katiba ĩkwĩrĩte ũgeke atĩa mbunge ndoĩ maũndũ mau matatũ twĩragwo ũhoro wa legislation oversight na representation gũtikoragwo kĩndũ kĩrĩa mekĩte rĩ representation ndĩkoragwo ho twambie kwanja mbunge ya thaa ici gũtirĩ we ũndũ ũrĩa ũrenda Mũkenya ũcio ti thĩna waku representation mareka nĩ ya president they represent the president okorwo nĩ oversight mara oversight mũingĩ na opposition but they oversight the executive as they are supposed to be doing aya kĩu kĩgenege kwĩ legislation ure warora bill iria marahĩtũkia mbunge rĩ you go back to where bill iria ciraka mbunge nĩ bill very unpopular nĩ bill citarateithia Mũkenya wa kawaida onaha so majority ciumaga executive very few of them mokaga na bill ciao makarehe so far mbunge itu ikoretwo an extension of the executive hatirĩ na boundary hatirĩ na boundary rĩu kuona andũ arĩa aingĩ me mbunge thaa ici ũmũthĩ matiyo nĩ wĩra ũrĩkũ amatwarire mbunge ũgaikũrũka kwĩ magavana rĩu kuona nkuo kũhĩu makĩria ona matiyo nĩkĩ makao magĩka ofici maseneta ma women rep nĩkĩo kũigua women rep wamuria wĩra wa women rep nĩ ũrĩkũ thaa ici ngĩkũria wĩra wa women rep na ũnjĩra women rep mũruta wĩra wake ũngĩnjĩra nĩ ũrĩkũ marĩa ũkũte tũmonaga ũkũte tini na weta rĩu finance bill-inĩ rĩ kũrĩ atumia 47 more than 3/4 ona matiarĩ mbunge ona matiwe mabatie gũkorwo mbunge magĩka atĩa atumia acio wonaga atĩ mũndũ ũcio nĩ women rep mbunge no harĩa wonire kwanza tax reforms cia sanitary towels cigĩtongorio nĩ arume and you wonder nĩkĩ ũreka mbunge nĩkĩ wagĩrĩte they don't know kana matihotaga comprehend maũndũ marĩa mathomaga no mbunge ithiti mũndũ ũkĩrĩ mũnene mũno tondũ akoragwo na mũndũ wa kũmũkĩra research ithinda rĩ ena mũndũ wa kũmũkĩra research andũ erĩ gĩtiguo ena mawakiri ona no nginya agĩkorwo athomete hote gũthoma maũndũ maya they are very ignorant nĩ ignorance ti atĩ matiũĩ nĩ ignorance nĩ kũmenya no menya ona ndathi mbunge gũthi jie ngoka ndĩmũnengere matatũ nĩ mũgathura you know no mũndũ ũcio wamũikaria thĩ ũmũthikĩrĩrie rĩ ai hatirĩ kĩndũ atĩrĩrĩ bwana na wĩtĩkie Kenya tutiendaga mũndũ atĩ tondũ tutithuraga mũndũ atĩ tondũ tũmwendete ta rĩu thaa ici no ngwĩre atĩrĩrĩ angĩkorwo he mũndũ tũmboete thaa ici kwanja ta mbeũ njĩthĩ etagwo Ndindi Nyoro ndĩraigua kwanja nĩ anogetie akĩmũhũra atakĩrwo tarĩ kuo mbunge gwake na andũ aingĩ matathire tondũ atĩrĩ nĩ Wambui haha kĩgũrĩkĩie gũtingĩtuĩka atĩ gũkũ njarĩ we nĩ ũranegena mũno ũgĩtuĩra ũhoro wa economy with very serious jargons cia economy no hakinya nĩ harĩa hagũthiĩ gũikia kura yaku rĩ effect kĩu ũtindaga ũgĩtuĩra gũkũ njarĩ we mũthenya ũcio nĩguo ũragĩa mĩhang'o mĩingĩ ya gũthiĩ na nja wa bũrũri tũkauga atĩrĩrĩ ruta wĩra ũrĩa wathurirwo ũrute mĩhang'o ĩyo mĩingĩ anga ya gũthiĩ na kũrĩ Gachagua akĩhagũrwo we ũkabstay kũrũgama ndũgũtwĩra wĩ mwa mwena ũrĩkũ finance bill we ũkabstay ndũgũkorwo kuo where do you stand exactly Kenya kana mbeũ njĩthĩ thaa ici tũrenda andũ mena mũsimamo akorwo nĩ uge wĩ witũ kana wĩ wa mwena ũrĩa ũngĩ gũtirĩ gũtuĩka kĩndũ gĩtagwo vuguvugu atĩ tũtiramenya wĩ na kwĩ no nginya you are either for us or against us na watuonia rĩu wĩ hau gatagatĩ-inĩ rĩ we will treat you as an enemy ona kĩrĩkanĩro kiugĩte atĩrĩrĩ atĩ tondũ ndũrĩ mũhiũ kana ndũrĩ mũhoro rĩ Jehova ugĩte nĩ ngũgũtua tondũ ndũramenya wĩ mwena ũrĩkũ yes nyongerera hau hanini Jeff tũgĩkĩria angĩkorwo wĩ mwena witũ please do as we say represent our values ndũngĩtuĩka atĩ wĩ wa mwena witũ ũtinda ũgĩtwĩra wanta no mũthenya ũcio wa mbunge wakinya nĩ harĩa gũtũtetera ndũrĩ kuo iyo haiwezi okay lakini nyongerere hau Jeff the reason why urona Ndindi agĩũkĩrĩrwo ũguo rĩ nĩ atĩ Ndindi Nyoro especially
in the politics ya Mount Kenya ni mundu umwe andu marari na hope muno nake tondu mundu ria ni mani muthomu na ni mundu mugi koguo andu makimurora maramurora umuthi na rucio mutongoria uria angekorwo rucio akihoteri gutongoria andu itu nikio urona this kind of pressure no ko ni mundu mugi nyagerire eyurie ndiraheo pressure ino yothe niki na twarora voting ya finance bill kwari na bunge 187 aria matarari ku eyurie niki nie ndiraheo pressure ino no ko ni mundu mugi ni akuona aja one andu mena expectation nene muno na niagirire gukorwo agichunga uhoro ucio muno ta mutongori. Very good. Twabe tuikiria hanini twina Wambui na nituri na muthuri gwitwo Kongo na twina Karanja na tukoragia ici cia mbeu njithi na kururungana no reke twabe tuikiria hanini tugicokereria tuthome maria tuhariririo ikihanda wega thaa 3 cia rucini. Every journey has a start. Mutumia wothe akoragwo na kiroto gia gukura ureri gutiga makinya make kuga ni aragerete handu hau na oho guthondekera njiarwa ciake igai riria atumia magacira micii yao ni theremaga ona itura rigathie na mbere maya mothe makinyanagira riria wina muruna wina mbeca no uri uretikania na iroto ciaku na kwa uguo agakuhotithia gucikinyaniria. Fanikisha ihotithagia atumia gwikuria kugerera nenda cia ukinyaniria urutani wa wonjoria na kuheana uteithio wa mbeca. Ambiriria rugendo rwaku rwa gwikuria na Fanikisha ruhonge-ini oro ruothe rwa bengi ya Equity umuthi. Fanikisha we grow higher. Rere neitha Riahagaria mathaa uramenyithio ni Inoro FM uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cia ukinyaniria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro Mushi watu ginotana Inoro mohoro-ini maitu ithari kihanda. Muingi kana turona maria tuharirio wega ikihanda wega thaa 3 cia rucini. President William Ruto arekira kirorendereti yake na mwaka uyu rucini ruru niguo kumitua watho. Mubunge wa Kuresoi ya Rugogo Alfred Mutai ariretherwo mbere ya kurokio igoti-ini ria Naikuru umuthi na arimi akahwa Kirinyaga kuregana na mubango wa thirikari wa kumariha magetha mao na njira ya thimu. Macio mangi maingi no na cihanda wega thaa 3 cia rucini na muhea wa Maina. Macio na mangi maingi ni mutugo gutamburukiria ithari handa. Ni kurekerera tunarikiriria ndereti ino ya muthenya wa muthi na maundu maria mareyumiria muno ni horo wigie mbeu njithi gukorwo makiririkania kana makiuga no makaumira muthenya wa Thursday nigetha maririkane endwa ao na andu ingi muno aria makuire matafangite gukua mathire ore maumirire oro cire mundu agikiumira athie agagitetere kihoto giake na ingi matigana gucoka. Taru ona ciana twiragwo ciana taru hekana gakwire na guko Dumberi maabitha borithi mahurari marathukia rithathi kana kauga gikoro gakirathwo. Mwina program of the day mwina maundu maria matanyitwo gwikwo muthenya ucio na hihi andu maracemania ku ni Uhuru Park ni CBD niko reu Jeff ni uringe kwira ri maundu mamwe tuthi kwaririria haha mutiugaga maya ni tondu ni tukuhitwo tondu ni twi andu ayo ria makoragwo so ithuĩ ni twi uria tu communicataga so but what we can assure people ni ati ithuĩ tukoragwo twi andu athayo oria tugire aria moka gutucogotha ni borithi na nio marehaga maundu maya mothe koguo muthenya ucio ni muthenya wa thayo na akenya matiagire gukorwo na any kindu kiratuma metigire kiria kingituma metigire ni uria riu borithi ikuhandle maundu muthenya ucio. Ni murona ta ndaigwa abu yakiuga ni ta matarathikiririo
mutiri murona magicenjia nginya uguo marauga nimego compensate andu uri moyo ngima bia cigana ninge maraigana mwena uyo makauga ni tura compensate rurumiro uri rungi rukuga mumira no tukamuraga unajua ni undu makoretwo makiuga threats naona ugaikara guo keyuri atiriri o ruciaro ni rurire rwakorwo na hero zao na gutiri uri wagirio ona taru guko ni turi mashujadi ithwe turagirio kuheo holiday no itu ya kuririkanaga amwaito makuire ni etha tukaririkanaga no menya o mwaka twaririkana ri igatwikira hinya mwiri wa gutwira atiriri kiria twarwagira tutionire kuguo no nginya turwe ni tuthi na mbere matigakorwo makuire kindu hatari makuire to ni turekwo twike uguo na twakara thayo nginya ngukora tucemania CBD twerwe tuine tutire na uru na mundu ona inyo mwoka mwarehe guns na borithi mwaturia mundu wina thayo wa mugira na mucinga wake na mundu ucio ndegũkwaririe no igwa makihita na njigweta gatha makihita uria makoraga karigwo ri ure ni wira uriko niki turorania mundu ucio ndari kindu mundu ucio ringi moka andu atheru moka majia koina maina borithi cio kana mucinga hau gwika atia niki mwagira ni marekwo maririkana by the actually on a very serious note twaingira bunge muthenya ucio mama no tukautua public holiday acia no tutikariganirwo no maroka gutwira andu matura makua maandamano tukariganirwo no urio metagari no origanagirwo ithwe tumirite ithwe twimbe unjithi acio ni amwe aitu na nitwe matiabatie gukua to nitwe gutiri undu twekite wa guarantee mundu kurwo ni mutore ni maisha make so we will always remember them whether you like it or not na moya muno to twingire bunge gukoro public holiday ya 25th of June no ginya Florida witu Jeffrey wina matua maratuoi nie makandigithia muno tondu tariu Rigathi wa Gachagua atuika impeached ri ni kurari na cira wake muthenya ungi na cira ucio uri uratuirwo ri kurendirwo ni agire kuheo a fair hearing uguo process iyo ya impeachment ni kuga atiriri it was not fair no ningi maratua marauga atiriri the procedure ya impeachment yari okay now that's a contradiction no karigwo majaji mau kai maratuire atia but mundu mugi ndari mihere ohoro ni turamenya uria kurathire na ni turamenya no urakire jaji onokorwo ndaraikaraire gite kiu kia jaji thaicire jenzi acio makuire ri ni kuratwikire ni megutwika compensated no thirikari ikenderea kuga atiriri ati ona magitwikaga compensated ri tondu nie ngiciria ri ugi compensate mundu woragirwo ni state ri that means onawe ni urorete ugecokera ukona kweri ri matiekirwo wega that is why you are compensating no riu ri makauga atiriri ati gutire mirurungano engiri kagwo mirurungano ona eja ya watho na kindu ta kiu uguo na makauga ati ona hindi yo twarurungana ri no magoka and they will do the same thing ukarigwa atiriri who is making decisions in this country titare ciria wega so garigwo no riu gakimenya atiriri those who are in the positions of leadership are actually enemies of the people uguo ti arata itu na ti andu tungiikara thi ati tucire turikanire uguo ici ni thu citu na riu undu uria muri tungika ta mbeũ njithiri ni kuhorera tuge ati riu rireke magike uria mekwenda and that is why we are coming out on Thursday ni tondu tutire turakua ngoro bururi uyu witu ri ni twitikitie no tukaukomboa muthenya umwe tutikumenya niri but one day one time nitukawika atia we will salvage the situation na nikio tari kuria gwitu na ikuru ri we have organized ourselves tutikwaria muno haha tondu hakiri uria twaragia twaria twakirwo but throughout Nakuru County by the way to guku Nairobi ati andu mabangite kururungana ona kuria gwitu tariu girigiri gwibangitwo muno tariu Naivasha ni gwibangitwo wega kuria kure Soi andu ni mebangite wega pio ati muthenya wa Thursday no ginya makaumira to demand for good governance na giongerere hau Jeff jire youthi wenzetu ni to occupy parliament 2024 June na arata itu
our brothers and sisters magitutiga. Those are political matters. Riu ni yakwa ni challenge kwi mbeũ njithi. Ndimeri atiriri. Ni tuingirire bunge yo kia hinya na tukibonia ithuĩ ni ithuĩ twina hinya na ni ithuĩ tuheanaga hinya. Koguo nyũmba ĩyo nĩ itũ. Koguo me kũu thĩinĩ matigaigue me secure kana me igũrũ mũno gũtukĩra. But this is what I want to challenge my fellow young people. Ndimere this time round kwĩna gĩthurano gĩa 2027. Yes. Reke tuingire tu occupy parliament ĩyo through the ballot. Tondũ rĩu rĩ andũ aya twamarora wega ona tutinde tukimera matiraigua aya mekuo kai tutangicenjia na ithuĩ rĩ twirutire tuingire bunge ĩyo na arĩa marerutira kũrũga matani tondũ ndirarũgama gĩtĩ kĩa MP Ruiru na ticket wa DCP reke anake na airĩtu wenzetu matu support matuikie ko mumuikie bunge ni tondũ turaria ruge imwe na twacoka gũkũ njari na ithuĩ tucemanagia kũrĩa tucemanagia they will be able to hold me accountable. Koguo yakwa ni challenge kwe youth ĩno yothe andũ meyumirie arĩa maraigua no matongorie na ayage mama support mama sukume mama ikie bunge ĩyo turathi tutirihite ni ona ũndũ ũrĩa ũramakia nginya hau rĩ nĩ njokete kũigua andũ mara quote katiba ũkageria kũmwĩra kĩnjĩre nĩ ati kwĩrĩkũ Totaru ya maandamano ni ndio ni ati kweli ya katiba igirĩtie maandamano ndĩraiguire ũngĩ ũkiuga atĩ kuga one term ni against the constitution kari gore ure surely endra kwa ado ame so ignorant professor wa watho kariganira ni professor wa watho na ndĩraigua ruo mũno ndamenya makatiba ya umira ũrĩa twahũragwo thukuru ni ethome kram yothe na mũtwe wacoka kona mũndũ akĩmeagira gĩtĩo na nĩguo wahũrirwo ni ũndũ wayo nginya ũkanjia kwĩyũria kana ndathoma katiba ĩngĩ tofauti Koguo ni ndiramenya mawatho bũrũri ũyũ marahuthira kĩ to tumenyerete disrespect for the rule of law tukinyete handũ tutire nginya na discipline ya gũbuata mawatho marĩa tweyandĩkĩire tondũ katiba na kwaria mayathondekeirwo gũkũ na nĩ ithuĩ twethondekeire na rĩu ngĩrĩkia ndĩmere atĩrĩrĩ article 1 chapter 1 of the constitution yugĩte hinya wothe wĩna mũingĩ wothe koguo wewe hau ndukonete to ni magũthurire rĩu we niwe mũico aca nĩ gũkwandĩka makwandĩkire no hinya wothe ni wao umahe gĩtĩo umathikĩrĩrie okorwo tũmetwo bunge gwĩka representation please do so otherwise ũrĩa auga wakiri haha rĩ it is our time tomorrow is here rũciũ nĩ rũkinyu so we occupy parliament we take the leadership positions to nĩ ndĩretĩkia nĩ tũĩ ni ati tufati gukorwo tugika ni toy uria tufati gukorwo tugika uguo tufati gukorwo tugika yes okay kanyajui turekerie tutanarikia jitikiria juge atiriri kuria kundu gwitagwo Karauri twina mwanake witu rarugama witagwo Sammy Douglas Ngotho Kamau njariria andu a Karauri ndagika imwe ndimere atiriri matigatuike nio megutu let down matigatuike nio megukunyanira ruriri kana manyitanire na kunyaniria ruriri na matigetekire kucenjania urigithathi wao na thufu wa ndego tunyitirire mwanake ucio witagwo Douglas Sammy Ngotho Kamau atuike mubunge wa kuria Ol Kalou na galeria Sammy Douglas ndimwire Ngai arokuhe hotani toria nani akahe hotani wa gĩtĩ kĩa gavana kuria Naikuru amen giraudiro gwitikira Sammy amen toria giraudira jitikira kuria Naikuru Ngai arokuhe hotani toria akahe kuria Naikuru no gatungatira andu a Karau toria nani gatungatira andu a Naikuru because we are determined to change and to transform our country Kenya tondu ni twendete bũrũri ũyũ we are patriots na nituramenya uria tureka to turi athomu Ngai ni atwikite wega gatukinyia haha we know what we want for this nation and we are determined to deliver it njitagwo Ibrahim gitagwa Karaja kuma kuria Naikuru
na nä ndä rahoya gä tä kia ngavana kä a Naikuru ukihoete maita ta ngiri ndirakihoya muno uthi ucarie mbia uke ngohe program wari ithana nuthu riri aku abwirenda kuga tene twarikia ana ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ hau mũno ha Sami Douglas Kamau Waweru na tũmwĩre ta mbeũ njĩthĩ nĩtũgũkũnyitĩrĩra tondũ wĩ ũmwe witũ no tũrenda wakinya mbunge ũthiĩ ũmonie what the youth are capable of when it comes to representation and whatever you're supposed to be doing in parliament. Thank you very much. Asante sana. Na mbeu jithi ya karawe ikaumira gwikia kura. Thank you very much. Asante sana. Tumana wa Mbui, tumana Kinyanjui na tumana Kongo tukiaria ciĩgie mbeu jithi na Karanja tumana Ibrahim Karanja na tumana wa Mbui na Kongo. Asante sana. Thaa 3 cia rucini kahinda ga guthomerwo mohoro na njira ndaya ni muhia wa Maina tukeruturikiria tabarĩra ĩno ya kuhagaria thaa 4 cia rucini no riu githaa-inĩ gĩkĩ nĩketwambe tuthomerwo mohoro na njĩra ndaya nĩ muhia wa Maina muthikĩrĩria tuma tukiaria horo wĩgie mbeũ njĩthĩ na ngũgĩciria ndona ndũmĩrĩri nyingĩ mũno kũrĩa gwa 22989 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro shesheni hakuhe nawe. Mugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda. Inoro FM. Inoro Oroshine. Mũtongoria wa bũrũri nĩerĩgĩrĩirwo gwĩkĩra kĩrore ndereti ya kĩgĩna ya mwaka ũyũ wa 2026 na kũmĩtua watho. Mũmbunge wa Kuresoi ya Rũgongo Alfred Mutai araire thero na nĩerĩgĩrĩirwo kũrokio igoti-inĩ rĩa Naikuru agĩcukĩrwo mahĩtia ma kũrehe gĩthagathago mũcemanio-inĩ ũrĩa warehire nditimũrano gatagatĩ gake na gavana Kĩhĩka na warĩmi a kahũa marĩ kũregana na mũbango wa thirikari wa kuga erĩ marĩhaga magetha mao thutha wa thikũ 5 na njĩra ya thimũ. What I can guarantee the people of Kenya is that we will be ruthless when it comes to dealing with criminals who will want to infiltrate any peaceful protest. Mirurungano ni mitikirie thiini wa constitution yitu leki andu marurungane mururungano wa thayo mundu ni agure biringi uravuvuzera wenda ugereria demonstrate uteguthukia biashara ya mundu ukona ta ingihota kugia na muciarithanio na policio na ni theru angikorwo ni regumana mundu ri mburi rero icio twina muiritu wakwa inandukite igakinya hau uguo tucitengeretie nacio niguo ciambire kumira moko igituikagiria mai ithuĩ tũratangatha ng'aragu tutire mbembe tutire waru barafu ati urakinya ugatendera ukagwa riu kumania na hau yagwira irio ri cigabutha na mbembe yo ri ingitinerio ng'ombe ri ni gukua ikuaga. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 3 nĩ ngatho nĩ gũcagũra mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Inoro FM aya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Thirikari nĩ kinyĩrĩirie mũkana ikiuga nĩ kang'ethanĩra na ikundi cia arũrũngani arĩa matakaiga thayũ kũrĩ mũthenya wa kana ga kiumia gĩkĩ hĩndĩ ya kĩririkano kĩa makũmi ma andũ ethĩ arĩa moragirwo kũrĩ mwaka wa 2024. Minista wa ũgitĩri wa bũrũri Murkomen Kipchumba aroiga athagani a mĩrũrũngano ĩyo nĩ makaheo ũgitĩri no hĩndĩ akauga nyanake iria ikageria kũingĩrĩra nacio nĩ ikang'etherwo biũ nĩ honge cia ũgitĩri gũtarĩ kũiguĩrwo tha. Ayanĩte ndũmĩrĩri ĩno akĩaria na nyũmba itũ ya mohoro rĩrĩ na wonjoria kũrĩa mwena wa Dagoretti meheanĩte kũgitĩra indo ciao kumana na ũthũkangia. Na waini-inĩ wa Kamũkwa ũrĩ na ũhoro ũyũ. What I can guarantee the people of Kenya is that we will be ruthless when it comes to dealing with criminals who will want to infiltrate any peaceful protest. We ask those who are organizers of any of these protests to make sure that they work with police officers so that we can provide proper security for them as we deal with the goons together. And I hope that the peaceful protesters will support the police. Riri Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen orĩte ikundi cia gũtetera ihoto kũnyitanĩra na mbũtũ cia maabitha a borithi
ati kuiga thayo na kurigiriria kuingĩrĩrwo kwa mĩrũrũngano ĩyo nĩ imwana na ekinaĩ. Mbeũ njĩthĩ itũra-inĩ rĩa Dagoretti Ndonyo nĩmanyitĩte mbaru bata wa mĩrũrũngano ya thayo, makiuga rĩrĩa kwagĩa na mĩrũrũngano indo ciao nĩ ithũkangagio, imwe ikaiywo na andũ kũgurario. Tiga kũhutia ngari ya mũndũ, tiga kũgũtha nyũmba ya mũndũ, tiga kũbunja nduka ya mũndũ. Hĩndĩ ĩyo nĩtuonire mĩrũrũngano mĩũru mũno mwena wa Dagoretti Ndonyo tondũ supermarket nĩ ciairwo, borithi ĩgĩcinwo. Rekei tũrũrũngane tũtegũthũkia biashara. Tafadhali tukitokelezea, mulinde maduka za watu, mulinde kila kitu ya mtu. Hiyo duka ni nyanya yako, hiyo soko ni ya mtu anakulinda. Amaretwo ngetwo Amos Njoroge wa Kamau. Tũngĩhoya ũgitĩri nĩgetha indo cia andũ itikagerie kũhutio, tũrorerwo mawĩra maitũ na maũndũ mangĩ matiganĩte. Maugĩte atĩ ona angĩkorwo nĩ kĩhoto gĩa gĩgatiba gũtabania mĩrũrũngano ya thayo, nĩ arĩ na bata na gũthingata mĩhaka ya gĩgatiba ya mĩrũrũngano. Mĩrũrũngano nĩ mĩtĩkĩrie thĩinĩ wa constitution itũ. Reke andũ marũrũngane mũrũrũngano wa thayo, mũndũ nĩ agũre biringi, gũra vuvuzela wenda, ugĩrĩria, demonstrate ũtegũthũkia biashara ya mũndũ. Minister Murkomen akiuga thirikari ndĩrĩ yanyitanĩra na ikundi cia imwana kũng'ethanĩra na arũrũngani. The government of Kenya has enough police officers to deploy. Our police officers are properly trained to act depending on the Andũ na mucio wotu ginotana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi. Niĩ Njũtũgũ Wainaina wa Kamukwa. Nĩ ngatho Kamukwa na ikundi cia mbeũ njĩthĩ hamwe na arutwo a university nĩ merũmĩte kĩni makiuga nĩ makeyumĩria na manyite itemi mĩrũrũngano-inĩ ya thayũ, makiririkana aruna ao a rũciaro rwa Gen Z arĩa moragirwo nĩ honge cia ũgitĩri makĩregana na ndereti ya kĩgĩna mĩaka ĩrĩ ĩrathiĩ gũthira. Marorie maabitha borithi makeyumĩria gũkorwo makĩmahe ũgitĩri matekũrehe gĩthagathago hĩndĩ ya kĩririkano kĩu magĩtĩtĩrithia atĩ marĩ na kĩhoto rungu rwa gatiba ya bũrũri gĩa kũrũrũngana. Na tore rĩu Jathani Kamau aratarĩria maabitha thirikari kĩro-inĩ ngũrani nĩ mathiĩte na mbere kũria mũingĩ ũgathiĩ na mbere na mĩhang'o yao mũthenya, makiuga mũthenya ũcio ti wa thigũkũ. Atongoria thirikari-inĩ no mathiĩte na mbere gũkanĩrĩra na atongoria mũng'ethanĩro hamwe na mbeũ njĩthĩ. Ũũ nĩ kumana mĩrũrũngano ĩrĩa mbeũ njĩthĩ na atongoria kĩũteti mũno wa mũng'ethanĩro mabangĩte wakana kiumia gĩkĩ, kĩririkano kĩa mbeũ njĩthĩ rika rĩa Gen Z arĩa moragirwo mĩaka ĩrĩ mĩhĩtũku hĩndĩ ya kũregana na watho wa kĩgĩna. Mbeũ njĩthĩ ya maugĩte nĩ kĩhoto kĩa rungu rwa gatiba kũrũrũngana. They have even gone further by threatening to kill youths who will show up to the commemoration with statements from a very dishonorable member of parliament. It is a right that belongs to the people, and the people will exercise it whenever and wherever they see fit. Nĩ moritie maabitha borithi gwĩthema na gũtuthũra ngahĩha na gũthararia mũcemanio ũcio. To the men and women in uniform, we speak to you not as enemies but as fellow Kenyans. An order to fire upon unarmed citizens is an unlawful order, and no law of this republic requires you to obey it. Remember who you are. Na gũtuĩka atongoria mũng'ethanĩro Martha Karũa na James Orengo gatagatĩ ka atongoria angĩ na ahũranĩri a ihoto cia mũingĩ nĩ mamenyithĩtie borithi mũbango wa kĩririkano mũthĩ ũcio. Thirikari nĩ ĩreganĩte na ndeto atĩ andũ matigathiĩ wĩra. Isaac Mwaũra nĩ mwaria wa thirikari. Why commemorate lives lost by endangering others, destroying property and seeking political gain? Why use solemn occasions to incite unrest and division? Citizens are urged to move forward and work that day constructively to build our economy, leaving unrest behind and uniting in fostering peace and national cohesion. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto hamwe na minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen nĩ mokĩrĩire arĩa marabanga mĩrũrũngano ĩyo. Msitumie fitina katika kujaribu kuendesha siasa yenu. With due respect to the Article 37, any person on Thursday or any other day that will be in the streets with a machete, with a stone, with matchsticks to burn police station, to burn a court, with a sack and a bag to loot anyone's business will meet the full force of the law. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Tũthiĩ thingira-inĩ wa iregi kũrĩa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto ihinda rĩothe rũcinĩ rũrũ nĩ erĩgĩrĩirwo gwĩkĩra kĩrore ndereti ya kĩgĩna ya mwaka ũyũ tũrĩ nĩguo ĩtuĩke watho. Nĩ ndereti ĩrĩa yahĩtũkirio nĩ ambunge mũthia-inĩ wa kiumia gĩthiru ĩkĩrongoreria gũtigĩrĩra thirikari nĩ ĩrongania igoti rĩa ciringi birioni 174 nĩguo kũgomania bajeti ĩrĩa yathomirwo ya ciringi tiririoni 4 na birioni 800 na ĩrĩa ĩkambĩrĩria kũhũthĩka tarĩki 1 mweri ũngĩ tũraingĩra wa mũgwanja. Na ikinya rĩa kũhetũkia ndereti ĩyo nĩ rĩtumũrĩte ciũria nyingĩ makĩria thutha wa namba nene ya ambunge gũkorwo matiarĩ gĩikaro-inĩ hĩndĩ ya kũmĩikĩria kura.
Sam Njuguna ari na uhoro uyu. Thutha wa ambunge kuhitukia ndereti ya kigina kana nio finance bill ya mwaka uyu muthiini wa kiumia githiru. The ayes electronic vote 103, manual vote 19, total 122. The nays electronic vote 36, manual vote 4, total 40. Kiroko giki ndereti riu ni gutuika watho na ni thutha wa President William Ruto kumigathika kirore. President akoretwo akianirira kuri muingi no nginyagia migathike kirore na niguo ihotithie thirikari kuungania igoti ria kurugamirira budget ya mwaka turaingira wa kigina. To sign on Tuesday, we have enhanced the resources that are going to PHC from 13 billion Kenya shillings to 18 billion Kenya shillings to make sure that we cover every aspect of the commitments we have made to the people of Kenya. Ni ndereti ikoretwo iteteirwo na njira nene atongoria mwahuine wa thirikari hamwe na thiriti ayo makimitugiria. Junet Mohamed ni mutongoria wa aria nini bunge-ini ya bururi. Wengi wamenitumania mimi apology kama minority leader. Wameniambia tumesoma hii kitu haina kasoro yoyote. Sasa wengine wameenda kazi nyingine, wengine wameenda safari, wengine wameenda kulima, wengine wameenda kazi nyingine siku hiyo. Kwa sababu hakuna kitu kubwa ya hapa ya kudiscuss. Mambo ilikuwa nywe. Wale wanapiga wabunge wawache. Kwa sababu finance bill haikuwa na kasoro. Finance bill ilikuwa na kasoro pali pengine. Huko kwa nyumba ya mtu naitwa wa Munyoro. Ndio ilikuwa na shida naye. Sio kwa bunge. No ndereti ni tumukite iguru rigie itemi ria abunge hari kuhitukia ndereti ta ici. Amu hari abunge 349 no abunge 162 maikirie kura ya kuregana orona kana kunyita mbaru ndereti iyo. Ile mtu ambaye hayuko inamaanisha anakubaliana na finance bill. Sisi tunajuana, Waswahili tunajuana kwa Belema. Nimeona mwingine analia ati ameenda safari ili Njoro. Hiyo ni kawaida, tunajuana. Sasa umekubaliana na sisi unaenda safari. Riu thutha wa ndereti iyo kugathikwo kirore kiroko giki ni tanyitwo gutuika watho uria ukambiriria guthingatithio tariki 1 mweri ukite. Andu-ini ha Inoro FM kuma guku Nairobi ni njitagwo Sam Njuguna. Tukiuma guku mucii munene tuingire mucii wa Naikuru na mubunge wa Kuresoi ya Rugongo Alfred Mutai ni eregereirwo kuhingurirwo thitango igoti-ini ria Naikuru umuthi. Mutai haraikirio ngono hwae na araire thero ceceni-ini ya borithi thutha wa kwiyumiria athiite kwandikithia ndumiriri. Aracukirwo mahitia ma gukorwo atuthurire githagathago kuri andu atatu mahurirwo rithathi indi ya mucemanio uria wagomeirwo ni ngahiha gatagati ka rumiriri yake na aria gavana wa kuria Naikuru Susan Wakihika. Robert Wamaina ni ararumanirira na uhoro uyu. Cikaro-ini nene cia maabitha a DCI gitaro-ini kia Rift Valley guku mucii-ini wa Naikuru nikuo mubunge Alfred Mutai areyumiriirie hwae waira kwandikithia ndumiriri na maabitha aya indi aracoka kuhingirwo na kurara ceceni-ini ya borithi ya Central guku Naikuru. My name is Guto Gechi. I am an advocate of the High Court of Kenya. I represent Mr. Mutai. I want to confirm that where we are, this is the office of the CCIO Nakuru. He has presented himself as a law-abiding citizen based on the allegations that have been being peddled in the media about his involvement of whatever has been happening. Mutai akoretwo akihitanwo nake ni maabitha a borithi iguru rigie ngahiha iria ciatumukire mwena wa Kuresoi gicigo-ini bunge giake na kuria ahamurithirio ni nyanake ciethaite na hiyo mabanga undu umwe na miuthi ya macembe kuria ngari yake yatharikiirwo na kiuna ngũ icicio. We have accompanied Mheshimiwa Mutai to record his statement. That's where we are now. So tunataka kuingia hapa Mheshimiwa andike statement yake ile ilifanyika ile alifanyiwa. Mheshimiwa amekuwa hospitali siku 3 iliyopita na ako tayari kuandika statement, hakuna maneno mengine. Ni ngahiha ciatumukire gatagati-ini ka rumiriria mubunge uyu na rumiriria gavana wa kaunti ya Naikuru Susan Kihika na kuria macungiririo andu 56 maikirio ngono mucii-ini kwa mubunge uyu. Muthenya wa ira igoti-ini ria Naikuru maabitha a borithi magicoka kurangithia mbao andu 12 mbere ya mucirithania indi maracoka kurekererio na bodi. Gavana wa Nakuru, wewe ni kiongozi ambaye sisi wote tunamheshimu. Madam Gavana, umelete empowerment ambayo ilikuwa ni ya Kuresoino. Hii mabasi yote yenye umesafirisha watu si watu wa Kuresoino. What is your agenda, Madam Gavana? Hawa vijana wote ndio wenye umelete furugu. Wewe mwenyewe unaelewa. Investigative agencies wote msichukue uchumbe ambayo imetoka tu. Come and investigate all what happened from where it started mpaka saa hii mahali imefika.
rũcinĩ rũrũ mũmbunge ũyũ nĩ atanyĩtwo gũkinyio igoti-inĩ na kũhingũrĩrwo thitango rĩrĩ seneta wa kaunti ya Naikuru Tabitha Karanja wa Kiroshe akũmithĩtie thirikari nĩ kwaga gũtacokeria gavana Kĩhĩka makinya mahiũ ma kĩwatho akiuga arũmĩrĩri ake nĩo matuthũrire bara mũcemanio-inĩ ũcio wa mũingĩ. The only mistake we made ni kuchagua mtu kama huyu tulete hapa Nakuru atakuja atufanyie kazi. Alitoka tu US akateremuka. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Twerekere mĩgũnda-inĩ na arĩmi matũũra-inĩ ma Nyaruai hamwe na kĩambĩrĩria kũrĩa mwena wa Moro Naikuru nĩ matũngĩtio hathara nene thutha wa irio ciao mĩgũnda-inĩ kwambĩrĩria kũma nĩ ũndũ wa gũcinwo nĩ mbaa. Arĩmi maugĩte irio ciao ta mbembe hamwe na waru ithiĩte na mbere kũmagara makĩhoya thirikari gũtũma ataaramu a ũrĩmi mwena ũcio nĩguo kũmethera kĩhonia gĩa thĩna ũcio tũrĩa tũramenyithio nĩ Joel Kĩmani wa Njũgũna. Mbica ĩrĩa ĩragũtũnga mĩgũnda-inĩ matũũra-inĩ ma Nyaruai na kĩambĩrĩria gĩcigo-inĩ kĩa Moro nĩ ya mbembe na waru iria ciũmĩire mĩgũnda-inĩ thutha wacio gũcinwo nĩ mbaa ĩrĩa ĩragwa mwena ũyũ. Haha nĩ hagwaga mbaa ĩhana cumbĩ na mbaa ĩyo tũgeragia kũhũra ndawa tutihotaga tondũ tũtirĩ gĩa kũrĩa tondũ tũrahandĩte waru irahĩa turahanda mbembe irahĩa. Rĩu no tũngĩona andũ mangĩtũteithia rĩ ithuĩ nĩ tũgeretie harĩa tũngĩhota tũkaremwo. Ithuĩ tũratangatha ng'aragu tũtirĩ mbembe tũtirĩ waru. Ĩkoragwo ĩcinũ barafu atĩ ũrakinya ũgatendera ũkagwa. Rĩu kumania na hau yagwĩra irio rĩ cigabutha na mbembe ĩyo rĩ ĩngĩtinĩrio ng'ombe rĩ nĩ gũkua ĩkuaga. Kũringana na arĩmi wagi wa mbura nĩguo ũcangĩire thĩna ũyũ rĩu magĩkũrĩrwo maitho nĩ thĩna wa ng'aragu thikũ ciũkĩte. Barafu tũtingiuga nĩ ya mũndũ nĩ ya Ngai no rĩu tũkwenda kũmenya atĩrĩrĩ no tũthamio kana no tũteithio no teithio ũngĩ tondũ ũrĩmi nĩ ũtũtwarĩte hathara. Ciana citirona gĩa kũrĩa twĩna mĩaka mĩingĩ tũthĩnĩkĩte gũkũ tondũ nĩ tuge nĩ ta mĩaka ĩtatũ twahandaga mbembe ikarega gũkũra cigathuka twĩ tũnini ũguo na handũ ha gũthuka twĩ tũnini citirĩ na maciaro mũico rĩu ningĩ nĩ irakehire nĩ barafu. Tũraracimika kũhanda rĩngĩ na mbeo nĩ ũkaga ningĩ mweri wa kenda nona rĩu twahota ningĩ kũhanda ingĩ ningĩ cigakora mbaa ĩrĩkũ ĩyo ndĩ gũkũgĩa ng'aragu tondũ nuona rĩu akorwo nĩ ta ithuĩ tũtirĩ mweri wa ĩtandatũ tũgĩkinya ningĩ mweri wa kenda iria citigarĩte ciũke cihĩe ningĩ nona thĩna ũkaingĩha. Maugĩte mabebe marĩa marĩ mĩgũnda-inĩ yao thutha wa mbembe kũma matingĩmateithia kuona ona nĩ ũgwati kũrĩ mahiũ mao. Mbembe ma matingĩrĩo nĩ ng'ombe tondũ twanageria tũkahe ng'ombe igakua rĩu tũtiũĩ thĩna nĩ ũrĩkũ koguo rĩ macokaga kũbutha. Rĩu makĩenda thirikari kũhetũkĩra ministry ya ũrĩmi ĩkorwo ĩkĩmatũmĩra ataaramu a ũrĩmi kuona no hathara marathiĩ na mbere na gũtara. Twende tũmenye ataaramu a mbaa rĩ kana no marute ndawa tũngĩhũra irio icio citigae kũhĩa. Tũkũria thirikari ĩtũteithie ũrĩa ĩngĩtũtũmĩra teithio na gũkũ moke mathime ũhoro wa barafu mathima mona ndĩngĩthirai mamenye ũrĩa megũtwĩka na mangĩona nĩ gũthirai matũhe ndawa. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Nyaruai Moro kaunti-inĩ ya Naikuru niĩ njĩtagwo Joel Kĩmani wa Njũgũna. Inoro rũcinĩ mũhĩa wa Maina. Nakuo kũrĩa Kĩrĩnyaga arĩmi a kahũa nĩ mareganĩte na mũbango wa thirikari wa kuga erĩ marĩhaga mbeca cia magetha mao ĩmwe kwa ĩmwe kũhetũkĩra thimũ cia moko. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto no oranĩrĩirie ũhoro ũyũ akiuga marĩrĩhagwo mbeca cia kahũa kao thikũ ithano tu thutha wa gũgatwara ithĩ-inĩ. Mũbango ũcio wa DSS nĩ ũkoretwo ũgĩtetio igoti-inĩ. Arĩmi rĩu ningĩ makiuga ciringi bilioni 2 iria iranĩrĩirwo nĩ mũtongoria wa bũrũri mũthenya wa ira cia kũmarĩhĩra mathirĩ itingĩigana. Nĩ riboti ya mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi no nĩ ũndũ ũrĩa mahinda maikaire tũgũkorwo tũkĩmĩamũkĩra mohoro-inĩ maitũ marĩa mekũrũmĩrĩra wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 4 rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Kuru ni marakohe umithio na faida kwa uige wa mahe Nice Choice Animal Feeds kuma Nice Mwea. Umane ati cithondeketwo na indo ciĩna mũtukanio wĩna gĩkĩro kĩa igũrũ. Rĩu nĩ ironeka Agrovet ĩrĩ hau hanyu.
thirikari ya kaunti ya Naikuru rungu rwa Her Excellency Governor Susan Kihika nĩ yongereire ihinda rĩa waiva ya gĩcunjĩ kĩa 100 harĩ njoherera cia marĩhi ma tĩri nginyagia tarĩki 29 mweri ũyũ mwaka ũyũ. Nĩ mũkũririkanio atĩ ũkũrĩha rĩti ciaku kũringana na valuation ĩrĩa yekĩtwo hau kabere na rĩrahũthĩka nginyagia rĩu. Rĩha marĩhi maku mothe ma tĩri na ũkenerere waiva ĩno ya gĩcunjĩ kĩa 100 harĩ marĩhi mothe ma njoherera. Ene mĩgũnda arĩa mateyandĩkithĩtie na kaunti nĩ marorio meyandĩkithie na njĩra ya gũcerera wabici cia sub county iria cia hakuhĩ nawe na maratathi ma kuonania mũgũnda kana broti-inĩ yaku. Rĩu eherera faini na caveat gũkanjĩrwo license oro ũndũ ũmwe na gũikarĩrio approvals. Rĩha land rates ciaku kũgerera akaunti cia kaunti iria ithondeketwo atĩ ũndũ ndũkũrĩha mbeca baribari no nĩ kũgerera cashless payment nĩguo tũũre njeki ũthii wa na mbere wa kaunti ya Naikuru. Tulipe ushuru, tujenge Nakuru.
Haya basi, muthikiriria riu ucio tumwitaga Joseph Kariuki wa Kiarutara. Rwimbo rwega rwitagwo Kenya turenda thayo ni kurikiria turarikiriria ihinda riri na ni muthenya wa Tuesday. Mathaa maya mauma mathaa mana mega makurikiria nore Kenya begurikania ici ndeto cia kuria gugwitwo mwena wa Avenues na turari horo wigia andu a biashara horia biashara aria makoretwo makihura biashara kwa ihinda iraya na no mende gukorwo makinyitirwo kibesha ihinda tiringi riu. Biashara yaku no yone besha. Avenues ni mamekaga maundu maya ngorani. Ungikorwo wina thina o wothe Avenues ni meguguteithiriria na nikio ngwenda gukuririkania ati Avenues marakurumbuia na njira njega. Uririkane ati riu hatiri undu ungi we wona wambiriria thabari yaku ya gukorwo kirora horo wigie biashara yaku weciria andu metagwo Avenues. Namba ni 0780 931383 0780 931383. hau neho twitaga andu a Avenues magoka na magatuteithiriria na magatukinyukithia ikinya gwa ikinya. Uguo niguo kwagiriire no uguo niguo kuri rucini rwa umuthi. Mundu wothe urenda biashara yake enyite wega no nginya korwo na mbeca cia kugura stoko na njira iria yagiriire na Avenues nio marakurumbuia na njira njega. Na nikiona yago kunya nitukuoneria mbere anasitacia Selima menya tugasirira mbere njoherwo kindu njiite ninakuga kara nguizia nyitiga kugena ndukoige nisiko ingoma ni muhothania njita wega ulumbie wega Misega tueke munyitithania wito Mamodiera leo thigũkũ ya Jamhuri Baba wanyoke mũrĩu akiuga nĩegũtahĩka nĩ maigoya-inĩ agwetereire Wanyanda hekeire ate kumenya na ndiaririe Maingi morundano na ndithuguri ya wendo yuno mugunda wageirio minoga niriganagira gukunyago nimikunya Idora mwiri ana tando iredo agana nyau Odo Ire watho ugete andu mendana muno mo Baba wanyare ethe na tutire maitho na iguru tumuhoere Autio andu Manekinya riri no ria makinyire na maitugo Njera ya wendo na sira munene nio kianike ni wotho ni ugikwa wendo ni wendo Rwikanya kwenda na kwina riũa na mbura ya irano itu Kwenda na biũ Musie togo tomajogo na wagisege ni valitarita ya diwa ikiwa maveve-ini ndiatumire magivito akaikire wakamari na mahuki moko Musie togo tomajogo na wagisege ni valitarita ya diwa ikiwa maveve-ini ndiatumire magivito akaikire wakamari na mahuki moko Ni wendo
wake kana waitonga ukanake Yo karani wazedi ona robati yeni waendi ole kayole yeni wajimbi yeni areki rukuba thaa ithatũ na nuthu rĩu nĩ kahinda kega na kũrĩa mwena wa Olkalau nĩ kũrĩ na campaign irekwo atĩ kũrĩ na mwanake ndĩronire ena ndoo agĩthiĩ akĩhothithagia ciringi wa 10 wa 20 atĩ marenda kũgũrĩra mũhũranĩri wao gathuti kega gagũthiĩ kũrĩa bunge na arĩa angĩ no kwĩhĩtithia marehĩtithia yani maũndũ marĩa tũkuona Karau gwĩgakinya tarĩki 16 17 nĩtũgũkorwo tuonete maũndũ maingĩ mũno he mwanake ũrorũra na gato arathiĩ agĩkithagia harambĩ nĩgetha ethere Kamau wa Ngotho thuti njega na nĩ thuti ya gwa ĩkorwo ngwĩciria agĩgĩthiĩ kũmarũgamĩrĩra kũrĩa parliament thaa ithatũ na nuthu rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM rĩu ũramũkĩra memerekia wĩitue mwekwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook nĩ Inoro FM Instagram nĩ Inoro FM_official TikTok nĩ Inoro FM X nĩ @InoroKE YouTube nĩ Inoro FM Inoro Mushi watu ginotana ngatho no tuthiĩte wega ithaa rĩrĩ nĩ ithaa rĩa kũrĩkĩrĩria arĩ mũndũ ũgũcaragia haha nĩ ngũgwethera rwĩmbo rũu haha rwĩmbo rũu rwa mũndũ wĩtagwo Sam Kimashe nĩ ngũgwethera oro rĩu ndũgaikare wĩ mũndũ mũmaku rwĩmbo rũu ndaruona no nginya ngũthakĩre o ruothe ngwĩciria ndaruona no nginya ngũikĩrie moja kwa moja harĩ rwĩmbo rũu njũĩ rwĩtagwo nĩ nyina wa Cirudio kana rũtũraga gũkũ aratakwa niene ngoigua kehake ingĩ ndĩraikara thĩ ndarika kwaria ngarĩra tondo wa mwanake ũmwe tũrarĩ ndogo mũno nĩ ararĩkirie gũkua ngwĩka atĩa wũi irio ndo ngwĩka tiga kũmũhoera Ngai amũige handũ hega matu-inĩ njoke hoera tumia arĩa maherithagia athuri ao magatũma makue nĩ thĩna Ngai iguĩra ũyũ tha mũirĩtu agĩcagi gĩtagwo Mwĩciringĩri nongeigua kenanio na nyonyi na Wachirũ weciria atĩ nĩ mũndũ wa kũheo itĩo atanahika ndĩmwĩre wũi Mwĩciringĩri gwotha gũtiarĩ na mũirĩtu warĩ na kĩo kĩingĩ gũkĩra nyina Wachirũ na nakĩothe matũire mamũrũagĩra githĩ etereire ahike nĩguo agirie mũrũme wĩikaro Ngai agathiĩ kũremia mabuti akainũka na nduma tũthendi tũu na tũtirĩ mũgaĩre nyina Wachirũ ndangĩrũmaio itarĩ na nyama ingĩ netherwo wĩra ndangĩũruta tũbeca tũu wa Wairimu atĩirarĩmagia nĩtuo twa kũgũra nguo na kũrera ciana nyarari ĩno nayo tũrĩa twatigare gathiĩ kagũrania mbecembece na kwoguo ngĩrĩ Ngai
maramaka mutumia toyo nĩ mũimũnĩire tũmateithanagia magũra na mĩciĩ nyina wacirũ nake no kũmũnyarira ona mũthenya wa mathiko ndamakaga ningĩ thikũ ithatũ itathirĩte akĩanjia kũrĩa mĩtĩ Ngai teithia ũyũ mwathani mũiga andũ ega matu-inĩ kĩhingo nĩ ndakũria tũmũhoere tu tondũ nĩ ũragirwo nĩ mbũkũ ĩno atĩ nyina wachirũ wacha JK Jeremiah Kimani nĩ mũkinyu rũbaro rwĩtagwo nyina wa Shiro rũinĩtwo nĩ Sam Kimasha. Haya basi JK Netuva wa mathako. Thank you muno Jeff Kuria na ule hidari gire kana tuguthuke watu moja ho nginya kuri haruini citu tuone na ciana cia timu ire gari kondu manugwetu ngori haruini mwanya na karibu timu ya bururi ya mubira wa maguru ya aire tumatakirite miaka 17 umuthi niguo ringira kiharo guthakira kana gukorwo makirurira kahura rugio mbitikaini cia iria cia gitaro kia Afrika ya irathino na gatagati nicio cietagwo cia Sekafa under 17 kuria meguikuruka kiharo kia KMC mucini wa Dar es Salaam bururi wa Tanzania guthaka na timu ya Sudan ya muhoro kana ya muhuro o ni thutha wa kiroto kiria marari na kio gukorwo magitwika njorua cia gukorwo mari thiini wa gitoro giki na gutwika ni njorua kio gukorwo mwegoroto ucio wao na kiroto kiu giao kirekirirwo makirino ma boco ni timu ya Uganda na nguru ithatu gwa kibugo ikinyire na semi final no indi nyafara wao etagwo Middle Church yaugite ona korwo ni marahotirwo ni marathomire maundu maingi muno makiria matanathi guthaka ngucanio na timu ya South Africa ya gwetha tigiti wa gwathaka mbitika cia thi yothe kuria magacemania mweri turorete. For the team, because we are prepping for the qualifiers against South Africa, so it's good to rotate the squad to see where we are as a team, to see the different players and also to give game time to them. So the match fitness is very important for us and we are gaining just that being here at Sekafa. Bitika ici cia Sekafa iratirihwo ni Uganda na Tanzania makionana nganja ithire thiini wa final iria gukorwo igithako thaa 10 cia hwaini kiaro-ini oro kiu. Na tugicoka mbitikaini cia World Cup arũgamĩrĩri gĩtaro kia Africa ni Algeria maroka kwĩgagũra Jordan tagima ya Murara na iria imata na ngũri igĩrĩ kwa ĩmwe thĩinĩ wa ngucanio ya Group J ya thira ndagĩka itarĩ kũraihu na oho kũingatithia arũgamĩrĩri acio gĩtaro kia Asia arĩa marathaka rita rĩa mbere mbĩtĩka ici na mero mainũke na mũciĩ makerute na tindutu. Amin Gwere aingĩririe ngũru ya ĩrĩa kũingĩrĩtio aigananirie ngũru ya kũingĩrĩtio nĩ Nizal na Kenathur Benaburi ahe timu ya Algeria ũhotani ũcio ndagĩka ya 80 na igiri mari Santa Clara. The little pullback, miscue and diverted towards goal and in by Nizar Al-Rashdan. Mahrez with the corner, headed towards goal and in. And Algeria get the equaliser and it's the substitute Nadir Benbouali who has made it 1-1 with a powerful header. Absolutely the reason they will go home. Could drop anywhere, and it's turned in from close range. It's a second goal for Algeria, and it's been scored by Amin Gouiri. From 1-0 down, Algeria lead 2-1. Ucio ni Amini Gwere akĩingĩria ngũri yo hotani ũrĩa watiga timu ĩno ya Algeria ĩrĩ na mwĩhoko okorwo makĩingĩra thĩinĩ wa ikinya rĩngĩ angĩkorwo nĩ makahota timu ya Austria magĩthakĩra kũrĩa Kansas City mũthenya wa Jumamothi. Timu ya Austria rahotirwo na ngũri igĩrĩ kĩbũni timu ya Argentina thĩinĩ wa ngucanio ĩrĩa ratigire timu ĩno ya Argentina ĩrĩ gacũmbĩrĩka Group J ĩrĩ na pointi 6 gũkũ timu ya Austria ũndũ na Algeria cierĩ cina pointi 3 o timu na Jordan makarikia mbĩtĩka ciao nĩgetha makorwo makiuga uhoro mucini wa Wellington magithaka na timu ya Argentina ngucanio yao ya muthia thiini wa bitika ici na mundu haruini ni bamba moto sana jitagwa fari mwenyewe Jeremiah Kimani. Netuva wa mathako na Noro FM.
aikari a Gatero o nginya Gitero Gatarakwa nginya Mutarakwa othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe kuma Kenton gũthiĩ o nginya Karampton gũkũ nĩ Nyandarua County na ũmoigaga kuga na gwĩka no athikĩrĩria gũkũ guothe no ngemi cia Inoro FM ceceni hakuhĩ nawe. Inoro arimi a Kirinyaga marereirwo muthenya wa ira kurare na kurugurio kwa maundu megie kahwa ni President William Ruto na horocio urakioneka we ufangitwo wega no marero maritumagirwo besha thutha wa thikumarikia gutwara magekirirwo besha thimu-ine na arimi ni makoretwo magitetia horocio maugaga ehe ni komonitwo maundu ma tax na ki arimi maugite magekagirwo mbia ciao account-ini ndiye kuracokire kurathie ati maracenjia ndamaigua makiaria kuri account-ini ya Kirinyaga na ningwendaga gwethana na muthuri ogwitwo Johnson Mureithi nigetha atwire niki arimi marehe githina uguo makiuga marenda besha ciao magekagirirwo either account-ini matige maundu tikwenda maundu maingio mekwenda besha ikarumigirira kana ikarumagirira mutaratara o ri irumagirira niki tondu marona ta hena maundu mahithanitio na maundu macio mahithanitio maya gwakorwo ni makamarehera githina baadaye uguo makauga ithuĩ tukwenda tutire na thina no tukwenda maundu maitu marorwo wega na mekorwo atia ore turarehagirwo besha teneri reke tureherwo uguo akorwo irageraga account-ini ri ndũrekeithie kuo wakireka ciuke na guku niki wakireka ciuke account-ini niki ngũgeria gwathana na Johnson Mureithi. Ona mangetora midira maniuru ona mekire mebuto nyita ciero ciero ne oimba morio ni naga magego subewe morio no waingane sumu umenyagerera tairia reriko kuku karina kwatodie kuku karina kwatodie Todie gwito gatango kageijata reke twambe tuthie haria Kirinyaga twari na muthuri ogwitwo Johnson Mureithi. Mureithi alo kobana atia riu gutena urde okwe mwathani Kirinyaga ni kwega Kirinyaga ni kwega no arimia kabwa na arimia mucere matikenete niki kurathie ningi na ndrakionire president agiukana aragitinda kou na ndrona andu makirumarire hagwo besha hakuheo muthenya matwara kahwa kao magetha mao president ni arakorwo agikinya kibaro kia General Kasam uria gicugu kia Nyaga na ni aragiukire wega tondu arokete gucemania arimi account 34 iri koragwo igikuria kagwa na Kirinyaga ni yo gikoragwo igikuria kabwa kaingi na kega na aragikinya guku na ria arakorwo andu katuge arimi mari na matanya manene muno number 1 mari na mathiri mangienda gukorwo makiriviro number 2 ona in fact marari tu moe kuriviro mathiri macio mangi maundu guka marakorwo magiuka the president arakorwo agikatoro ni arakoretwo akiurio ni governor Waiguru ukithikana gatwari kibaro giki na minister Paranyando ni mugite ni mekwenda makorwo makiriviro mathiri president arakorwo akiuga muthenya wa muthenya gukorwo agisaina financial bill ya 2026-2027 arakorwo akirito ni ambunge na thiri uria arakoretwo ritio kana uria arakoretwo ritio riviri arimi akabua ni arugire uthaini wa finance bill uria gusaina muthenya wa umuthi nicio ciringi bilioni 2 bilioni cigire matino na meiganeiro arimi akabua matino igwa meiganire gukiririkana gwa ta kaunti ya Kirinyaga
ena makiria over 600 bilioni itarevero na bilioni ici igiri gukorwo ikiwevero county icio ciothe tondu turerirwo kwina county ya kinyite 34 na ni kuongerethekete county ingiri magakabua koguo the 7 koguo bo marugire icio ciringi bilioni igiri tengeigana undu ungi president yarakorwo akigweta arakorwo aruga riu kwina ugaruruku munene riu arimi maretwara kabua kao thwa thuku ithano mukana ikingira mbesa igoka wenda kwabau riu uririkane undu niguo areganitwo naguo muno kuri bo emo kwemwe na niguo acungirire makoro magithii gote maturite me high court ni mathiite na magitikirio me mbera cia usukae kuri cooperative societies tondu muga cooperative society nicio ikibota kumateithia tondu riu ukorwo ni mbesa iriukaga thimu-ini na wakorwo bandu wikarite thwo na ikumisingira ukorwo ni kwikaga te musinga toku kwambira kurikani naguo koguo marenda utore mugite mbere enda mbesa ciao mabere kwemwe no president nyaronekana ni acokia mubango ucio kuithano watwara ukarego riu ni bori marakorwo makiambaruruka ona matenda korwo magitikia kana nao akorwo akiuga guto ni undu marekanite naguo ukiririkana county ici ikorwo igikuria kabua ciathiite igoti-ini ria guku haikuria gukiruguya riu ndu ciro matigire maratukanire matira guthia atia riu atukanire matiui riu kana gwikatia maundu mere maratiru na matina menya tondu maundu mere bilioni igiri tenge meigana mariri bagukabua rutha wa thuku ithano riu ona angi marumire kuma te kwimenya tondu tigu maria akoretwo meciriti kana ne gukuthia undu tocio koguo ni githina tugukorwo tugithii na mbere na ukirora tondu ndi ringi kwathii uguo ni mathire igoti-ini Thank you. Nego gwitwira uria guikara na ni wega tukirumarumirira nigetha tumenye kana ni megukuguthuka igoti-ini umuthi kana rucio nigetha tukiigue ni atia. No rikane ria kuraragio bala mbere ya president yararagia the minute kuratwikire no kiumeita maingira president yararia no makoro makibura makofi yarugire bilioni igiri naga saina rucio makofi marale maingi muno yarugire mukale bagona duko ithano makofi marale maingi muno no andu akabwa maratwiria atiriri tukume kuburaga makofi maci mekuburago makofi macio ni mandu aria maretagwo nigetha makorwo makigurira ateti makofi na indika na acio marabura makofi ti arimi akabwa acha ya marokete na ngari koguo ya andu akabwa na bandramori kai mwakira kanda injini mukubura makofi maruga macio mekubura makofi teito acio na ti arimi akabwa acha acio ni arimi igito bare ni ateti nigetha mokira papa mokira kura kibundro makofi ukikarite thank you. Nego gwitwira uria guguthi na mbere no kigithani mwena ucio muno. Asante bwana Jeff. Thank you very much. Ucio ni mundu ugwitwo Johnson Mureithi agitwira situation kuria gwitagwo county ya Kirinyaga arimi a kahua ti andu makenete ni tondu wa kwirwo ni maririhagwo mbeca na thimu kana thutha wa thiku ithano magekirwo thimu-ini ni mareganite no horo ucio ni mathiite magoti-ini makiuga matikwenda kuribwo mbesa na thimu. Karibu sana Jeremiah. Maraugaga no papa waigua no papa macio ni makuribwa ti maguko ti mandu maitu ti baburevi ni andu marokite makuribwa makagabagia makofi papa kwagwetwo bilioni igiri papa kwagwetwo thiku ithano papa ni kuota na vura rubiwe ni ndi wa guku no ucio ti wa guku kuburaga Akirejaga watire rucio watu akirejaga hawana tomorrow by the way tukatiri tu turi tiri sade na thikageri inoro muno no ni mohoro ma inoro matiri maratwika mohoro ataigwa rugano rwa Kirinyaga no papa gaza kagare gitu ga Father's Day baruga gate ate mutumia akwa iria kwenda Mother's Day no kumunengera ni munengaga kanjira ndetera ni Father's Day akinya no kunjeti anjeti angurire kebero matira tambura ari Kirinyaga ni fireworks matiri thero acio matiri bahana andu akuria kwanyu chaci ai tu tiro hinga
Andå akwanyu caci matirä nä hau goka å rä a goka tå kanårane horo cio kä o gä thira ngai atigwo arä o no nä mwatigire rä u nä matigire tene gå tiokaga kuona twonire andå angä mambia kå menya ndeto citå makambia gå kä rå makarwa makä ria kwanyu mwendete nginya gakuä må rehage thigari ahunja ciatå raä må kä hunjia makä tå kä ona ruanganga nä mararwangana nä twaiganä rire kindo marathiä å guo magä kä ranaga nä twaiganä rire mbara njekete mambä kå rä ra coya andå tondå tithä na ngua njå rä andå me gå itanä ria coya kå u nä tå nyuaga coya maita me no nyue coya baridi no nyue coya cold no nyue hot nä biå nä ĩkaga ĩcama very healthy ndå gå kä må tha ndangä menya maå ndå macio nä kå rä ĩgekä rwo mbarabu thä iniä wega na yå wega må no na nä tå rä nyama nginya ciayo må nene no ngä mä rä a må no må ndå rä u wambagia rä u kå nunga coya kå ndå twathire na Jeff ngä må twara tå kageithia tata witå na gå kå Murang'a ni twaheo irio å cio rä nä ndarä ire noka aigua Jeff nä aninire ndwä ndamenyete kå rä a coya ä yo tå raharia horo wayo no nä waimwa nyama ndiakä rä nyama nä nyama ä tiä tukanagia na maå ndå mathä nyama arä ire nä kå rä a coya ä yo ya nyama na må gate wa brown getha mwathani agagä å ka agå kora wä iguä te å kä kå nyua coya agå kora nä wariganä irwo ågacoka nengerwo ibuku rigano å gathome å horo wa Jaisu maå ndå macio rä kå må tu mathomete må no å thome rä o thä mbara yothe mbara nene ngandå LNG icio ciothe no nginya å cithome otherwise karibu sana tata wa wini atå raga atä a arä ho wega mamu awini kana tata mamu awini ndakä o harä a Nairutia na baba wao na ini wanu harä a Nairutia rä na nä mwena å yå å ngä mako harä a taåni ya Nairutia kwa Venasio maina ndång'å nä kuona ini wanu matikä na kaå ru terä rä Jeff karä atä å må thä nä kä må thä nä ribari wä kuo rora haha nä kuona nä nirä kuo atä ndoreha wakarä ndaikaire wega wakarä ndaikaire wega no nä gå gä å ka nä agoka rå cio nä agoka rå cio ngai amå teithie rä tå gå kå narä free mwena ribari mwenyewe Jeremiah ndå kanjikarä re ithe ndå kä mwä ra ithe tå twara gå kahora andå a Juma na wakarä ndä nä aheaga ngiri nä momenyaga kä rä a ngå rä a na å rä a ngå inå ka wakarä ndä atigaire ndaikara wega hau ndegå bangä two hau ndekå menyete ningä ona hau rä rä no nginya å kä rore wa karä ndä tondå å kä rä o må ndå wake rä u niä rä nä må nyitä re maå ndå mothe tondå ndigå gä å kä te no ndiroya atä nä ingä å kire ndä bangä te å rä a ngå kä rä a nä ntagä bangä te nä å menye å rä a ngå rä a andå a Seventh matiriana o guo nä ta ndakä gå ire tondå rä rä marä rå cinä makarä thina macara nä ta ndakä gå ire nä apetaiti ä rä a ngona abu tå tirä a ngå rwe na he handå ndä rekorire nä ndarä a ngå rå itekå menya ndä rathire kå rora harä a iria cia gå tinia å rä a må ndå atinagä rio kanini gagå cama ndä racamire wega biå ndä rarä a na ndä rarugithia gakanuthu ndä roria ä yo mburi rä nä kä na maguta kumbe nä gakå rwe no nä ndä ragä thiä na mbere å ngä itheragia må rå wa må ndå atanaguranä rio akangora ndä rä raiguire ta ä njega no ngoragå ire ä yo ndä na ndwara å ru ndåraigua to kå gwa ndaka-inä ngai yo ndä na ndwara å ru ngå rwe ti njå ru na ndarigwo nä atä a mwathani nake amä giririe ndigwo nyamå ä yo ä na cama ä mwethondegeire anyway team thirika umuthi maratongorio ni Jeremiah Kimani JK tucemanie muthenya wa rucio tugakorwo na mutumia wetagwo Nyokabi wa Githogora ni agatwarĩria horo wĩgie CBE twari horo wĩgie meharĩria megie ũrĩa tũngĩrwo na mĩtino mathukuru-inĩ maitũ Nyokabi nĩ ohĩgĩrĩre maũndũ macio megie CBE na njĩra nene mũno thainya cia rũcinĩ
FM twi haha niguo tukomenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inooro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Inooro Roshine. Roshine rwega ithaa-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa inya. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana, mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Mũmbunge wa Kuresoi ya Rũgongo Alfred Mutai nĩ erĩgĩrĩirwo gũkinyio igoti-inĩ rĩa mũciĩ wa Naikuru ũmũthĩ. Mutai araikirio ngono hwaĩ na arairetherwo ceceni-inĩ ya borithi ya Central kũrĩa arathiĩte kwandĩkithia ndũmĩrĩri na maabitha mbũtũ ya ũtuĩria, na nĩ thutha wake gũkuruhanio na ngahĩha iria ciacũngĩrĩirie andũ atatũ kũhũrwo rithathi kiumia gĩthiru. Nditimũrano ĩyo yaumanire na ngarari gatagatĩ ka arũmĩrĩri ake na arĩa ngavana wa Naikuru Susan wa Kĩhĩka, na ũhoro ũyũ ũrarũmĩrĩrwo nĩ mwandĩki witũ kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Naikuru Robert wa Maina. Cikaro-inĩ nene cia maabitha a DCI gĩtaro-inĩ kĩa Rift Valley gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru nĩkuo mũmbunge Alfred Mutai areyumĩrĩirie hwaĩ wa ira kwandĩkithia ndũmĩrĩri na maabitha aya, ĩndĩ aracoka kũhingĩrwo na kũrara ceceni-inĩ ya borithi ya Central gũkũ Naikuru. My name is Guto Ogechi. I am an advocate of the High Court of Kenya. I represent Mr. Mutai. I want to confirm that where we are, this is the office of the CCIO Nakuru. He has presented himself as a law-abiding citizen based on the allegations that have been being peddled in the media about his involvement of whatever has been happening. Mutai akoretwo akĩhĩtanwo nake nĩ maabitha a borithi igũrũ rĩgiĩ ngahĩha iria ciatumũkire mwena wa Kuresoi gĩcigo-inĩ mbunge gĩake, na kũrĩa ahamũrithirio nĩ nyanake ciethaĩte na hiũ, mabanga ũndũ ũmwe na mĩũthĩ ya macembe kũrĩa ngari yake yatharĩkĩirwo na ĩkiuna ngũ icio. We have accompanied Mheshimiwa Mutai to record his statement. That's where we are now. So tunataka kuingia hapa Mheshimiwa andike statement yake ile ilifanyika, ile alifanyiwa. Mheshimiwa amekuwa hospitali siku 3 iliyopita na ako tayari kuandika statement, hakuna maneno mengine. Nĩ ngahĩha ciatumũkire gatagatĩ-inĩ ka arũmĩrĩri a mũmbunge ũyũ na arũmĩrĩri a ngavana wa kaunti ya Naikuru Susan Kĩhĩka, na kũrĩa macũngĩrĩrio andũ 56 maikirio ngono mũciĩ-inĩ kwa mũmbunge ũyũ. Mũthenya wa ira igoti-inĩ rĩa Naikuru maabitha a borithi magĩcoka kũrangithia mbaũ andũ 12 mbere ya mũcirithania, ĩndĩ maracoka kũrekererio na bodi. Gavana wa Nakuru, wewe ni kiongozi ambaye sisi wote tunamheshimu. Madam Gavana, umelete empowerment ambayo ilikuwa ni ya Kuresoino. Hii mabasi yote yenye umesafirisha watu si watu wa Kuresoino. What is your agenda, Madam Gavana? Hawa vijana wote ndio wenye umelete furugu. Wewe mwenyewe unaelewa. Investigative agencies wote, msichukue uchumbe ambayo imetoka tu. Come and investigate all what happened from where it started mpaka saa hii mahali imefika. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Arĩmi a kahũa kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga nĩ mareganĩte na mũbango wa thirikari wa kũmarĩha mbeca cia magetha mao ĩmwe kwa ĩmwe na njĩra ya thimũ. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto na oranĩrĩirie ũhoro ũcio akiuga rĩu marĩrĩhagwo mbeca cia kahũa kao thikũ 5 tu thutha wa gũgatwara ithĩ-inĩ. Mũbango ũcio ũrĩa ũĩkaine ta DSS nĩ ũkoretwo ũgĩtetio igoti-inĩ. Arĩmi rĩu ningĩ makiuga ona ciringi bilioni 2 iria iranĩrĩirwo cia kũmarĩhĩra mathirĩ itingĩigana kũrĩ arĩmi thĩinĩ wa kaunti 37 kũrĩa kahũa gakoragio kwa ũingĩ. Johnson Mũrĩithi nĩ aratũtarĩria rĩ Kĩrĩnyaga. Ni akĩrĩ kũrĩha na M-Pesa koguo kũrĩha na thikũ 5 gatũrĩrĩhagĩrwo kũ. Iyo nĩ njĩra ya gũtwingĩria box yo ĩrĩa twaregi. Marenda tũrĩhagĩrwo na thimũ. Ũndũ ũrĩa wĩ wa magegania na tũtangĩwenda. Nĩ arĩmi a kahũa marĩa marekinyĩtie thĩinĩ wa kĩvaro kĩa General Rukasa mwena wa Kĩanyaga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ, na marĩa maronekanire marĩ na marakara maingĩ ma thutha wa mũtongoria wa bũrũri gũkorwo akiuga marĩkoragwo makĩrĩvwo kahũa kao thikũ 5 thutha wa gũkorwo magatwara thĩinĩ wa factory ciao. Nakubaliana mkulima akifikisha kahawa yake baada ya siku 5 pesa iwe kwa mfuko yake. 5 days. Siku ngapi?
arĩmi ana arĩa marumĩte thĩinĩ wa kaunti 34 nĩ marakorerwo makiuga mũtongoria wa bũrũri aramacokia o kũrĩa makorerwo makĩrega na kũrĩa nginyagia mathiĩte igoti-inĩ makĩregana mũbango wa kũrĩhwo mbeca ĩmwe kwa ĩmwe. Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu nĩ kũtũnina ratũnina kĩu. Tũtingĩenda ũndũ ũcio mũrĩithi tondũ rĩrĩ ona twĩka tũrĩrĩhaga mbeca atĩ tũgĩikĩrio rĩ ciana nĩ tũkabata gũthomithia mũrĩithi tũtikabata gũthomithia rĩu tũrauga atĩrĩrĩ nĩ ithiaga society ĩrĩa tũthiaga tũkabeo. Kaũndũ karĩa kamakia mũno nĩ kuona nyamũ ĩrĩa twaregete ĩretwo DSS ya kabwa president nĩ amĩcokia na nĩguo twokire tũkĩmĩregera aba mũcemanio twĩrĩgana tũgĩũka maita mangĩ merĩ na nginya bingo ĩno bara nyerĩgĩte atĩ kaũndũ karĩa karĩbo ga kũthugwĩthia society citũ no ko gaka karacoka. Ũndũ ũngĩ ũrakorerwo ũkĩmarakaria na njĩra nene nĩ mũtongoria wa bũrũri kuga nĩ atengete ciringi bilioni 2 cia gũkorwo makĩrĩhĩrwo mathirĩ mao. Bill ambayo imepitishwa pale bunge, kati ya pesa ambayo iko hapo ndani, mbali na pesa ambayo tumeweka ya kupunguza gharama ya mbolea, pia hapo ndani tuko na pesa shilingi bilioni 2 ya kulipa madeni ya wakulima wa kahawa. Bingo ya Uhuru twabeto 4 billion ya gũkiria thirĩ tũrĩ tũbeca tũnini mũno ngĩkompea bingo ĩyo kaunti ciothe nĩ 37 irarĩ makahũa na acoka atwĩra atĩ bilioni 2 nĩcio aratũba cia gũkiria madeni. Mũrĩithi nĩ nini mũno icio nĩ itũkinyirie bandũ rĩka twacoka kuyo kwarĩ na mbeca no nĩ mbeca cia itaĩmenyeka ciathire nakuo. Gũtirĩ ũteithio na mwako ũkĩte gũtũretera gĩcũkũ no ngume ũkĩte gũtũbeni kume kwenda gũtũbaka tũtikwenda. Ngĩribotera Inooro FM kuma thĩinĩ wa kĩbaro gĩkĩ kĩa General Rukasa Mũgĩcũgũ kaunti ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Johnson Mũraithi. Nake mũmbunge wa Kĩbĩbĩri Wanjikũ wa Mũhĩa rĩu nĩ atetetie kĩrĩa aroiga nĩ gũthagathagio nĩ honge cia ũgitĩri kĩenda kũmwenderia guoya. Aheanĩte ũhoro ũyũ thutha gwĩkinyia gĩikaro-inĩ kĩnene kĩa mbũtũ ya ũtuĩria DCI kũrĩa Karaũ ĩndĩ ndanahũngwo mahũri kumana na mĩario ĩrĩa ĩrekwĩrwo ya ũcogeri. Tũramenyithio makĩria nĩ Simon Ngũrĩ agĩtũhingĩra mohoro maya. Aumagarĩtio nĩ seneta wa kaunti ya Nyandarua John Methu, Karũngo wa Thang'wa wa Kiambu, mũmbunge wa Naivasha Jane Kĩhara na mawakiri Ndegwa Njirũ na Nderi Ndĩani. Wanjikũ arekinyirie wabici-inĩ cia DCI Ol Kalou kũrĩa marakũmithirie thirikari kumana na kĩrĩa maugĩte nĩ kwagagia mũmbunge ũcio na muoroto wa kũmwenderia guoya. Maugĩte mũmbunge ũcio no kwagagio aragagio nĩ gũkorwo ona ndanandĩkithia ndũmĩrĩri o yothe kuona aramenyithirie atĩ ndarathuthurio na gũtirĩ thitango o yothe ĩmwĩgiĩ ĩrĩa ĩramakinyĩra. Na tuorie ciũria igĩrĩ tu, complainant no ũrehete mateta atĩ Wanjikũ arehwo gũkũ borithi mũndũ ũcio mandoĩ. Gũkĩrĩ ũguo makinyĩrĩirie atĩ magũthiĩ na mbere kũhũrĩra ndebe Sami Kamau wa kĩama kĩa DCP matakũguoyohio nĩ thirikari. Hawa ambao unachezea wewe, watu walisimama na wewe, nikina Wanjikũ Muya hawa, wewe Kasongo tunauliza, juzi ulishika Jane Kĩhara, saa hii unakimbiza Wanjikũ Muya, wewe. Leo ngazeti cia mweri 17, aicio ndaikandĩkwo na Gĩkũyũ, Gĩkũyũ nĩ gĩgakorwo kĩaria, na nĩ ikandĩka ciuge atĩrĩrĩ, Ruto, kũrutwo, Ruto, kũrĩa Karaũ. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngũrĩ. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 222